thorofea wa thirikari kuingira na gwaturania mugunda uyu na kunina ngucanio cia mihaka kuona aya maragaya o matingirite kwene ende maragayania kuria kuri kwao. Thirikari hiuhie nigetha tuingire guku gwitu yoke twikire mihaka ne tondu ana macucu ni matigite kirumi. Nie njitagwo Agnes Nyakianda wa Kara twikire masurvey guku matusurveyire ono korwo ni 5.5 nyone ni hakwa na ndihetage hani Kasari kuria maguka maitu ma na mapapa ma. Ikundi ici cieri mari na maratathi ma kuonania wigwatiri wa mugunda uyu na nikio marenda itoka gwikirwo niguo manine ngarari ciao. Ni arorire na kiuga hena mathina tondu kambuni igiri ni ihanaine na ni irakirimu mugunda uyu na itu niyo ya tene ya 64 mwenda nginya sachi handu hariku ihaha yao ni ya 74 handu-ini ha Inooro FM kuma Kasarini tauni-ini ya Kiambu. Itagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ndagika ithathatu thutha wa thinacara rucini mohoro me hamwe na mangi maingi riu na njira guithirana wega ni tugukurehera wana ciarikie kwihanda thaa imwe rucini twathiri kuria ndonyo-ini na Wero wa Mwangi njitagwo Muhia wa Maina. Inooro rucini ni undu wa mohoro me na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mathogora maido ndonyo-ini ukireherwo ni Inooro FM. Tukujiriria na kumulika mathogora maido thiini wa thoko ya Mau gicigo-ini kia bunge gia Kulesoi ya Rugongo tugiterefo ni mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna. Kuma Moro tuharurukite nginyagia mwena wa Mau Summit gicigo-ini kia bunge gia Kulesoi ya Rugongo aria tucemanitie na onjoria aria mendagia thoko mwena ucio na magatutariria mathogora ma indo itiganite. Amari twa njitagwo David Mwauramburu nyanya ithatumiro ciringi 20 kana ici nene thaithi no nene ciringi imwe ciringi 10. Maembe ni nyendagia ciringi 25 na 20. Gitunguru ni nyendagia kimwe ciringi 10 na ni hari gia 20 na ni hari cia ithatu 10 kuringana na thaithi yacio. Na ni hari maembe nemo ni mithemba mingi, ni hari maembe ma ciringi 10, ni hari ma 20 na ni hari ma 25. Na ni hari marigo meru rimwe ni ciringi 10 ma kuruga nario irigo rimwe ni ciringi 10. Amari twajitagwo Naomi Duta nyendagia ndoma ndicigira Kipkerioni na ndoma nyendagia 100 gibango na kuria tuguraga thogora wa ciringi 80 gibango toka tukendia thogora wa 100 ngona gibango no ni gukigayagaya tunini ona tristi ona arigionekire andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inooro FM mathogora ndonyo-ini kuma mwena wa Mau Summit Kulesoi ya Rugongo kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tuigire Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua kule mwandiki witu Patrice Mbili aratumulikira uria indo cirendio mwena ucio. Tukimulika mathogora mwanya thiini wa thoko citu ni ndekinyitie thiini wa thoko ya tauni nini ya wendia ya Kanyagia thiini wa kaunti ya Nyandarua gicigo-ini kia Ndaragwa na mathogora mahana to bebe cirendio na kilo na o kilo ni ciringi 80, waru cirendio o irebe ciringi 950, nyanya cirendio o kilo ciringi 70, gitunguru kia ngwaci kirendio o kilo ciringi 65, kafici radio o imwe gatagati ga ciringi 40 nginya ciringi 50 o imwe. Ifaifa radio ciringi 80 na rio ni kuringana na thaithi ya rio. Avocado radio gatagati ga ciringi 30 na ciringi 50 o imwe. Irenge radio o rimwe ciringi 150 na rio ni kuringana na uria rigana. Ngwaci cirendio gibango gia 5 ciringi 100 kuma tauni-ini ya wendia ya Kanyagia thiini wa gicigo kia ubunge kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua. Njitagwo Patrice Simbili. Ni muthia wa mathogora ndonyo-ini na ni njitagwo Wero wa Mwangi.
mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria ũkĩrĩ mwega rũcinĩ na wona gwakĩa gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Njigua Gĩkũyũ akiuga atĩ gũtirĩ ngware ĩrĩ mbico. Andũ aitũ nĩ marahũkire tene nĩgetha maroke mathiĩ magethe ũboco wa o mũthenya. Harĩa ũronera ciringi yaku ndwendaga gũtĩra ona hanini, wendaga kũroka nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩtwarithia mũtũrĩre na mbere. Na ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno iria ndĩ nacio haha, ngũcithoma ĩmwe kwa ĩmwe njoke ngũthomere kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthuri mũrata wĩtagwo Ndirangu wa Famco nĩ ndamuona mena mama Ken wa Varisho na Sunset wa Matara. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Jagoni kuma kũrĩa Kagira, ngeithanĩria mũno mwena ũcio. Njoroge wa Trakadero geithĩka. Mũthuri ũgwĩtwo Gakunyika wa Jane na John Jogu wa Matara, MC Majipia Kimani Fighter, Joseph Gathu, Baba Njao wa Dura wa Kagima, Mary Michael Jogu wa Kivirigwi, John Muthoga wa Kiamatheri, Mwaniki Fundi wa Maera, na gũkũ kũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Gotea Patron nĩtoni wa Tukutuku, Buruma Tigari kuma Nyeri, Mushiri Fundi Kanyoro Mukera wa Kihoto, Mwarimu Muigai wa Mwangi Sipili. Hi Jeff JM Menge, Mujirist Original, Mama Agnes Kamano wa Kirere, William Kafugi na mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Gas, Stanley Washira, Mugo wa Bidan, Mwarimu PI, Kariuki Mushombi wa Gathambi, Washira wa Sarvi, Duro wa Jogu, na mũndũ ũgwĩtwo John Githenya kuma Hiltiti Mborowa, na mũthuri ũgwĩtwo Ndongo Gashegwa. Thank you very very much. Na ndĩrona kũrĩ na mũcemanio wa arutani. Mwarimu Giteru, good morning. Tito Waiti tumuthe na rohio wakwa Hoiti. Acio nĩo marĩkĩtie kwarahuka rũcinĩ. Washira wa Kĩrathimo, Luce Mũini, Faũrũngũge wa Kĩbaũ-inĩ. Thank you. Na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Lanet. Na ndararĩ na kũu Lanet East kũrĩa gũgwĩtwo Kĩongũrũria, arĩa mũkũrinĩ wageithĩke mũno na njĩra nene. Ndakuona Luce Mũini, thank you. Acio nĩo marĩkĩtie kwarahuka rũcinĩ. Na nĩ tondũ wa ũrĩa mathaa maikaire, Kenyambe ngũthomere kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 12 mũhari wa 17. Aroma 12 mũhari wa 17 ĩkuuga, menyai gũgathukĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũũru nĩ ũndũ wa ũũru ũrĩa amwĩkĩte. Wĩciragiei gwĩka maũndũ o marĩa mangĩonwo magĩrĩre nĩ andũ othe. Menyai gũgathukĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũũru nĩ ũndũ wa ũũru ũrĩa amwĩkĩte. Wĩciragiei gwĩka maũndũ o marĩa mangĩonwo magĩrĩre nĩ andũ othe. Aroma 12 mũhari wa 17. Ũguo nĩguo kiugo kĩrauga. Gũkũ nakuo nĩ kwa Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Maũndũ maingĩ andũ arĩa merĩgĩte gũkorwo marũrũnganĩte kũrĩa Nyairobi nĩ marakorirwo magĩkinyio mbaũ-inĩ na maratuĩrwo igoti-inĩ rĩa kũrĩa City Hall, na maratuĩrĩirwo na mararekererio na ciringi 3,000 o mũndũ. No arĩa me matũra macio mangĩ kũrerĩkana bado matirĩ mararekererio na matirĩ maratuĩrwo. Naguo mũng'ethanĩro nĩ ugĩte nĩ marabanga maandamano matarĩ monekana tarĩki 25 mweri wa gatandatũ, nĩguo matanyĩte gũkorwo mabangĩte mũthenya ũcio wa mĩrũrũngano. Ũhoro ũcio ũraririo kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Ukambani, kũrĩa alternative government marakoretwo mekinyĩtie o gũthiĩ na mbere na kwĩka campaigns. Ũguo mũthikĩrĩria nĩguo gũkĩrĩ rũcinĩ, maũndũ maingĩ mũno. Ndeto cia kũmakania kũrĩa gwa Chan nĩ kuorire ciringi mirioni 42 thutha wa mũndũ gũkorwo andĩkithĩtie kambuni thikũ mweri ũmwe tu, na ĩgekĩrwo kaunti yao ĩgekĩrwo ciringi mirioni 42. Naguo wathani wa President William Ruto gwa kahinda ka mĩaka 3 mahũthĩrĩte ciringi bilioni 89. Wathani wa President William Ruto uhũthĩrĩte ciringi bilioni 89, na mbeca icio ciringi milioni 90 nĩ citũmĩrĩtwo kana ciatũmĩrirwo nĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta gwa kahinda ka mĩaka 10.
Aya, uguo niguo kuri muthikiriria no gukunyita ugeni na riu kuma haha tumenye uria maundu maikarite rucini. Ungienda kwarahuka arahuka rucini na ukwarahuka na gikombe gia cai, no kwarahuka na gikombe gia cai giki ukunywa ukiroka mawira-ini maku ma o muthenya ni ukunywa cai uyu. Cai uria ukunywa ni wa Eden Tea, ukoragwo na mucamo mwega, ni uri munungo mwega, ona rangi waguo ni mwega. Macani ma Eden Tea mathondeketwo ni Karirana Estates Limited, makoragwo kuria Limuru kana mena ya Limuru. Macani ma mahanditwo mwena ucio, magethagwo meri na mururi, magathio, makomithio, magacoka magapakwo. Eden Tea wekira tumacani tunini, cai naguo gakorwo ni ikombe nyingi, tugaga inashika haraka. Eden Tea ironekana na tea bags, tangawizi tea, green tea na purple tea, negoka na kanegoka ipaketwo ngurani matuka-ini, masupermarket-ini maria magukuhiriirie. Eden Tea tugaga ni the finest garden tea, naguo niguo tungienda muthikiriria ukorwo kiroka wira-ini waku wa o muthenya utari na gutinda ukimaka. Rucini warahuka ni kwarahuka na kuroka wira-ini, na to kuroka wira-ini ni kuroka wira-ini wina maundu mega. Ukambia muthenya waku na kirathimo. Warahuka rucini hatiri undu ungi ni kwarahuka wina kirathimo. Nayo bengi ya Equity Bank muthikiriria ni korobwetie na njira njega, ni tondu rucini ni gacoka thukuru kiumia kiroka. Ni ugurite mafuku, uniformu, iratu na indo ingi ta icio. Hindi urathie kuriha ndugatinio kindu, ni tondu riu transaction fee ni koragwo itubesha tuingi ciringi 10, ciringi 20. No nganiriria haha ugure ibuku kana karamu kana kaundu kangi ta kau, na ningi ndugakirihio gutuma besha. Lipa bila pressure for free kuria kwa 1 Equity till number hinya *247# kuria kwa Equity mobile app na kwa Equitel. Na ningi umenye ni gukoragwo ndukurihio kindu gutuma ukihuthira Equity Visa, Mastercard, Amex cards, icio ciothe ni iraguteithiriria gutuma besha cia school fees. Ndukamake ati ni gutinio besha extra. Gutuma besha kuma kwa Equity guthie kwa Equity ni free, ndukurihio oro naki. Wina Equity line, Equitel mobile app *247# no hote gukorwo kihonokia besha cia kumuthikiriria. Maundu ma mahinda maya ni kuhonokia besha o haria ungiona ikihonokerio. No tanariha thukuru abomorie atiriri mwina account ya Equity. Kiu nikio kiuria kirorioragia customers kana andu aria urarutira wira kana andu aria urariha nigetha mahote gukorwo magibanga wega. Riu ni thinashara ituhitukitie ndagika 17. Dawa ya Orondis Ultra ingethanagira na mirimu iria iremetie urimi-ini waku wa nyanya na ikagitira nyanya ciaku kumana na mirimu ta late blight na ingi mingi. Orondis Ultra, chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Aremi othe ni mukumenyithio ati kambuni ya Green Life Crop Protection Africa ni makureheire dawa ya kunina tutambi ta thrips, aphids, white flies, fruit flies na tungi tuingi hari mimera ta gitunguru, nyanya, mboco, waru, cucumber na mimera ingi mingi. Billionaire na dawa igiri iria iri na uhoti wa kunina tutambi thiini wa mimera yaku. Billionaire irathimwo na githimi kinini muno kia gramu 2.5 na ikahota kuhurana na tutambi ta scales, white flies, muthigiriri, aphids na thrips. Dawa ino ni ironekana nduka-ini iwe gukuhiriirie ya wendia wa dawa cia urimi na githimi gia kuma gramu 25 o nginyagia kilo 1. Ukulima ni Green Life, your growth, our growth. Murimi wa waru, nyanya, kahua na mimera ingi yothe ya horticulture. Kambuni ya Green Life Crop Protection Africa ni kureheire dawa itagwo Cantona. Ni ya kuhurana na muthingitho hamwe na mirimu iria yumanaga na gucenjia kwa riera. Dawa ino irathimwo na githimi kinini muno gia 20 ml hari bombo ya lita 20 cia mai. Cerera Agrovet ire gukuhiriirie wenderio dawa ya Cantona. Turakuririkania ati dawa ino ina uhoti wa kurigiriria na kuhonia mirimu yothe ya fungal na bacterial infections. Ukulima ni Green Life, your growth, our growth. Murimi, Eurochem na Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powdery, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite,
thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makĩria mena Tinga Tinga 380SC. Ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na ĩcinaga ria rĩothe. Mũrĩmi, Tinga Tinga 380SC nĩguo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem, tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Dawa ya Orondis Ultra ing'ethanagira na mĩrimũ ĩrĩa ĩremetie ũrĩmi-inĩ waku wa nyanya na ĩkagitĩra nyanya ciaku kumana na mĩrimũ ta late blight na ĩngĩ mĩingĩ. Orondis Ultra, chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Nĩ wĩharĩrie gũthondeka rũciũ rwaku na kothi cia moko ingĩgũteithia. The Kiambu National Polytechnic nĩ cukuru ĩkũrĩkanĩte harĩ gũthomithia kothi cia technical vocational education and training. We ũrenda kwandĩkwo wĩra, kwĩyandĩka ona kana kuongerera gĩthomo gĩaku, twĩna arutwo a grade ciothe cia KCSE kuma C-plane gũikũrũka na thĩ. Ũkothomere applied science, agriculture and environmental studies, electrical and electronics engineering, computing and informatics, mechanical mechatronics na automotive engineering, hospitality, fashion design na cosmetology. Arutwo aitũ othe nĩ maheagwo kĩgĩna kĩa HELB, TVET scholarships na bursary cia thirikari. Mena September intakes 2026 no irathiĩ na mbere. Tucerere The Kiambu National Polytechnic ũmũthĩ kana www.kiambupoly.ac.ke kana hore 0727807713 kana twandĩkĩre email principal@kiambupoly.ac.ke. The Kiambu National Polytechnic, skills for self-reliance. Nĩ wĩharĩrie gũthondeka rũciũ rwaku na kothi cia moko ingĩgũteithia. The Kiambu National Polytechnic nĩ cukuru ĩkũrĩkanĩte harĩ gũthomithia kothi cia technical vocational education and training. We ũrenda kwandĩkwo wĩra, kwĩyandĩka ona kana kuongerera gĩthomo gĩaku, twĩna arutwo a grade ciothe cia KCSE kuma C-plane gũikũrũka na thĩ. Ũkothomere applied science, agriculture and environmental studies, electrical and electronics engineering, computing and informatics, mechanical mechatronics na automotive engineering, hospitality, fashion design na cosmetology. Arutwo aitũ othe nĩ maheagwo kĩgĩna kĩa HELB, TVET scholarships na bursary cia thirikari. Mena September intakes 2026 no irathiĩ na mbere. Tucerere The Kiambu National Polytechnic ũmũthĩ kana www.kiambupoly.ac.ke kana hore 0727807713 kana twandĩkĩre email principal@kiambupoly.ac.ke. The Kiambu National Polytechnic, skills for self-reliance. Nĩ thinacara na ndagĩka 22 mũthikĩrĩria. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, tũmĩtaga Thursday na tũmĩtaga TBT. Nĩ ũraruta kana wĩ mũhũri wa biacara, nĩ ũrutaga wĩra wa kwendia indo cia thukuru, nĩ ihinda rĩaku rĩu rĩa gũthiĩ na mbere na gũcangarara. Tigĩrĩra atĩ wĩna stock ya kũigana. Rĩrĩ aciari aingĩ marateng'erania gũkorwo makĩgũra indo cia thukuru, kũria biacara yaku, na ũndiũ kana nĩ ũkoretwo wĩcirĩtie ũrĩa customers moka megũkorwo magĩkũrĩha haraka. Maũndũ macio mothe wĩ mũrũmbũiye, nĩ wega ũhote gũkorwo wĩyandĩkithĩtie na One Equity Till number nĩgetha ũhote gwĩka maũndũ na ũhũthũ na ihenya na ũtegũtinda ũkĩnoga. Wĩna One Equity Till number no ũkenerere motungata maya. Ũrĩa ũrakorwo na transactions nyingĩ mũthikĩrĩria, noguo ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra roni thĩinĩ wa account yaku, na rĩu gũcokanĩrĩria mathabu nĩ kũhũthũ ta 1 2 3. Ndũgũkorwo ũgĩtio commission, na o customer oka enda kũrĩha mwĩre ahũthĩre One Equity Till na nĩ egũkenerera motungata. No ũguo tu mũthikĩrĩria, wĩna order nyingĩ cia gũkorwo ũkĩgũra stoko na ndũrĩ na mbeca, nĩ tũgũkũnengera nginya ciringi milioni 3 thĩinĩ wa Easy Loan gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakinyanĩria order ciaku iria wĩtĩtio. Hihinya *247*6# kana hũthĩre Equity app kana Equity line nĩgetha hote gũkorwo ũkĩona mbeca na ihenya. Ta ũguo tu mũthikĩrĩria, ũngĩkorwo wĩ supplier tũtikũriganĩirwo, ũngĩenda kuongerera stock yaku, ũngĩenda gũkorwo demand nĩ ũrakorwo ũgĩkinyanĩria kana nĩ ũrahota gũkorwo ũgĩkinyanĩria indo iria andũ maretia, na wĩna LPO gũkũ kwa Equity Bank nĩ tũrakũrũmbũiya na tũgakũnengereria kĩndũ gĩtagwo LPO Finance. Ririkana, wĩna One Equity Till number nĩ ũrahota gũkorwo ũkĩamũkĩra marĩhi na ihenya, customers magakorwo magĩka ũguo matarĩ na ũritũ mũingĩ. Na ningĩ ona agent wa Equity mũthikĩrĩria, ũririkane ũrĩa andũ marekĩra mbeca nyingĩ makĩrĩha school fees, wĩna float ya gũsupport maũndũ maku, ndũgakwame, no ũhote gũkorwo nginya ũkĩrũmbũiyo na maũndũ ma float. Hihinya *247*10#
star 247 hash uhote gukorwo wi mbere. Ningĩ no uhote gukorwo ukiingira kwa Easy Loan hinya star 247 star 6 hash utumire Equity mobile app, Equity line na ndukariganirwo orora mukira deposit nyingi noguo commission irathi na iguru. Ona kuri school basa kana basa wa thukuru turamenya ni uhotaga gukorwo gicokaniria mathabu, honokia mathaa, honokia besha, honokia maundu maingi. Kane muciari kane garden urari thukuru mwire ahuthire Equity paybill number no hotie kana uhuthie maundu ma gucokaniriria mathabu maku. Nawe muciari ni tukwenda gukwariria rucine cai tiongi cai no wa Identity kuma Karirana Estates wina mucamo mwega, wina munungo mwega na rangi mwega. Makoragwo kuria kana makoragwo mapakagirwo kuria Karirana Estates Limited. Macani ma makoragio mena ya Limuru na twiragwo ngenda cai mwega uthie Limuru. Macani ma magethetwo mere na mururi magathio makomithio magacoka magapakwo wega. Uguo gacai kana tumacani tunini cai muingi tondu inashika haraka. Identity ni ronekana na tea bags, tangawizi tea na green tea orodo na purple tea na magoka thiini wa matuka maitu orodo mwe na supermarket. Identity, your finest garden tea. Ni thinashara na ndagika 26 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana Inoro Inoro Nikionda iteka gukumia na gukuosha
tumwitaga Philip Kimani na Philip Kimani roboretagwo ni Joy Atiniwe Ngai na rune thinashara ehitukitie ndagika 29 ni ndacoka kuria kwa Equity ni marakuhe mweke wa gukorwo wibangite ni wagite mbeca cia kuriha school fees kugura mabuku uniform na indo ingi ta icio na ndirenda kuriha school fees ndukamake ni tondu Equity ni marakuhe kuma ciringi 1,000 nginya ciringi 3,000,000 hinya *247*6# no huthire Equity mobile app kana Equitel wamukirero ni hau gutire maundu ma guthie fegi ati ni urendo collateral ati ni urendo guarantor no menya ati no rikie transaction yaku hindi ire utari na mbeca no githi gwika shopping ukiri hare ona kiriha school fees na nitukoragwo na boostika hinya *247# Equity mobile app kana Equitel line tukaga Equity inatujenga kabisa hii back to school season na hizi solutions zao shai na guora tugukorwo tukinywa ni shai wa Eden Tea, the finest garden tea kuma Karirana Estates Limited makoragwo mekoria mahandite mashani ma mene ya Limuru matuagwo wega no fashiri munene meri na mururi marikia gukorwo maiganite magacoka turauga mashani o manini guikia thaburia-ini yaku kana haria urugagira shai inashika haraka. Eden Tea tugaga ni the finest garden tea, tuna tea bags, tangawizi tea, green tea na purple tea neroka na different packages kuria matukaine na kuria masupermarketine. Muthikiriria thina brena Eden Tea tugaga ni the finest garden tea. Leo muthere unigineke nyina wa Kamau inome gwicai uginywa muthenya waku wagire na kwina sai ugigiruwo uru muthenya waku kaharagana horera guka sai waku mwega ni Eden Tea cio ni uriku shai momatu wesama unukaga wega we morio yes na timashani ma kawaida tu mena tea bag lemon flavor tangawizi mapapo na girini sayo cio ni ukereu wenyitire masani matheruma Eden Tea kuma Karirana Estate Limited Limuru. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mũndũ ũmwe gũkuona ngĩata tũkũgũrĩra ũru kũrũmĩrĩra mũtino ũhanĩkire barabara-inĩ ya Makuta na gũthiĩ Thagana. Mũnene wa borithi Douglas Kanja kuga mbũtũ yake ndĩgũcoka kunĩra maitho ikundi cia nyanake iria irahũthĩrwo nĩ ateti na ngucanio cia mũgũnda wa ciringi bilioni 20 wa Kasarani mwena wa Kiambu no irathi na mbere. Macio na mangĩ maingĩ no na ciahanda wega thaa 1 rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere. Rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro. Inoro. Nĩ thinashara na ndagĩka 33 ũngĩenda gwĩka shopping nĩ tũkoragwo na Citizen Duka ĩrakũhũthĩria maũndũ no kahota gũkorwo ũgĩka shopping na njĩra njega na njĩra ya mĩtũkĩ. Karibu sana Jama. Asante sana. Jerafasio ni okire. Eko pande hiyo. Kabisa. Yarutaga wĩra mwega muno. Good morning and good to see you. Good to see you too. Yes. Nĩ geithirie andũ a Seno amera. Twĩna mbaigĩrĩ rĩu. Thutha wa gũkorwo tũtongoretie mĩeri ĩyo yothe. Yes. Katuone thĩna biũ. Acha tupate shida kabisa. Mũhorere ũguo tondũ rĩrĩ. Na Chelsea nĩ rafutire coach. Yes. Ũcio ararĩ
alikuwa machozi sana. Tathikiriria na twire muiritu etagwo Wanjiru wa Gosho. Congratulations. Congratulations Wanjiru wa Gosho ena kahe karetwo Ian Gosho wa Irongo. Yes. Ararutire wira nginya muthenya wa muisho. Yes. Arathi na araheo kana. Wanjiru wa Gosho ni athomaga matangatho guku. Na imenyithia ingi na wa digital. Yes. Riu tugugikorwo na kabugwa. Meri ino iho. Meri ingi na ri. Yes. Wanjiru gukorwo horete mena muthuri ogwitwo muthuri wake Irongo. Wanjiru no akuria riri. Kuria wa Rubaga. Kwanyu moro kuria Rubaga. Congratulations guku gwiciria kimera giki ni gia cio imwana. Tondu njuguna ni regete guturehera kimwana. Yes. Na Wanjiru ge kimwana na riu wa Gosho kimwana. Good. Andraigwa kuria wangi atatu menjira mokite. Ni wira murute. Turi oguko turi ukagira. No mathamo tukagira ri. Ni githina. Okay. Tha imwe tigetie ndagika 25 reke turorero maria mandikitwo ngatheti-ini ya Business Daily na The Standard. Gatheti no ya Business Daily uhoro uria ndakorwo hetwo uritu ni uhoro wigie uria andu makoretwo kana andu aria maigithagia na cryptocurrency. Ndiramenya ni andu aingi muno maigithagia kana maguraga mbeca ici cenjanagio kuria nenda-ini tari mundu agakigura dola na kwetukira mutambo witagwo Binance. Kuri na akaunti cia mbeca nyingi muno irahingithirio ni thirikari ya Kenya. Hihi ni ki thirikari iretha? Gatheti ya Business Daily uhoro ucio nitugukumurikira. Nayo gatheti ya The Standard karatathi ka mbere ni uhoro wigie Chan scandal. Ni kwiriga ngucanio cia mbitika cia mubira wa maguru gitaru-ini kia Afrika irathiro kana gitaru-ini kia Afrika yothe kuri timu cia ciothe hari athaki aria mathakaga mibira kana mathakagira irabu cia mucii nicio Chan ciari Kenya, Uganda na Tanzania. Na Kenya kurerwo hari ciringi milioni 42 ciarehirwo kuri broker na riu kurakirikana ruhonge rwa kurana ungumania EACC ni rurathuthuria hihi gwika undu gagekika guku Kenya gatari mbeca iririgia muhuko-ini wa mundu. Gatheti ya The Standard ni ramurika kiama kia mubira wa maguru bururi-ini FKF. Gwa kahinda ka miaka 10 iria Uhuru athanire mwaka wa mbere kana miaka ya mbere ya kigina 2013 nginya 2017 ahũthĩrire ciringi bilioni 36.27. Mwaka wa keri ni acokire akihũthĩra mbeca ingĩ cigĩũka ciringi bilioni 57.72. Wathani wake wa miaka 10 ahũthĩrire ciringi bilioni 90. William Samoei Arap Ruto wa kahinda ka miaka 4 egũkorwo ahũthĩrĩte ciringi bilioni 100 tu. Na kukerikana ati mbeca iria ciahũthĩrirwo miaka 10 ri William acihũthĩra na miaka 3 kana miaka 4. Na icio ri ni wabici Thingira wa Iregi, yes. Wabici ya munini wa president, wabici ya mutongoria kuria Harambee House na cabinet kana ndudu ya minister. Icio nicio ihũthĩrĩte bilioni 90 wa thirikari-inĩ ya Uhuru miaka 10 no ya Ruto miaka 3 na gĩcunjĩ. Yes. Nĩ kuna hihi 10 ri cigĩkorwo ciĩ cigana ta wĩũrie. Nĩ ũhore maita nĩ o miaka 3 ri bilioni 90. 1 trillion 1.8 trillion. Miaka igana ora haha jara itanaganda no 180 actually 180 sorry 180 billion. Yes. Haya, karatathi ka mbere ka gatheti ya Taifa Leo karauga Wetangula ni akorete mwaki-ini. Ni arathanire kuria bunge ati abunge makorwo makioya ibande iria njeru matwarire muingi kuria icigo-ini ciao cia bunge. Undu uria rutitwo mahitia ati ni ugwati munene ni tondu kibande ti kindu oro uguo no kirehe moritu muno ma kiugitiri ukirikana abunge no mahuthire ibande ici uria gutagirire. Ararutire watho uyu ari kuria bunge na ni okirirwo na njira nene muno. Ndeto icio watonya gatheti-ini ya Taifa Leo ni ugucikora hau na Wetangula ni wahuritwo mbica na thutha wake kuri na ibande nyingi muno. Karatathi ga gatatu kena mbica ya mundu uretwo Malin Lesimgo. Uyu ni muna wake waroga. Ona kabogwa nigetikira. Ni mundu mwega. Good. Athikiriria. Kurari na thabarĩ ya guthie Mombatha ya gikundi kia atumia na ngari irakinya handu irarugama.
yarugama irarega guthie ndereba aramigwatia rita ria mbere rita ria keri irarega guthie ndereba ucio tondu ngwiciria ni akoretwo agikua atumia arauga atiriri no ndu uyu ti undu wa kawaida kana undu wa nduire kwina mundu ukuite ithito ngari-ini ino na tithero atumia maracekacekana hau marakora mutumia umwe uroire kabeti gake arateng'ena na kuu mutitu agicoka ethamba moko ri ngari yarurumio tamenya no guthie rathire tathikiriria ungi nguku ni Kilifi murume umwe ni atite aciari a mutumia wake ameta niki tondu mutumia wake kuma riria amuhikirie ciumia 3 hituku mutumia ucio ethambire wiki ya mbere kuma hau akomaga uguo atethambite arauga atiriri mutumia uria roria atiriri niki kiratuma muthuri wakwa anegene ati nie ndirethamba mahitanirie ciumia 3 na mutumia arauga atiriri na ta aciari okay na angikorwo ni ndiethambaga ri tamurie iweri erega buri te muthuri ethambaga uguo tumagoro uguo na tumaitho itago passport agacoka akeigirira njegeke njegi ikine twathie ngatheti ya Business Daily uhoro uria uhetwo rito twambiririe na ici cia karatathi-ini ka mbere uhoro wigie andu aria maretha claim kana ngarama ya urigitani ci maundu megie mundu agumirwo ni ndwari na ari na cover ya insurance na wici wa ngari oro hamwe na mitino kwa ihinda ria mbere kambuni cia insurance ni iracokire muhuko irariha ngarama ya ciringi bilioni 100 ni rita ria mbere ngarama ino guturukia ihinda ta riu hari ihinda ria mwaka mugima kuringana na kambuni kana ruhonge rwa ruramataga kambuni cia insurance niruo IRA Insurance Regulatory Authority ruroiga andu aria makoretwo magithie thibitari magacoka kurihirwo ni kandi cia ugima wa mwiri ngarama yao ni iraongererekire irakinya gicunjĩ gĩa 17.9 harĩ igana nao andu aria ona makoretwo monete mitino ya barabara nayo makirihwo ngarama irakira gicunjĩ kĩa 50 kana ciringi bilioni 52.1 nao andu aria ngari ciao ciitwo ni marihitwo makiria ma ciringi bilioni 40 harĩ ihinda riu ria mwaka umwe ngari angana irakiiywo na njira nene IRA niyo erutite riboti ino na kambuni nacio iria iragikorwo ikiriha marihi ma iguru muno cia insurance ha karatathi-ini ka mbere no horo yo gatamburukio karatathi-ini ga keri oha karatathi-ini ka mbere hena mbeca cietagwo cryptocurrency na hore na ruhonge kana app iria icenjanagia mbeca itagwo Binance ino niwe guthagirwo kugura cryptocurrency ako ni uhoro ta wa Bitcoin na mbeca ingi mbeca iria cietagwo virtual ni mbeca utarona no ta mbeca iria tutumanagira na M-Pesa ta riu gucenjia dollar kana gucenjia mbeca cia mabũrũri maria mangi na ciringi ya Kenya riu guku bũrũri-ini thirikari ni ragutukire roiga kuri na andu aria marerikana ni makoretwo makihorania mbeca kuhetukira mutambo ucio wa Binance ni wake mabũrũri na ni app irutagwo kuria thimu-ini mundu agaikorwo akiri na umenyo ucio wa gukigura mbeca kana gucenjania riu kuri na andu akaunti ciao guku Kenya irahingithirio ni thirikari igika utwiria ni ihinda ria mbere biũ thirikari ikinyanirie itua riri na kuringana na Binance iria ni ruhonge rukoragwo nja ya bũrũri ni marandikirwo ni ngatheti ya Business Daily na njira ya email maroiga hihi thirikari ya Kenya kiriere kana gukinyaniria mawatho maria marikuo niguo kuhurana na ciĩko icio cia andũ gũkorwo makĩhorania mbeca karatathi-inĩ ka mbere na karatathi ga kerĩ ka ngatheti-inĩ ya Business Daily ĩrĩa twaiga thĩ na rĩu twathiĩ ngatheti-inĩ ya ngatheti ya Nation muthikiriria kurerikana ati ni utongoria kana ni giturwa gya utongoria kiria kiri na goro muno na gicunjĩ kĩa 94 kĩa mbeca iria President William Ruto anengeretwo mbeca ciake cithiĩte mĩcara-inĩ na gukorwo akinyita kana gukorwo ena ageni na guthie nja wa bũrũri State House ni yakorirwo githukirwo kigina gya ciringi bilioni 36.3 harĩ mĩaka ĩyo ĩtatũ ofici yake gĩkĩrwo ciringi bilioni 35.1 rĩu ni Harambee House Office of the President okay ofici ya munini wake gwa Kindiki ciringi bilioni 12.5 ofici ya Prime Cabinet Minister ogwetwo Musalia Mudavadi ikineo ciringi bilioni 3.3
kuria kwa maundu megie bunge parliamentary affairs magikirwo ciringi milioni 900. State Department gukune kuria kwa maundu megie ndudu ya ministers magikirwo ciringi milioni 700 kuma mweri wa gatatu kuma mweri wa mugwanja mwaka wa 2022 nginya mweri wa gatatu mwaka wa 2026 ni mahuthirite ciringi bilioni 89. Tuthie gwe thirikari ya President Uhuru Kenyatta hari miaka 10 mbeca cia mishahara ciarĩ ciringi bilioni 31.94. Mbeca cia ũthii wa na mbere ciarĩ ciringi bilioni 3 na milioni 330. Ciothe ciataranĩrio ciokire ciringi bilioni 36 na ciringi milioni 270. Ĩyo nĩ tamu ya mbere kuma 2012 nginya mwaka wa 2017. Tam 2 rĩ maũndũ megie thingira wa iregi mekĩrirwo ciringi bilioni 26 na milioni 640. No kwa William nĩ 36 bilioni 10 igũrũ nayo nĩ mĩaka igana? Mĩaka 3. Okay. Kuria ndudu-inĩ ya minister gũgĩkĩrwo ciringi bilioni 11.6. Kuria kwa munini wa mutongoria wa bũrũri gũgĩkĩrwo ciringi bilioni 10.6. Hĩndĩ ya William nĩ 12. Andũ arĩa mataraga thirikari magĩkĩrwo ciringi bilioni 4.88. Ciothe ciatarwo igoka ciringi bilioni 53.72 na gwa kahinda ka mĩaka 10 ĩrĩa President Uhuru Kenyatta athanire ahũthĩre ciringi 90,000 tu. Kwa William miaka ĩyo ĩtatũ tũrorete miaka 4 marauga akĩrĩkia agakorwo ahũthĩrĩte ciringi bilioni 100 na ciringi icio bilioni 100 rĩ ndinona handũ hekĩrĩtwo mbeca cia ũthii wa na mbere. Ungirora hau utongori-inĩ wa President Uhuru Kenyatta na President William Ruto ni ukuona hari na utiganu munene muno. No ririkane President Uhuru Kenyatta ri ni akorirwo akĩingĩrana ngirimiti na county ya Nairobi ĩrĩa yatongoragio ni Mike Mbuvi Sonko na ni akoragwo na kĩndũ gĩtagwo National Metropolitan Services NMS na NMS yakoragwo ĩ ofici kĩũmbe na ni yamũkagĩra mbeca kuma kũrĩ ofici ya mũtongoria wa bũrũri. Ofici ya President William Ruto onayo nĩ ĩrĩgĩkĩtie gũkorwo ĩingĩrĩte thĩinĩ wa ngirimiti ĩno na Governor Sakaja, no kũrerĩkana mbeca iria William ahũthĩrĩte nĩ mbeca nyingĩ muno itari cionekana ciĩ karatathi-inĩ kau gaka na kũrerĩkana ũyũ nĩguo ũtongoria ũrĩa ũgũkorwo ũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ muno na nĩ kuongereirwo ofici ĩyo ya mũndũ ũgwĩtwo Prime Cabinet Secretary. Wathiĩ page 4 na 5 nĩ ho gũcikora. Tathiĩ page 2 ũkore ũngĩkora ũgĩikia maitho karatathi-inĩ gaka ka mbere na rũgano rũu rwĩ hau wa rũkora rĩ nĩ ũkuona page 4 na 5 thingira wa iregi ũrĩa warĩ rĩ tiguo tariĩ nĩ wacenjirio nĩ ndũkuona rĩu nĩ flat roof nĩguo ciĩtagwo ici nĩ flat roof ũgĩcenjia gũkũ mbeca to nginya ĩtagwo aesthetics tathiĩ page 2 ũkora ici cia Gaucho Calvin's Okoth. Gaucho nĩguo akoretwo arĩ ũmwe wa anake arĩa monekanaga mũno magĩtetera mwaho wa ũteti wa kĩama kĩa ODM. Etagwo Kelvin Okoth hĩndĩ ĩrĩa oimire kwao kũrĩa kaunti-inĩ ya Migori mwaka wa 2004 gĩũka gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi erĩgagĩrĩra hihi no egwĩka kaũndũ acenjie kwao. Na rĩu mũndũ ũyũ gwĩtwo Gaucho nĩ amakĩtie andũ aingĩ mũno thutha wa gũkorwo amũrĩtwo arĩ mũmemba wa bodi ya kũramata thibitarĩ wa Mama Lucy Kibaki gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Wamũrani ũyũ ũranĩrĩirwo kiumia kĩu kĩrathirire ũracabithio nĩ gavana wa mũciĩ mũnene Johnson Atha Sakaja watabanirio tarĩki 16 mweri ũyũ, ona gũtuĩka kũrĩ na andũ aingĩ mũno makoretwo makĩruta mahĩtia makoria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gĩake, na rĩu kũrakĩrĩkana o tiga cira ũngĩgĩthiĩ kũrĩa igoti-inĩ ũgirie mũndũ ũgwĩtwo Gaucho hamwe nangĩ gũkorwo magĩtungata nĩ egũkorwo agĩikara thĩ gũtua matua megiĩ ũrĩa thibitarĩ ũcio wa Mama Lucy na ũrĩa arwaru mareheagwo motungata macio. Okire gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi mũno oĩ kwaria rũthiomi rwa Kĩnjaruo, na ngathĩti nĩ ĩroiga nĩ mũndũ wagiginyanire na njĩra nene arĩ kũrĩa mwena wa Mathare, aikaraga maica ma kũrĩa gĩcagi-inĩ marĩa metagwo maica ma ghetto. Ngathĩti nĩ ĩtarĩirie atĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ
mwanake uyu kwi hindi arutaga wira wa kuruga mandathi hari muthenya onaga ciringi 35 ona itiramuigana akingirira wikinae amwe marutaga wira nao kana makuruhanaga na ciiko icio cia wikinae kuria mwena wa mukuru makihurwo rithathi na makiuragwo araiga muturire wake wacenjirio tu ni kumenyana na mwari wa Raila Odinga niwe Rosemary uria magiire na thimu na maranirie hau niho ambiriirie gukuhiririo tongorie kurerwo mwanake uyu uria wakire kuria icagini mukuru na mwena wa Mathare riu muturire wake ni ucenjetie na njira nene karatathi gake ka ngatheti ino ya The Daily Nation ndagukora cia weta kana wiha cia weta tone to ciutitie karatathi-ini ka Taifa Leo ri no ni harora ni uciuria wetangura reriria bunge ni tondu no tongoragia kamiti ya utungata wa bunge Parliamentary Service Commission hari na andu ndimwandikiire wira kuria matura-ini ifande ni nyingi thie imwe ifande mutwarire andu aria matari na ifande riu kuroria atiriri umenye kwi mubunge ucaguragwo itura rina na kuria kungi ndathuragwo angigithio ne ward iyo ndathuragwo ri ni egutwarira ifande andu ifande Kajama Charles uria niwe mutongoria wa kiama kia mawakiri LSK hamwe nangi ni maroria ciuria magakiuria hihi ateti no heani wa ifande dire urokira ha kuma ciringi 22,000 mbeca iria twatumagirwo cia capitation inyihite nginya ciringi 15,000 uhoro uyu uraheanirwo ni minister wa maundu megie kana ni PS wa maundu megie githomo etagwo Julius Bitok na kauga thirikari ni koretwo ikiremererwo ni gutuma mbeca kuria mathukuru-ini ni tondu wa wagi wa mbeca arari mbere ya Public Accounts Committee kuria acokagia ciuria na arauga ndikoretwo ikiruta wira no ni marageria uria megutigirira ati ni makuruta wira niratinda tindikirwo na urio atiriri angikorwo kura kwambira uri mauga mongererwo mbeca na makongererwo ri we oregete gukorwo gitindikana araugire ministry ya githomo yaumire ciringi bilioni 400 nginya riu iheagwo ciringi bilioni 700 arauga augire ati ni ageretie ndio thie page 14 ya next page muthige page 14 ri page 14 ni cia andu aya megwitwa Rigiji aria mwaho wa mung'ethaniro no muthi ni tukona mweshimwa Mathakarwa ithaa ria thaa 2 riu ri magitongoria ni Kalonzo Musyoka marari kure mwena wa Kitui Kamba-ini maracokire kuo o ringi na Rigathi wa Gachagua Kalonzo Eugene hamwe nangi ni maroigire mahota gwitia mirurungano itari ono bururi-ini wa Kenya tariki 25 mweri wa gatandatu ni mweri wa gatandatu mwaka uyu na maroiga ni nginyagia thirikari ya beguithie thogora wa maguta na gutigirira mukenya ndara korwo akihinyiririka maya ni mamwe maria mararirie mari kuria mwena wa Kitui na marakira Ruto atige kwigwatia bara ya mabũrũri ma Amerika na Israeli magitharikira bũrũri wa Iran moima kuikamba-ini marerekera kuria mwena wa Mombasa Katuni ndagakorage page 19 na nidakora andu wa ODM wa Junet Mohamed Governor Nasir hamwe na muthuri uria uga tunataka power dagitari Oburu Oginga niki giki maigirira metha-ini mena kanyamu karia twitaga gacoketi ni gwetha maretha power ODM ni rauga ni karugamia muhorani wa giturwa kio tongoria nginya MCA na andu a UDA no guo mareka andu aya othe thutha wa ndo na muthuri ogwitwo speaker wa kuria Senate etagwo Kingi makoretwo magikirwirira iturwa marauga ona ni makarugamia andu mathakari mekuhurwo coko na umuthi ni gukoragwo na pull out ya maundu megie CBC kana CBE ni njega ciaria ro hamwe na arutani na nyitite migithomo-ini makithoma maundu-ini megie uria ciana irathoma muthi ndona rugano rwandikitwo ni muthuri wetagwo Dagitari Mutahi Merisho ni publisher maundu megie ciana iria ithomaga kana pathway ya mwana uria ngithie gwika maundu megie thitima na tondu ciana ni iracoka githomo kiumia giki kingiri no wega andu magathie na mbere makibundithagia maundu megie CBE cia muico iria itirihite ni uhoro wegie mathako no twarithie riu ngatheti-ini ya The Standard tondu uria mathaa maikarite ici ni ugutuhutiirie karatathi ka mbere uria kurairwo mbeca ciringi milioni 42 kuria gwa Chan kuri na kambuni ya insurance broker yandikithirio mweri umwe igicoka igikirwo mbeca mweri ucio ungi UDA kauga kuri na mathina na kiama kia ODM na kuo kuria gugwitwo bururi wa Malaysia kuri na kambuni thondekaga mibira ya kuonana kimwiri irauga ni kuongerera kuma gicunji kia 24 nginya gicunji kia 33 no I saw this na Joy yes namionire
Nĩ ndĩronire Joy aikia grupu-inĩ. Ndĩ ndĩrona gatari nĩguo by the way nĩ maranĩrĩire kĩona mararagia na rĩrĩ na nyũmba cia mohoro cia thĩ yothe. Yani mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ nĩ ĩrongerereka bei na 30%. Nĩ tondũ wa mbara ya kũrĩa Iran. Tũreciragia no maguta. Okay. Kaciume nene. Mugambo wa murimi. Kamomile ni mumera mwega muno ukihanda. Thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndirakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kuhe iria lita 1,100 o muthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthigi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Murimi umuthe twe guku Endarasha na Endarasha iri guku Nyeri. Guku nikuo twina murimi na murimi uyu na haria kabere toria ukorwo agitwira ari wa Agrovet no hagikinya handu akiona ati ona no akorwo akiingira urimi-ini na watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona murimi mbeu njithi na ti arimi aingi mahana take. Njitagwo Samuel Kiruri na gwitũ nĩ gũkũ Endarasha rutaga wĩra wa kũrĩma itũngũrũ na waru na mboga. Itananjĩrĩria kũrĩma ndambĩrĩirie wĩra wa wendia wa ndawa gũkũ Endarasha nĩ wa Agrovet. Arĩmi arĩa ndenderia ndawa nĩ ndonire nĩ mareka wega makĩria na nĩ ingĩtuĩka wa kwenda kũrĩma na nĩgetha rute wĩra mwega makĩria wa kuonanĩrĩria wendia ũcio wa ndawa nĩ mũkinyanĩru kũhetũkĩra ũrĩmi ũrĩa nĩmaga. Kĩrũri we ndagaga gĩtũngũrũ. Niĩ rĩu ngoragwo nyitithanĩtie ũrĩmi wa gĩtũngũrũ kwĩna ndĩrahanda thaa ici kũrĩ kĩ vegetative kũrĩ tũragetha kwĩ kĩroha ngwacĩ kĩ hakuhĩ kũgethwo rĩu nĩmaga ũrĩmi ũcio nyitanĩte gũtirĩ hĩndĩ njaga gĩtũngũrũ mahinda o mothe. Na gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩ tondũ bei nĩ ĩcenjagia nĩ gũkorereria rĩmwe gĩtirauma wega ta kahinda kau tũrahetũkire nĩ kĩrakorirwo kĩna thogora mũru makĩria weather wise kũrakorwo ti kwega tondũ mbura nĩ ĩrakĩrĩrĩirie makĩria nĩ ũndũ ũcio mahinda matihananaga nĩ ũkoragĩrĩria kwĩ hĩndĩ wagetha wona mbeca wega kwĩ hĩndĩ wa rĩera rĩoka ũru watuĩka wa kwaga kuona kĩndũ kwĩ hĩndĩ thogora wa gĩtũngũrũ kũrehe thĩna kwĩ hĩndĩ ũkũka wega. Nĩkĩo ndonire nĩ kwagĩrĩire nĩ mage throughout nĩgetha ngakorerera mahinda marĩa kũrĩ kwega na rĩrĩa kũrĩ kũru ngakorwo ndĩ okuo. Nĩ wega kuga atĩ Kĩrũri anarĩma ũrĩmi ũyũ wa kawaida no agĩkinya handũ akĩanjia kũrĩma na drips. Gĩtũngũrũ nĩ njendete mũno kũrĩma na drips. Hau gabere nĩ ndahũthagĩra kwaga kũhũthĩra drip ngĩambĩrĩria ũrĩmi ũyũ wa drip irrigation na ngĩona nĩ mwega makĩria nĩ tondũ ndakompare ũrĩmi ũcio ndarĩmaga na hau mbere itanekĩra drip irrigation nĩ ndonire hena difference nene mwena wĩgiĩ production kĩa hau mbere gĩtiĩkaga wega koka nĩ tonnage nĩ gĩakorwo kĩna tani nini makĩria. Rĩu ĩka ĩmwe ndonaga tani 8 nginya 10 no rĩu nĩ ngethaga tani 18 nginya tani 25 harĩ ĩka. Wega wa drip nĩ itũmaga production yũke igũrũ na gũka nĩ kũhe maĩ production nayo nĩ yũkaga wega nĩ tondũ gĩtũngũrũ kĩu nĩ kĩranyua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩrũri tacokera haha. Gĩtũngũrũ nĩ njendete mũno kũrĩma na drips. Hau gabere nĩ ndahũthagĩra kwaga kũhũthĩra drip ngĩambĩrĩria ũrĩmi ũyũ wa drip irrigation na ngĩona nĩ mwega makĩria nĩ tondũ ndakompare ũrĩmi ũcio ndarĩmaga na hau mbere itanekĩra drip irrigation nĩ ndonire hena difference nene mwena wĩgiĩ production kĩa hau mbere gĩtiĩkaga wega koka nĩ tonnage nĩ gĩakorwo kĩna tani nini makĩria. Rĩu ĩka ĩmwe ndonaga tani 8 nginya 10 no rĩu nĩ ngethaga tani 18 nginya tani 25 harĩ ĩka. Wega wa drip nĩ itũmaga production yũke igũrũ na gũka nĩ kũhe maĩ production nayo nĩ yũkaga wega nĩ tondũ gĩtũngũrũ kĩu nĩ kĩranyua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩrũri thogora wa gĩtũngũrũ ũkoretwo agĩthiĩ atĩa? Gĩtũngũrũ nĩ gĩkoretwo na challenge cia thogora tondũ kũrĩ gĩtũngũrũ kiuma Tanzania na nĩ gĩkoragwo gĩgĩtũthingithia makĩria nĩ tondũ mahinda marĩa gĩoka gũkũ Kenya nĩ gĩtũmaga bei ya gũkũ ĩthũke makĩria. Nĩ ũndũ ũcio ta ihinda ta rĩrĩ tũrĩ gĩtũngũrũ gĩtirĩ na bei njega tondũ nĩ kĩrauma nginya gĩbaũ nĩ kĩrauma nginya 10 na kĩ
kĩndũ harĩ kiro, koguo thogora ũkoragwo gĩcenjia mahinda kwa mahinda marĩa gĩtũngũrũ kĩa nakũu nja kĩaingĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No gĩtũngũrũ kĩngĩkinyia 50 gũthiĩ na igũrũ, gũthiĩ ũguo nginya gũthiĩ 100 ũguo, hau mũndũ akoragwo agethete wega na akona mbeca njega ingĩmũhota kũmwĩkĩra kaũndũ, nĩ tondũ nĩ ũhotaga kuona umithio wa wĩra wa moko maku kũhetũkĩra hĩndĩ ĩrĩa kĩagũrwo mbeca njega. Kĩrũri, rĩrĩa weheria gĩtũngũrũ rĩ, wĩkaga atĩa na mũgũnda waku? Tweheria gĩtũngũrũ nĩ twĩkaga crop rotation na mboga, nĩ tondũ rĩngĩ kũrĩ ona tũtambi tũkoragwo tũgĩthĩnia gĩtũngũrũ, na hĩndĩ ĩrĩa tweka crop rotation nĩ tũtuĩkaga twa kũnyiha, ũguo nĩ tũrĩmaga mboga mahinda mamwe rĩrĩa tweheria gĩtũngũrũ nĩgetha tũthondeke nginya mũgũnda. Nayo mboga nayo no ĩkoragwo na challenge ciaguo, ta hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura mboga nĩ ĩkoragwo ĩkĩaga mbeca nĩ tondũ nyeni nĩ cingĩhaga mũno makĩria, na nĩ ũndũ ũcio mboga ĩgakorwo ndĩrĩ na mbeca, especially ta rĩu mbura yurĩte mboga ndĩrĩ na mbia, nĩ ũrakora ĩkiuma nginya 10, ciringi 5, na kana ũkaga mũgũri wa gũkũgũrĩra kũringana na ũrĩa kũhana. No ti kuga atĩ ndĩgĩaga mbia, ta last year nĩ yaumire mbeca njega mwaka wothe kuma ciringi 50 nginya 80. Koguo tutigakue ngoro arĩmi a mboga nĩ tondũ ndĩgũtũra ĩgĩte na raithi, no kũrĩ hĩndĩ ĩgũka ĩgĩe na mbeca. Kĩrũri rĩu aria na mbeũ njĩthĩ. No nyende kũria andũ ethĩ mbeũ njĩthĩ metĩkĩre gũcoka na mĩgũnda, nĩ tondũ twacũthĩrĩria makambuni-inĩ matirĩ na wĩra, twacũthĩrĩria thirikari na mwĩhoko wa kwandĩka andũ wĩra, especially youth. Koguo ũndũ ũrĩa ndingĩmũhoya, mwĩtĩkĩre tũcoke mĩgũnda-inĩ, na niĩ ndĩkĩonereria kĩega gĩa kuonania atĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhoteka kũhetũkĩra ũrĩmi ũrĩa nĩmaga. Ũguo no ndĩmũhoe mwĩtĩkĩre gũcoka mĩgũnda-inĩ nĩgetha twĩyandĩke mawĩra na tuone kanyamũ tũngĩhota gwĩkũria na mĩtũrĩre itũ ĩthi wega. Niĩ ngũgũtũma hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 wone wĩra wa mwanya na wĩra mũthaka. Ũyũ nĩ wĩra wa Kĩrũri, mũndũ tene na harĩa mbere arĩ na biacara ĩmwe ya Agrovet, agĩkinya ũguo na agĩtua itua, na rĩu reke njĩtĩkĩre nĩ mũrĩmi wĩ mbere mũno, ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Endarasha nĩ Kĩeni Nyĩrĩ, njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcũe. Mũgambo wa Mũrĩmi. Tutikarore mwena ũmwe tondu mũgũnda nĩ gũgũtungata ng'ombe, nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe, nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile, tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira gũkĩ maũrĩ kabaru nĩ magawaru, oga, araki, bitiruti, ndotaicio. Nĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ na kahinda gaka nĩ ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya. Thaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mũndũ ũmwe gũkua na angĩ atatũ gũtigwo marĩ na nguraro kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũhanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ barabara-inĩ ya kuma Makutano gũthiĩ Thagana kũrĩa Kĩrĩnyaga. Mũnene wa borithi Kanja wa Kĩrosho aroiga mbũtũ yake ndĩgũcoka kunĩra maitho ikundi cia nyanake iria irahũthĩrwo nĩ ateti gũthararia thayũ wa mũingĩ, na ngucanio cia mũgũnda wa ciringi bilioni 20 wa Kasarini kũrĩa mwena wa Kiambu no irathiĩ na mbere gwĩthegea. The National Police Service will not allow, it will not even tolerate gangs, goons, and all other criminals. Naomba wanayudhi wenzangu na tusikubali kutumika vibaya na wale watu wenye wanaleta siasa ya uchochezi. Tigoro maundu maya president aroka kuruguria icera ria president nirukoragwo na uguni munene muno kuri andu akuria agi gucera. Kuma na ngari ikumite mwena wa Thagana ithite ya Nairobi, mwanake omwe nake ekugerete mwena ote wake tondu haha ni highway hakuhi na flyover ino ya Makutano, moka macemani head collision, mwanake ucio na atwaro ni ngari ingi. Oha borithi cioka kuhoreria maundu
ngari ingi nayo kuima personal yoka kurete muborithi na mundu ungi yakuna andu eri kuo andu athatu thaa ici me thibitari na amwe mati handu hega hamwe na muborithi. Rucini rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro na ngũcokerie ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũkwambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha na mũndũ ũmwe nĩ akuĩte na wangĩ atatũ marahonia nguraro kũrũmĩrĩra mũtino mũru ũrĩa ũhanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ barabara-inĩ ya kuma Makutano gũthiĩ kũrĩa mwena wa Thagana kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũtino ũcio ũhanĩkire thutha wa nduthi ĩmwe ĩrĩa ĩkũgereire mwena ũtarĩ wayo yerekeire kũrĩa mwena wa Thagana kũgũthana kĩongo gwa kĩongo na ngari ya matatũ, kũrĩa mũtwarithia wa nduthi ĩyo agĩire na nguraro na acoka gũtorio nĩcio na gũkua atanakinyio thibitarĩ-inĩ ũmwe wa mũndũ kĩũmbe kũu mwena wa Makutano. Na hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ hamwe na borithi a trafiki megwĩkinyĩtie gũkorwo magĩthengia harĩa mũtino ũcio ũhanĩkĩire, rĩrĩa ngari ĩngĩ nayo yuma ihenya-inĩ ya mũndũ kĩũmbe yũkire ya gũtha andũ atatũ arĩa nĩ hamwe na abithaa wa borithi na arĩa maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ amwe marĩ hatĩka-inĩ. Johnson Mũrĩithi agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Ni nake ĩkwambatĩte ĩkumĩte ya Thagana moka rĩu macemania head collision to no magerete mũndũ wanicania mwena wake no wa vikiviki ndauma mwena wake. Kurari mathaini ma thaa ĩmwe thĩinĩ wa flyover ĩno ya Makutano barabara-inĩ ya Makutano gũthiĩ mwena wa Sagana rĩrĩa mũtwarithia ũmwe wa nduthi arakorirwo akĩgerera barabara mwena ũtarĩ wake na gũcoka kũringana kĩongo gwa kĩongo na nicani rumĩte mwena wa Sagana kũrĩa arakorirwo akĩgurara rũu na gũcoka gũtwarwo thĩinĩ wa thibitarĩ ya mũndũ kĩũmbe kũrĩa aracokire gũkorwo agĩkua. Kuma na ngari ĩkumĩte mwena wa Thagana ĩthiĩte ya Nairobi, mwanake ũmwe nake ekũgerete mwena ũtarĩ wake tondũ haha nĩ highway hakuhĩ na flyover ĩno ya Makutano moka macemania head collision. Na rĩrĩa maobitha borithi a traffic marakorwo makiuma thĩinĩ wa police station ya Makutano no ũndũ wa mũtino nĩ marakorwo makĩgirĩrĩria ngari nĩgetha ikorwo igĩũka kabora, no ngari ĩmwe rumĩte mwena wa Sagana ĩrarega kũrũgama na ĩracoka ĩraringa Nissan, ũndũ ũracũngĩrĩirie andũ atandatũ gũkorwo makĩgurara o hamwe na moborithi. Oha borithi ciũka kũhoreria maũndũ, ngari ĩngĩ nayo ĩkuima personal yoka ĩkũrĩte mũborithi na mũndũ ũngĩ yakuna andũ erĩ. Koguo accident within 5 minutes ni kwa andũ atatũ nĩ makono on the same place. Borithi cioka nĩ ũndũ wa matatũ ngari ĩngĩ nayo yoka rĩu ĩkũnĩte mũborithi na andũ arĩa mauma hau witness ũmwe auma hau. Koguo andũ atatũ thaa ici me thibitarĩ na amwe mati handũ hega hamwe na mũborithi. Andũ atatũ nĩ marakorerwo makĩrigitwo gũkũ andũ atatũ kwa ivinda rĩrĩ matekwĩigua o hamwe na obithaa wa mbũtũ ya borithi thĩinĩ wa thibitarĩ ya Karira. Iyo nĩ yakuo na ciothe ciatwarwo borithi ya Makutano. Andũ nĩ matiekũigino barabara ĩno ya Makutano. Aha nĩ flyover, flyover-inĩ ĩno nĩ highway, ngari yothe ĩkorwo ĩkĩmenya nĩ gũthiĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma thĩinĩ wa flyover ĩno ya Makutano barabara-inĩ ya Makutano gũthiĩ mwena wa Sagana kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho Johnson Mũrĩithi. Na tũkĩmũrĩka ũhoro ũngĩ na atĩ nayo bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Huruma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ĩrakinyĩra kĩhoto gĩa kamwana kao ka ũkũrũ wa mĩaka 14 karĩa kerĩga kũhũrwo rithathi nĩ borithi karĩ mũciĩ kwao. Lawrence Baruk ararathirwo agĩthaka kwao mũciĩ thutha wa maabitha borithi gũkorwo magĩethana na mwĩkwĩro wa ũici ĩndĩ rithathi ĩrĩa ĩrarathũkĩtio ĩrakora kamwana kau karĩa karathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ. Nĩ ũhoro ũcũngĩrĩire marakara ma mũingĩ mwena ũcio arĩa maretia kĩhoto gĩa kamwana kau, ta ũrĩa rĩu tũramenyithio ũhoro ũyũ nĩ mwandĩki witũ gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩwe Sam Njũgũna. Nĩ aikari a itũra rĩa Huruma gũkũ mũciĩ wa Nairobi na arĩa maraiyũrĩtwo nĩ matũkũya makĩrũrũngana magĩkinyĩria kĩhoto kĩa Lawrence Baruk, kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 14 na karĩa kararathirwo kũgũrũ nĩ abithaa wa borithi mwena ũyũ. Anaruo twĩna kĩeha nĩ kũmenya Lawrence ararathĩirwo kwao nyũmba balcony-inĩ agĩthaka, ti nyũmba cia biacara ici mũkĩrora ũguo, nĩ nyũmba cia gũikara. Ararathwo na ũrĩa ũramũrathire ararũgĩra rũgiri-inĩ rwa police post ĩha hakuhĩ, na twabuatĩra tũrwo mũthigari
ucio ti wa guku kuratuika muthigari ucio ni wa Githurai. Kwirikanite Lawrence arathakaga baranda-ini ya nyumba iria maikaraga mwena uyu riria borithi aria nao marahitanaga na ekwirwo a uici mararathukirie mucinga na rithathi irakora kamwana kau na kumuguraria kuguru. Korwo ni nie mundu mugima ndirarathirwo thaici ingeigireirwo kigenyo ni sawa ni tuiguaga atiriri ni kweritwo atiriri turathagwo rithathi cia maguru ni sawa mundu ucio urathwo rithathi ya kuguru ri kana ucio urarathirwo ri ni obaitinie kana anda 18 mundu ucio urarathirwo rithathi ya kuguru ri ni kuyaraiyaga kana guthaka arathakaga mundu ucio urarathirwo rithathi ya kuguru ri arari kwao muciiri kana arari biacara-ini. Kihoto gitu ri gikuoneka atia na ndaratuhe muthigari ucio tumuone ithu tutiui uria kihoto gitu kingioneka uyu turenda kihoto gitu ri mwana ucio Kenyatta na turaiga atiriri turenda justice for Lawrence. Aikari makiuga marekwa giko giki kia kuhithirirwo makienda kihoto kia Lawrence na uria thiete na mbere na kwamukira urigitani thibitari-ini wa Kenyatta kionekane na ni giko kihanikite o mweri umwe tu thutha wa mwiritu wa ukuru wa miaka 21 na uria wakurikanite ta Cheryl Odhiambo kuhurwo rithathi na gukua mwena uyu wa Huruma ona njira ya kimahitia ni maabitha a borithi. Ngero iria tungitio Lawrence ni ikiritwo mukonde ni kamanda wa borithi mwena wa Starehe Cyrus Maina akiuga ni marikitie kwambika utuiria wigie giko kiu. Na yule mtoto aliweza kukimbizwa na raia akapelekwa hospitalini na saa hii amelazwa katika hospitali kuu ya Kenyatta ambapo anashughulikiwa. Hali yake si mbaya sana kwa saa hizi. Handu-ini ha Inoro FM kuma Huruma guku kaunti ya Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Tuthie uhoro-ini wigi uteti na mwandikithia wa ciama cia kiuteti bururi-ini John Lorion Kou ni acakaite kiria aroiga ni mutugo wa atongoria a kiuteti gucenjagia ciama hindi ciothe ithurano cia kuhiriria na magakorwo makiambika ingi. Aheanite uhoro uyu akiuga ni ugwati hari kugacirithia mutaratara mwega wa mwathanire kana democracy riu akienda ciama iria cihandite gukorwo igicangira na njira nene hari gukuria utongoria mwega. Mwandikitwo Jathani Kamau ni aratumenyithia uhoro uyu. Lorion Kou augite kwihanda wega gwa ciama cia uteti ni kuo muthingi wa ukuria democracy thiini wa bururi. No guku bururi-ini mwandikithio wa ciama cia uteti augite ciama cia uteti itikoretwo ikihanda wega kuona ikoretwo cikiumbwo ni undu wa ithurano. We have very unstable political party structures in this country. People come up and then when one cycle is over, all the parties die and then they revive in different ways for the next year. And you all know, I mean, everybody will tell you, no, in this country there will be a different formation for 2027, that will die. There will be another formation for 2032, that will die. So basically, we do not have a stable political party system, and that destabilizes our democracy. Makiria na andiki a mohoro thiini wa ciao guku Nairobi, Lorion Kou hamwe na munini wake niwe Florence Biria maugite o kiama kia uteti kibati gukorwo na mitaratara ya guthingata wathani mwega ni wakinyanira. We have to be intentional about who we are, intentional about what we stand for, and consistently hold to that. Remember that the strength of a political party lies not in the noise it makes, but in the impact it delivers. If you don't field candidates for 2 consecutive general elections, you stand deregistered even before the registrar gives you a letter to say you are deregistered. Biria ni orite ciama cia uteti kuhuthagira mawatho mao na mitaratara gutacokiria mutongoria wa uria orthiete mugaru hada gutengera wabici-ini ya mwandikithia wa ciama makenda ugaruku wa utongoria wa kiama kiao. If there are disciplinary issues, we don't expect you, to start reporting each other, to the chair. The chair said this was an offense. No. Manage your own affairs in the party. Gukinyeria riu bururi wa Kenya wina ciama 93 cia uteti kuri 3 ciandikithitio thutha wa githurano kia mwaka wa 2022. We really cannot regulate all bad manners. We're going to have a very crowded framework of legal provisions. We have enough guidelines on what we need to do, and I'm just asking that as a party, let's make a difference. In this country, when you mention wanasiasa, everybody knows you are rowdy, you do all the wrong things, and I think that is not what we want our parties to be. I will also tell you that I think we will be also watching this time. We will be very keen and try to make sure that we are working within what we need to work within for this country to stay together. Gary Fortra Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Inoro muciĩ wa tũgĩnotana
tuthie kuria gicua-ini na mbutu ya borithi nä kinyä atä ndä gå coka kånä maitho ikundi cia nyanake iria irahuthirwo nä ateti guthararia thayå wa muingi. Munene wa borithi Kanja wa Kirosho no heanite mwerekero ucio akiuga aria maracukirwo ciiko icio nĩ maratwiranio nao na gũkinyagia rĩu kũrĩ na ikundi cia ekwĩrwo marĩkĩtie gũikio ngono na makarangithio mbaũ-inĩ. Aheanĩire ndũmĩrĩri ĩno kũrĩa mwena wa Mombatha, ona gũtuĩka nao mbeũ njĩthĩ amwe kũu gĩcũa-inĩ arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ nĩ mekĩrĩire nganja wĩheani wa borithi. Francis Madi nĩwe mwandĩki kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ. Munene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Douglas Kanja athiĩte na mbere na kũruta mũkana kũrĩ arĩa maratabania ngahĩha cia gĩũteti, akiuga thirikari ndĩgwĩtĩkĩria ngahĩha o ciothe mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti. Akĩaria hĩndĩ icera rĩake kaunti-inĩ ya Mombatha, Kanja oigĩte rũhonge rwa borithi nĩ rũkuoera ikinya ihiũ rĩa kĩwatho arĩa mekũnyitikana makĩtumũra ngahĩha mĩcemanio-inĩ ĩno. The National Police Service will not allow, it will not even tolerate gangs, goons, and all other criminals. You have seen it in some areas, Trans Nzoia and many other areas. I want to assure you that we have arrested many of them who are before the courts of law, and they are being dealt with as guided by the law. We will not allow that. And trust me. Kahinda-inĩ o kau, Kanja athiĩte na mbere na kuuga thirikari ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa kũhe maabitha a borithi nyũmba njega cia gũikara nĩguo kũgacĩrithia wĩra wao. The government is intent on acquiring these houses. In this Bobolulu area, we have 88 houses of 2 bedrooms each, and in the other area we have 100 housing units of 6 bedroom units. Kanja oigĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũgacĩrithia ũruti wa wĩra wa maabitha a borithi. Kuweza kupata maofisa yetu watakuwa na nyumba nzuri ya kukaa, na pia na wao watakuwa na wajibu ya kuona ya kwamba wanatoa huduma mzuri kwa wananchi wa Kenya on matters safety and security. Mĩario ya Kanja yũkĩte gũkũ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma Mombatha, nao makĩũria rũhonge rwa borithi rũthiĩ na mbere na gũthuthuria ciĩko cia wĩkinaĩ na arĩa maratumũra ngahĩha mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti. And we want to condemn that with the strongest terms possible. The state is obligated to protect the rights of young people. Kuna wengi sana wameuliwa. I'm even aware na kuna wengine wameumia. So wito wangu kwa vijana wenzangu ni tuchukue kura. And let's not be silenced by, let's stand together na tutetee haki zetu. Andũ-inĩ a Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Nĩ ngatho Madi. Tũratirihĩra kũrĩa Kiambu na ngucanio cia mũgũnda wa eka makĩria ma 500 wa Kasarini na ũrĩa ũragucanĩrio nĩ ikundi igĩrĩ no irathiĩ na mbere gwĩthegea. Gĩkundi kĩmwe nĩ gĩrĩkĩtie gũitĩka gũtheria gĩthaka mũgũnda-inĩ ũcio, gĩkiuga kĩrenda amemba akĩo matũrĩrwo thanju ciao na merigĩrie. Rĩrĩ nayo bamĩrĩ ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiuga nĩyo nyene mũgũnda ũcio ĩcokete igoti-inĩ ĩgĩtetia ikinya rĩu cira-inĩ ũrĩa ũrarĩirio gũgatuithanio mweri-inĩ ũyũ ũngĩ ũroka wa gatano. Ũhoro ũyũ ũrahanĩka rĩrĩ nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba eyeheranĩtie na ngucanio cia mũgũnda ũcio ũrĩa ũtarĩirwo makĩria ma ciringi bilioni 20. Nĩ Charles Gĩkungo aratũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Ngucanio cia mĩhaka ya mũgũnda wa ĩka 500 ũrĩa ũrĩ Kasarini Kiambu no irethegea gĩkundi kĩrĩa kĩragaya mũgũnda ũyũ kwa ihinda rĩrĩ, makĩũria ateti na obitha a thirikari matige kũingĩrio ũgayani-inĩ wa mũgũnda ũyũ. Naitwa Gitau Austin na mimi ndio chairman. Maonanie ũira wa kuga atĩrĩrĩ, Murkomen na Sudi na Kororiarĩ nĩ maiyĩte mũgũnda wao, tondũ ũngĩgĩũkĩra ũkagwetaga mũndũ akorwo ena bata na ithuĩ tũkore mũgũnda kana oe makinya ma watho athi igoti-inĩ, atiga gũcambia andũ arĩa angĩ, amenye nĩ ithuĩ twĩ mũgũnda. Ati a Murkomen a Sudu ati wanatusaidia sisi? Hapana, ni sisi tu mnaona hapa. Family ĩmwe ikoretwo ĩgĩtetio mũgũnda wao kũingĩrwo makiuga nĩo ene gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda, na waya makiuga mũgũnda ũyũ matigĩirwo nĩ maithe mao na nĩ hĩndĩ marawĩgwatĩra thutha wa macira marĩa maratũire igoti-inĩ gũtirihwo. Nĩ ĩka 300 na ndũhutanĩtie na Paradise Lost ĩ kũngĩ. Rĩu marenda thũrũbĩa wa thirikari kũingĩra na gwatũrania mũgũnda ũyũ na kũnina ngucanio cia mĩhaka, kuona aya maraga o matingĩrĩte kwene ende maragayania kũrĩa kũrĩ kwao. Thirikari hiũhie nĩgetha tũingĩre gũkũ gwitũ
yoke twikire mihaka ne tondu ana macucu ni matigite kirumi nie njitagwo Agnes Nyakianda wa Kara twikire masurvey guku matusurveyire onokorwo ni 5.5 nyone ni hakwa na ndihetage ha ni Kasari kuria maguka maitu mari na mababa ikundi ici cierĩ marĩ na maratathi ma kuonania wĩgwatĩri wa mũgũnda ũyũ na nĩkĩo marenda itoka gwĩkĩrwo nĩguo manine ngarari ciao. Nĩ arorire na kiuga hena mathĩna tondũ kambuni igĩrĩ nĩ ihanaine na nĩ irakĩrĩmu mũgũnda ũyũ na itũ nĩyo ya tene ya 64 mwenda nginya sachi handũ harĩkũ ihaha yao nĩ ya 74 handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kasarini taũni-inĩ ya Kiambu. Itagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Inooro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight? Ridomil Gold ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil Gold. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. Hey, wamaina nona talisti ya back to school uria nene. Ndukamake, amuri uhoro wa back to school uri muroboye ni fegi ya Equity. Ware ha shopping yako ukihuthira Equity One Till number nduraregwo naki. Haiya. Na hatire marehi ukihuthira Equitel, Equity mobile app kana *247#. Riu no urihire school fees o haha duka-ini ya wa Mwangi Equity agent na mbeca ciaku ingĩaga kũigana ũkĩrĩha shopping yaku ũratũmirwo boostika prompt nĩguo hote kũrĩhĩra indo ciaku wega. Haiya, na no heo boostika yongereha school fees. Efio. Riu mĩhang'o ya back to school nĩ hũthĩtio nĩ Equity. Wĩna Equity no deposit school fees rũhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ya Equity ona kana duka-inĩ ya Equity agent ĩrĩa hakuhĩ nawe hatarĩ marĩhi. Na rĩrĩa ũrarĩha shopping yaku kũgerera One Equity Till ũkĩhũthĩra *247#, Equity mobile app kana Equitel ndũrarengwo onaki. Equity, your back to school partner. Muremi, Eurochem na Weedless. Ino ni dawa ya gucina ria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe, ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed. Ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena blight gun. Ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean. Ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean ni cinagaria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-ini ĩ hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Muremi, ihinda rĩa mahanda rĩu nĩ ikinyu na nĩguo wone umithio makĩria kumana na ũrĩmi waku no mũhaka ũng'ethanĩre na ria rĩrĩa rĩtunyaga mĩmera yaku nutrients, maĩ na mĩrũri ya riũa. No ũhũthĩre dawa ya pre-emergency mbere ya ria riumĩte, post-emergency thutha wa ria gũkũra, kana selective ĩrĩa yũragaga ria kaimana ĩtegũthũkia mĩmera yaku. Oho kwĩna non-selective na ĩbatiĩ kũhũthĩrwo na wĩigĩrĩrĩki mũnene amu yũragaga mĩmera yothe ĩtegũcagũra. Dawa ici ciothe ironekana Agrovet
intaneti-inĩ iria ihetwo license nĩ rũhonge rwa PCPB. Ririkana gũthũrima gĩbandĩko kĩrĩa gĩkĩrĩtwo ndawa-inĩ wega nĩguo wone maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ho ma bata, na no ũhũthĩre mũbango wa Integrated Pest Management kana IPM ta crop rotation ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia ria mũgũnda-inĩ waku. Ũhoro makĩria hũra 0710447777. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ AAK Grow. AAK Grow, better farming, better food, better health. Muremi, ndũgetikire gũtara hathara rĩngĩ ũrĩmi-inĩ waku. Hũthĩra dawa ya Miravis Duo kuma Syngenta ĩrĩa nĩ fungicide na ĩgitagĩra mĩmera yaku kaimana kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria mũrĩmi gũtara hathara. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Nĩ ngatho, reke twambe tũthiĩ gũkũ kaunti ya Nairobi tũgũkorwo tũgĩcarania na mũndũ wĩtagwo Tiras na Tiras nĩ egũtwĩra nĩ kũrĩ hĩndĩ kũranyitanyitagwo ngari gũkũ taũni na no agĩtwĩra ndagĩka ici ta ici ithano nĩgetha tũkĩrie. Karibu sana Tiras, ndũkĩrĩ mwega? Ndĩ mwega mũno Jeff. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Nairobi County no kwega? Nairobi County no kwega. Na no tũrakĩgeria gũtwarithia mikakati yothe o wega. Wĩra ũrĩa twaheirwo nĩ mũingĩ. Nĩ ndĩronete kwĩna kaũndũ ndũĩ andũ aitũ aingĩ makĩigaga ngari Nairobi taũni. Aingĩ makoragwo na mabiacara taũni. Aingĩ mekaga tũmaũndũ twao gũkũ taũni gatagatĩ. Na ndĩronete ngari cianyitanyitwo, nĩkĩ kũrathiaga na mbere? No operation normal ya gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ mararĩhĩra ngari ciao parking. Na gũtigĩrĩra atĩ andũ matirarĩha parking boys. Handũ ha kũrĩha thirikari ya Nairobi igoti rĩu rĩa parking. Ũguo nĩ tũrakĩrĩ na operation ĩyo. Ũndũ kaingĩ ũkoraga hĩndĩ ĩrĩa gwakinya atĩ kwĩna parking boys acio aingĩ ũguo, it is always a security threat. Ũndũ mũndũ rĩu egũka nĩ ta gũbocwo ũrabocwo wĩra guo rĩu waga gũtũrĩha igũcunga ngari yaku. No rĩu ũrĩa marakwĩra nĩ atĩ o nĩ megũtuĩka security threat harĩ ngari yaku waga kũmarĩha. Ũguo nĩ tũrarĩ na operation ĩyo na no ĩrathiĩ na mbere ona tũkĩaragio ona ũmũthĩ gũtigĩrĩra atĩ andũ mararĩha parking with county government, ti atĩ maratigĩra vijana acio mbia au nĩguo atĩ mamarorere na kĩ ũguo. Na ũhoro ũcio wĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri atĩ nĩ ndatiga ngari yakwa taũni, nĩ ndarĩha ciringi 300 kana 4, ngĩcoka ngakora kanyamũ kamwe gapati kamwe gatirĩ ho. Hihi ta kaunti mũreka atĩ gũtigĩrĩra atĩ ngari citũ na twakĩrĩha nĩ tũrakora ciĩ safe? Jeff, nĩkĩo tũrageria kũingata parking boys thĩinĩ wa parking-inĩ icio. Ũndũ o acio meragwo atĩ nĩo maroka gwĩkĩra ũgitĩri ũcio no makoragwo magĩũka kũnũha ngari cia andũ, na nĩkĩo mũndũ hĩndĩ ĩyo atiga ngari ũguo agakora hena kaũndũ gekĩkĩte. Koguo nĩ tũrageria gwĩka ũguo. Tũkoragwo tũrĩ na andũ aitũ arĩa mareka surveillance thĩinĩ wa street-inĩ icio nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ ta matirekĩka. Na o ta ũrĩa ũĩ ona president no arĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra security ya Nairobi nĩ yagacĩra through Nairobi Metropolitan Police. Ũndũ maya no maũndũ magĩthiana makoneka atĩ security ya Nairobi nĩ ĩrathiĩ gathiĩ thĩ, na koguo maũndũ mau no maragerio no thĩinĩ wa mwena wa parking. Ũguo nĩguo tũrageria mũno gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ na those parking boys, na atĩ parking nĩ ĩrarĩhwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũndũ kũingĩra harĩa akarĩha *647# agathiĩ akarĩha mbia iria agĩrĩire kũrĩha parking. Ũguo mũrauga gũgĩkinya kana operation teo mũrenda yoe ihinda rĩigana atĩa hihi? In fact no gũseti tũraseta rĩrĩa niĩ ndĩrarĩ hau nĩ gũseti ndĩrasetaga trend kũrĩ andũ akwa ũrĩa magĩrĩire gũtigĩrĩra nĩ mararuta wĩra thikũ ciothe nĩguo gũtigĩrĩra atĩ streets-inĩ andũ mararĩha ũrĩa kwagĩrĩire na atĩ gũtirĩ na ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ hena andũ angĩ maroka in between hau matarĩ andũ a thirikari. Ũguo rĩu ũyũ nĩ ũhoro tũrenda ũkorwo wĩ mũkondo ũrĩa ũgũthiĩ na mbere atĩ ũguo nĩguo tũrĩkoragwo tũkĩoperate.
thini wa Nairobi especially CBD o handu we hugura no agire gukorwo ukiona mundu akanjwe na kagoti ka yellow handu ati ni ala time we hugura mwena uyu ungi ukona mundu wina uniform ya ito ya inspectorate na riu niguo horo ucio ukoka ku inspire confidence ona we uyo kago parking ona ukiriha thirikari igotire ya parking kia muico nigetha turikie haria andu moragia atiriri ndoka Westlands ndaruta mawira makwa ndariha parking ingicoka nyume hihithie kundu ta umoja kana kundu kungiri nigucoka kurihio ringi ndirakirihio niki na kireo within the metro Nairobi metropolitan parking wariha tofauti iria tuiho ni kuringana wariha parking ugikorwo wi Westlands tari urihe parking thini wa thoko area itu ya City Park undu hindi yo gupakite thini wa thoko na thoko thini turi ya ciringi 100 wauma gukuja ni ukuriha parking ringi no ugikorwo wi Westlands upakite kiria tutaga on street no ukariha through star 647 hash ukariha ciringi 300 ono ungiria kumiriha ringi ndungihota undu ni gukwira parking yo ni urihite parking tayari no na wathi umoja wathi CBD uthie Upper kana kuria kungi mundu witu othe ukakurora thini wa compliance application itu ni kuona mundu ucio ni arihite parking koguo parking urihaga rita rimwe tu thini wa musito wa Nairobi unless ukorwo kurihite kiria twitaga taru thoko kana kuria twitaga off street ru haria haito Sunken Park parking urihagia pa hour ru hau iko no kurihite wa umaja ni kuriha kana umaja uthie ku park Sunken thini ni kuriha no maumaje mothe wari hari mwe ndwagire kurihio ringi no na ndungihota kuriha ringi gwicene ngugwetha muthenya umwe tondu hari na issue ingi ndirona haha ya riri ugithie ni uri pakaga ngari guku Nairobi ugakora ni wikirirwo fee ya clamping uguo ndungihota kuriha parking wathie kuria guthie no nginya wambe urihe na hihi nduri handu raririkana wa pakite ngari kana hihi nduramenya ni atia kurathire ugakora ati ngari yaku ni ikirirwo system gwicene tugwetha nigetha tutariri hau wega uria hathiaga thank you very much asante sana Tyrus. Thank you muno Jeff. Karibu sana. Nä thaa 1:30 kahinda gaka rĩu nĩ kwamba kũhiũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa Green Life, na Green Life nĩ makũrũmbũĩtie we mũthikĩrĩria witũ, na makũrũmbũĩtie na njĩra njega o harĩa ũkĩrokaga o rũcinĩ. Mũrĩmi wa mbembe kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũrehire dawa ya kũrũa na ngũnga kana fall armyworm. Dawa ĩno nĩ Benzoron ĩrĩa rathimwo na gĩthimi gĩa 2.5 ml harĩ bobo ya lita 20. Dawa ĩno ĩrĩ na ũhoti wa kũraga ngũnga hamwe na gũthatia matumbĩ mayo. Cerera nduka ya dawa ĩrĩa gũkuhĩrĩirie ũtuĩke wa kwenderio Benzoron. Nawe mũrĩmi wa waru, nyanya, kahawa na other horticultural crops mũthikĩrĩria, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũrehe dawa ĩtagwo Cantona ya kũrũa na mũthingitho hamwe na mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia na rĩera. Dawa ĩno ĩrathimwo na gĩthimi kĩnini mũno gĩa 20 ml harĩ bobo ya lita 20. Cerera nduka ĩgũkuhĩrĩirie ũtuĩke wa kwenderio Cantona. Tũgakũririkania dawa ĩno ĩna ũhoti wa kũrigĩrĩria na kũhonia all fungal infections hamwe na bacterial infections. Wenda maũndũ maku marorwo na njĩra njega, hũra namba ĩno 0757 79387 0797 090396. Weka ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩbangana ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Rĩu mũthikĩrĩria, ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũtwaranĩte hamwe nawe thaa ĩmwe na ĩkahĩtũkia ndagĩka 30 na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wambui wa Mũturi nĩgetha tũigue ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Alex wa kũrĩa Equity ageithĩke mũno. Alex Muhia tũrarĩ na keira kũrĩa makĩlaunch horo wa Fanikisha na horo wĩgiĩ ũrĩa bengi ĩngĩkorwo ĩgĩkinyĩra andũ aingĩ, bengi ya Mwananchi kana bengi ya mũingĩ, bengi ĩrĩa ĩrũmbũyagia andũ arĩa mahũraga biacara. Mũndũ wothe nĩ mũrũmbũiye gũkũ gwa bengi ya Equity. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro. Mushi watu ginotana.
Muremi, ndugetikire gutara hathara ringi urimi-ini waku. Huthira dawa ya Miravis Duo kuma Syngenta, ira ni fungicide na igitagira mimera yaku kaimana kumana na mirimu ile cungagiriria murimi gutara hathara. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Ugima wa mwiri muthikiriria ni njitagwo wa Mbui wa Muturi na tuthiete na mbere na kurora uhoro wigi laboratory na pathologist tutagwo Dr. Albert Gachau uria kuragwo kuri go mwena wa Ngong Road Lancet na no athomithagia thukuru wa Kenyatta University. So agitari muthe wa ndoira turore uhoro wigi how to access all laboratory reports kana mundu ni yarikia guthimwo laboratory eko access atia maripoti make. Thegi wa Mbui na producer Saimo ni kundehe ringi radio-ini ya uhoro wa ugima wa mwiri njuge kaundu gothe kandike is a legal document. Koguo ni wega report yaku kweyandike na mukwandike report iyo ikorwo ati na kyange gakorwo ni a private investigator ka mundu ndakumenya wira ucio no rutirwo kuo ri ikorwo record-ini ciake na nikyo tugire laboratory cire ikiro na licensing levels na muno thiku cikinya lab ni ciheagwo ISO certification. ISO ni kuga ni international ati na laboratory no report ingiuma guku gutwike ni athie bururi wa nanja tau tukiona andu magithithia guthondekwa ngine mathia ruraya report no mende kumenya kana yekirwo kwa hakika ono ni hende ya covid mathia airport wana na report ri kudire ri haria kiandari ikaigirio machine ni ukerera test yo ni yeko no hari ngima kifunji makahitia ka digit kamwe kero coko kugetha report njega kuko tuge no nginya thira laboratory na gikiro kiega he marwa na if possible akura hoteka laboratory na ISO certification tondi kumini report yo no ngithia handu hangi ja bururi yo ekuhuthika utagucokio bara nginyo haria mwanjie ringi na ringi murimo ni urathegea riu thiku ici report hari result yogetagira cikauma hau tondu ukiarite raini na icio kona kahinda kanini ga gwikwo. For instance malaria blood smear iyo ni andeka nini blood grouping iyo ni kaundu kanini no ni ati kwandikwo kadi-ini yaku ino ya gukua na ringi thiku icio tugitwikite digital kinya thikani digital ni kuingire record-ini yaku ya hospital management information system na eture ku tondu report ni efeedback afya house tukamenya twina kicigana cia malaria twina kicigana cia anemia iria ngiru thiku ici kuri laboratory result ingina cio gweterera ringi thiku cigana ona tondu ndagitari akwirite clinic yaku igoka kwira we inuka no ru ni ugutiga email yaku tugutumire kugo report yoka email-ini yaku na email ya ndagitari ko en account na laboratory by the way ni matoneke gitumaga maumirira mamwe muturutagira hau mangi ni mugutwira tweterere ni tondu laboratory test cio thiko na ihinda rimwe hari cia ndagika hari cia mathaa hari cia thiku tondu ni machine turahuthira na machine nginya igithii na uria tumeta calibration no ta ngari kwi ngari itangitengera ta ndege kuno nginya kurire kwira ni ngukinya rathita kuguo ni undu ucio ingi nacio ni cibatara kuonwo ni pathologist una ringi no nginya muthenya uria akoragwo njute aigirwo hau na ringi kuguo ni kundire ni undu wa ningi report ni cika time ya verification he machine ingithoma ucio ni msema kweli haringi no thima cithie through a verification process na ringi report no icererwo tondu uria yauma tiguo igweterwo yume kana yagwa quality test ya machine no nginya icokerwo kuno nginya wiringe report no icokerwo kungithie wirwo ringi report kuma ndeka 20 ucoke wiyone muthenya ucio atindo ku ni tondu report iyo no nginya yume tondu ni report ingihuthika tondu machine ni yaruta ni report ona yawe ni guguteithia so everything is done in patient interest na thiku ici kwina riu app laboratory nyingi ciina app uguthie tuingira laboratory 1 2 3 4 uingire app yako ina Android phone nyingi ciina iPhone report igoka thimu-ini yaku na ni ukota kinya kuiga record ati ungithie uge ni onyende history yakwa ya treatment laboratory ikuta report ciothe itagwo digital medicine kana telemedicine no hote gukorwo hitaringi mundu wa lab aheana result cia kuria gutagiriire acoka tarenge onia Saimo na nie ne ngwendaga confidentiality taru keheane example ya teti ukoraga muteti ucio kurigitagwo very privately ndekwendaga maundu make mamenyeke no thu ciake cia uteti kahota sorry to say kuhonga mathigitari maria tugita quacks ugakorwo horo wake umenyekanire ena cancer ena kino tiudo you know health is very confidential and private so no hote gusumu do laboratory in case information yako ya report na results ni ya leak cio itukanaga njithe na njeru kugutiaga ndo mahana uguo uhoro wa confidential
essentially it's your right na no thitange tondu ina haki uri mundu kiumbe na ndagitari onaga mundu kiumbe takuonaga in relationship ya mundu ucio mukonaithie nake na ikoni ukwenda amenye we niwe uragio rutha na thiku ici no nginya usign consent ati ni ndetikira report ici ne ongania mundu wa lab gumuthitanga ku ukumutwara riu medical practitioner ekire medical laboratory board na KMLTB maheaga marwa kana no uthie medical council tondu licensed institution ya kone thibitari kana clinic no ngethie kuo akorwo ndire within ya scope ya investigate ri ni makuoya request yo to ngithio official ya thika no nginya irwa ria kurinyitana rihuro muhuri na mauge we have redirected you no magutume kuragwe ni guthie ono thi gotine direct go to the court of law kana kwa wakiri no ni atendeka ya muisho justice ni kuheo justice ni kugena na waragania na uma na igiriki. Okay. Yes. Uma na igiriki ngatho cia mwanya ona guku Inooro FM tumemerekagia na uma na igiriki na nikio tukwiraga ati ni tuthuthuragia marigitari othe na ataramu othe kana na so igwa ha kana nutritionist kano ni tutigagirira ati ni makinyanirie ikiro ni tondu wa gukumenyerera we mwene arega tuhoya namba cio tukahota gukunengereria ni njitagwo Wambui wa Muturi ngatho cia mwanya ugima mwega wa mwiri ririkane ni kirathimo wina guo gacokeria Ngai ngatho ugima wa mwiri ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro oi ndeu onondo ni urakinumire ri na ndiraririkana nge kuruma wa thiomo ndwirega kunjita kigatha njuge asa tiwe ndetire no ndereti twari nayo no ndereti ni ndikire no horo mukwiraga atiriri nona roriti ciaku ithatu o maintain wega ukoro-ini ri ndukanaheanage uhoro wa past tense yacio ati uria ndari na rori ni ndari rori ithatu no riu nditoirie umenyagirire haya na wamenyerera ri Ngai uria wonaga hitho-ini ri niguo ni agatoma utonga waku ukorwo ni ciana ukorerere no coke ubundithie ciana ciaku riri kuramata acati kotiga kuramata umabundithie ti ciao ni ciaku iyo nao makagia ciao no kiura ri no ngaonaga ke muting'oe iho baba wa kiura ri niwe wagayaga miting'oe riu gikiura kiukiwa atiriri ona ingithie mbururu ri baba no ekunjigira ki wakwa muting'oe niguo reke kenyamu kiurure reke kenyamu kiurure reke nyamu iheo miting'oe reke nyamu iheo miting'oe nyamu iheo miting'oe nginya baba wao ri akeriganirwo no anyita riu kira gigicoka utuku ri giokire gihurite kwa ithe niguo baba nengera muting'oe wakwa ri angi othe mena miting'oe ithe akimwira morio ona nie heanire ndariganirwo ni wakwa ona nie ndire kae magituraga matari miting'oe ni Paulo nie ri ngwenda arume othe maigua guo ati ukigaya miting'oe ri ona witigirie tondu kuma haria mundurume ahikaniria ri anjagia kuhangira mutumia na ciana akeriganirwo onake ni umwe wa family iyo akanina miting'oe akeriganirwo ati we ni wa family ati nginya na akura andu magiuka meragwo geithia iyo no ro rate harugiri-ini witu geithia iyo no ni wa guku ona uyo geithia ni wa guku hindi yo ni ageni mokite na mitoka na maundu manene ona tuonagwo ta witaku asa we nduri waku wagaire miting'oe ukininira ona we ukininira athuri aria othe maragĩtũthikĩrĩria rĩ gaya mĩting'oe na wĩtigĩrie ona kaba ciana ciake no we ũkorwo na waku na wĩtigĩrie thengio Wadaro ũkĩrũmbũiya andũ aya ugaga nĩ andũ akwa rĩ ririkana nawe ũrĩ ũmwe wa andũ acio reke ngakĩmenyerera wakwa mũting'oe nĩ ũmenyererwo ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro na wangi no maraina uiye ngaragu na mathina na twatwagotheka makarira gikeno kiana rĩrĩa tũrĩ hatĩka-inĩ cia ruo rũingĩ woi Ngai thathaia gĩkũyũ gitũ
kaida da ya gĩkũyũ gitũ. Arĩa tatũmire makarĩithie marĩaga ng'ondu nginya rũa. Cũthĩrĩria mũtitũ wa Kĩanya kainga na mĩtego titũire moigagĩrĩria mbuto kiuga wũi. Ciana nĩmwe cianĩkĩire riũa, ciana nĩmwe cianĩkĩire riũa. Ngai Baba, kanyumba nikare na naigaga ritarĩ manyoya rimũtware werũ wa Rũkenya ndemethio ngũmwĩra nyũmba itũ no mũgakaya mũrĩa rũme wũi nguna rũkoma ũkĩmenya menye nguna rũkoma ũkĩmenya menye. Mũgumo Gatanga nĩ ũragũire mũndũ mũgĩ oĩ kwĩna ituĩka mene tekeri-inĩ thiomi iria cionirio nĩ Mũkanisa rũthingo-inĩ rwa nyũmba yake wũi. Mũtaũri mũgĩ akiuma nakũ, mũtaũri mũgĩ akiuma nakũ. Johana unjĩre Isiraeli ũhoro wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo mwĩrire ũthamaki nĩ mũku thutha mamũrugire na nyũngũ-inĩ nĩ mwerĩire na kanyuĩ. Rekei tũcokie mbara nginyo, rekei tũcokie mbara nginyo. Cai ũrĩa wanyuirwo wa rũcinĩ kũrĩa nyũmba-inĩ ĩrĩa ya Kĩng'ong'o ithe wa Gĩthĩi na Mũthengi nĩ mariganĩirwo nĩ gĩthweri na magĩtambũka atĩrĩrĩ wũi na mwaki wa Gĩkũyũ gĩthata, na mwaki wa Gĩkũyũ gĩthata. Makerwo maime atĩ nĩ kabira seya ndemethi mũkuga ndĩna rwakwa nĩ wĩra wa Ngai ndĩrahingia inyuĩ matũmire yĩ ũthoni mũgakora thoni marumĩtwo na mũirĩtu mũgagĩtunywo wũi mũkoima ngũtaha kũria thenge, mũkoima ngũtaha kũria thenge. Mũirĩtu mũgatunywo tondũ no manĩrumana nyũmba nyũmba wĩmenyererei. etagwo John de Mathew nĩ wathikĩrĩria rwĩmbo rũu rwĩna ndũmĩrĩri ĩho njega na nĩ rwĩmbo rwega rwatũkinyĩria wega thaa 2 tigarĩtie ndagĩka 13 no toguo ndaigua gũkĩrwo
muthenya wira ndaiguire Archbishop ogwitwo JJ akiaria na araririe wega muno araugire muingi wa bururi no uria mathurirwo uyu ni manegenagio niwe mathurirwo uyu ni manegenagio niwe mathurirwo uyu ni manegenagio niyo na nimwe nyendaga kumenya atiriri aikia akura mendaga atia kana aikia akura meciragia atia ni tondu aikia akura makoragwo makirite no maundu maria macokaga gwika ni maundu makumakania hihi aikia akura mekaga atia tondu araugire oria mukarehe mungirehe Kalonzo mungirehe Rigathi mungirehe Sifuna mungirehe oria mukarehe no nginya gwikinya mwaka ucio ngimukanegena tondu no mwanegenire hindi ya Kibaki ya Beat ni mwanegenire hindi ya Uhuru ni muranegena hindi ya William noguo niguo aroririe kari o witu mwega muingi niguo koragwo kihana riu ndimenyaga uria andu makiendaga kana hihi nywe mwendaga atia tondu nyumu gitwiraga mwendaga atia andu aya maikagia kura tondu turaugire ira andu aingi mathiaga kumenyera haria no meguikiria kura meraini-ini andu aingi ni kwirana meranaga we ni uthuranaga hihi kuringana na uria uthurimite mundu ukamuona kana umuthuraga kuringana na uria we urona we ni wiciragia horo wa rucio kana wiciragia horo wa hindi iyo we ni unegenaga hingo ciothe tondu turari hana Wanjiru wa Chege arakiuria ciuri icio ciegie ko andu gukurakara andu kumenana andu kurumana ni kiuria kiu ndaida guikara ngiuragia uguo na noguo njikaraga ngiuga ringi atiriri thina uyu tukoragwo naguo munene no ithuĩ twirehagirira gutiri mundu tugiragira thina aca ni ithuĩ tukoragwo naguo turakirio riu tuhorere tuthondekwo kahora tweterere nginya githurano kiu kingi giuke tweka mahitia ota macio ri tuone thina nginya mwisho wa mahinda rekethie kwando megwitwo green kana tumetaga Green Life Crop Protection na Green Life Crop Protection ndrenda kwariria murimi wa mboco meshiri na ndego kabuni ya Green Life Crop Protection Africa ni kurehire dawa itagwo Bentagram Top ire na hoti wa kurimira mboco meshiri na ndego dawa ino rathimwo na githimi gia 50 ml harĩ lita 20 cia mai ikahotithia mimera yaku gukura na guciara teguthinio ni ria ciara nduke gukwiririo tuke wa kwenderio Bentagram Top murimi wa bebe kabuni ya Green Life Crop Protection Africa ni kurehire dawa kurimira bebe no iretwo Governor rathimwo na githimi gia 250 ml harĩ lita 20 cia mai na ikahotithia bebe yaku gukura teguthinio ni ria ciara nduke gukwiririo tuke wa kwenderio Governor honokie maciaro ma bebe ciaku kumana na kugumirwo ni ria na we wona wathie kure kwa Green Life Crop Protection no ukore dawa ici makendia kundu gutiganite no ngiciaga no hurire 0757 790 387 0797 090 396 wenda maundu maku ma urimi magacire carania na dawa icio cia kuma kwa Green Life Crop Protection ni kuhota gukorwo ugitinda wega ni kuhota gukorwo kirima urimi uria tugaga ni urimi uria uri na umithio muthikiriria no gucoka tugucoka nigetha wona cihanda thai igiri tigarite ndagika 5 tuhiuke kuria tunyitanira na muhe wa maina ne gatho ni ndacoka o ringi nguhiuka imwe kwemwe nginya kuria kwa andu megwitwo Green Life Crop Protection na Green Life Crop Protection nio makoragwo magikuhe mweke wa gukorwo kirima urimi wina umithio ndugathumburwo ni murimu o wothe ni tondu mena dawa ciothe kana we murimi wa bebe kana we murimi wa mboco kana we miciri-ini kana we thiini wa mboga na matunda muthikiriria we murimi wa mboco kahua micungwa na other horticultural crops kabuni ya Green Life Crop Protection Africa ni kurehire dawa itagwo Billionaire dawa ino rathimwo na githimi kinini muno gia 2.5 grams na ikahota kurwa na tutabi ta scales white flies muthigiriri aphids na thrips dawa ino ironekana nduke gukwirire na wendia wa dawa kuma githimi gia 25 grams o nginya kilo imwe murimi wa waru nyanya mboga na matunda kabuni ya Green Life Crop Protection Africa ni kurehire dawa itagwo Trinity Gold dawa ino hoti wa kurigiriria na kuhonia mirimu iyo ira yukanagia na riera Trinity Gold irathimwo na githimi gia 50 grams harĩ lita 20 cia mai dawa ino ironekana nduke gukwiririe ya wendia wa dawa cia urimi Ohoro makiria namba ni weno 0757 79387 0797 090396 omothe ni ukuhota gukorwo ukirima urimi uria wina umithio to kurima urimi uria tugaga ni urimi wina umithio nawe ugakorwo ugiikara wega tondu uria maundu maya kana to uria ungikorwo ukiinvest wa invest muthikiriria to ko invest ni uka-invest na ugakorwo wikarite handu hega na to gwikara handu hega ni gukorwo tindite wega undu uria mwega
nä gå korwo kä rä ma å rä mi wä na umithio. Tugaga ndå karä me å rä mi o rä me rä ma å rä mi wä na umithio. Na nä kä rå cinä rwa må thä tå kwenda gå kå ririkania atä we wona waguthå ka kå rä a nduka-inä, wona waguthå ka kå rä a gå gwä two mwena wa nduka cia kwä irio cia å rä mi, hatirä å ndå å ngä nä å kå hota gå korwo å kä ruta wä ra mwega. Thaa igĩrĩ ĩtigĩtie ndagĩka 8 tũthiĩ kũrĩa mwena ũrĩa tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro tũigue ciĩgiĩ biacara. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Wonjoria kĩũmbe kuma mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro nĩ mathingatĩte mabũrũri ya memba gũtabania mogarũrũku ma ũngania wa igoti thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2026 na 2027. Maugĩte kinya rĩa gũcokanĩria hamwe magoti macio nĩ gũkũhotithia wonjoria gwĩthema mogwati marĩa maumanĩte na thogora wa maguta kwambatĩra kuma na mbarĩ ĩrathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa wonjoria gĩkundi kĩa East Africa Business Community EABC nĩwe Ahmed Farah augĩte mawatho matiganĩte ma magoti thĩinĩ wa mabũrũri maya nĩmo mũhĩnga harĩ kũgacĩrithia wonjoria. Nĩ acokete agathingata kũnyihia igoti rĩa gũkiria indo mĩhaka-inĩ. Rĩu Farah arendekithia mabũrũri ya memba nĩmo Kenya, Uganda, Tanzania na Rwanda gũtacokia makinya macio nĩgetha gũkũria wonjoria na gũkũra kwa ũtonga. Discriminatory taxes levied on East Africa community originating products compared with similar domestic products remain one of the key factors behind unresolved non-tariff barriers. From the private sector perspective, the expectation for the financial year 2026-2027 national budget is clear. Partner states should review their finance acts to eliminate all tax-related NTDs. They should also refrain from introducing tax measures that contradict the aspirations of the EAC regional integration framework. Ngorono ya wonjoria. Gavana wa Uasin Gishu Jonathan B nĩ augĩte nĩ maraiga mĩtaratara ya gũtigĩrĩra wonjoria thĩinĩ wa taũni ya Eldoret ũrathiĩ na mbere ũtukũ na mũthenya. B augĩte taũni ya Eldoret ĩrĩa ĩrĩga gũkwambatĩra ikĩro na gũtuĩka taũni nĩyo city ĩna ũhoti wa kwonjorithia mathaa 24 ũtukũ na mũthenya. You can pull your resources together, weke kitu moja hapa yenye inaonyesha hapa ni headquarters. Hata mkijenga nyumba mrefu kuliko ya kila mtu hapa, tuandike at least uko juu yenye inamulika hata kama ni mchana ama ni usiku. Tunaona sasa ni nyinyi hapa, sasa ni headquarters. Riu nĩ orĩtie nĩ mĩkawa na mabengi mwena ũcio kuoya mweke ũcio nĩgetha gũkũria wonjoria wa taũni ĩyo hamwe na kaunti ya Uasin Gishu. Nataka tourists kuja kutoka kila mahali, and we are still appealing to the business community. We need a 24-hour economy in this city. Tufungue hizi maduka na mabank. The only bank inafungua 24 hours. Tufungue hizi mabenki zifanye kazi hata usiku, ndio wafanye biashara waendelee kurudisha change, wengine wanabadilisha pesa, wengine wanakaa kujua kwamba this is a very unique city. Mpaka watu wanajua ukienda Eldoret hata kama ni saa 6 usiku utapata chai kwa hotel and you are attended. Sasa tukifunga mahoteli, tufunge maduka, tufunge makila kitu na twende nyumbani, tunaharibu uchumi yetu. Na macio mato kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Maithori makea mothe moimaga maitho Mbura yacera gwaku endũkana rumerio wa rũciũ ndũmenyagwo ngari ĩtarĩ injini ona mbũndi ĩrĩ thaka ĩtagwo thikire rũrigi rwa mũkehũ nĩ rwega rũrĩ rwaku kũringana ngũyene Nĩ Ngai athĩitũmaga mũthuriete mwana wake mũthe ngoro cia kũna thayũ ndakuma thutha ngĩgwĩtaga maitũ wa irimũ ũranjikia rithoko na tandakĩtwo na ndoro nĩ ũndũ
wa thina ende thina ni kothi ukundigana riuo gacoka gukiuraga thiururuka bururi wona maica mathabu kanjiira tuthie mwendo Mafani ajira ngothaka wa mundurume ukoragwo ari ciringi ungenda gwitwo ndari na thiomi ciothe cia thino ugambire ciri ona wathie kanitha wenda muhiki mwega na cia ngiri magana ireke ngwira ciku imuni ngeretine wamenyaga ruo rĩakĩo nĩ ndacoka kwĩ maitũ o ũcio tagatiga kũnjĩta mwana wake maitũ nowe kĩboko tondũ wenda kandiga ona ingĩtuĩka kĩonje na ithaa rĩrĩa thaa igĩrĩ rĩroka tũgũkorwo na mheshimiwa Martha Wangari wa Karua na mũthikĩrĩria itana bagũkĩria mwena ũyũ kĩangũririkania atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega wa Thursday na Thursday ĩno nĩ kuga kaingĩ na kaingĩ tũkoragwo tũkĩaria cia biacara no mũthĩ tũkwaria ciĩgiĩ ũteti na nĩkĩo ngwenda kwamba gũkũririkania ndeto njega cia haha cia mũrĩmi wa nyanya. Mũrĩmi wa nyanya nĩ ũrĩa mũmera ũcio wĩ wa bata o mũthenya famĩlĩ nyingĩ mũno ikoragwo ikĩrĩa nyanya, ikoragwo ikĩharĩrĩria irio ciao na nyanya, na nĩkĩo tũrakorwo tũkĩaria ciĩgiĩ mathĩna marĩa mokanaga na mĩrimũ ya nyanya. Mĩrimũ ta leaf spots, early blight, late blight na powdery mildew ino yothe nĩ nyihanyihagia magetha maku na ikanyihia baita yaku. Ũhoro mwega kuma gwa Syngenta East Africa arĩa makoretwo mekĩte ũthuthuria na magakũrehera ndawa ya kũnina mĩrimũ ĩyo. Early blight, kĩra ka spots, kĩero na powdery mildew kĩmũhu, hũthĩra Miravis Duo, no gwĩkĩra mililita 20 kana ndoo ya mililita 20 cia maĩ, wĩkĩre 15 ml cia ndawa ya ũgĩtwo Miravis Duo. Nĩ ĩteithagĩrĩria kũnina early blight mũthikĩrĩria na kĩraka kĩu gĩothe, na to ũguo tuga kũhe thayũ wa ngoro, na thikũ 14 mũthikĩrĩria gakorwo ninĩte mũrimũ ũcio. Ningĩ ndĩthambagio na ihenya nĩ mbura, na wĩna thikũ 3 no hote gũkorwo kĩendia magetha maku. Wĩna Miravis Duo ũkoragwo wĩna mũmera wĩikarĩte wega, na ũgakorwo wĩna mbeca nyingĩ ona ũkona mbeca thĩinĩ wa mũhuko waku. Hũthĩra Miravis Duo gĩcunjĩ gĩa kana mililita 15 harĩ lita 20 cia maĩ. Tugaga Miravis Duo, kinga thabiti, mapato zaidi kuma kũrĩa gwa Syngenta East Africa. Nĩo marakwenderia ndawa ĩyo, na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thaa 2 cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. Ithione Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM
maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ morĩtie rĩu nao matikae kũgwa mũtego-inĩ wa kũhũthĩrwo nĩ ateti gũthararia thayũ wa mũingĩ mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ. Magĩtongorio nĩ arutwo a university moigĩte nĩ meharĩirie gũkanamũkĩra mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa ũrambĩrĩirie icera rĩake rĩa thikũ igĩrĩ kũrĩa mwena wa Murang'a agĩtuĩkania kuo mũthenya wa rũciũ Juma hamwe na Jumamothi. Mwandĩki witũ kũrĩa rũgongo rwa Murang'a Victor Kĩnuthia nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Atongoria ya university itiganĩte hamwe na thukuru cia kothi cia moko manyitanĩire kũgathĩrĩria thirikari nĩ kũmarũmbũiya na imwe cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa nyũmba ciao cia gũkoma kũrĩa mathomagĩra. Kwa majina naitwa Onesimus Nyaga, I'm a youth leader, student leader na student at Murang'a University. We have the first president ever to build us modern facilities huko universities, hostel za kisasa, and by that we don't have any reason to hate him. Yeah, so sisi kama mayouth tunaambia prezo akanyangia hapo, asisikize kelele, afanye kazi. Oroho no matarĩirie atĩ thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩkĩmarũmbũiya na njĩra ya kũmathukĩra iturwa na kũmahe mawĩra thirikari-inĩ. Ũmwe wa arĩa mehokeirwo iturwa nene nĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ Charles Karondo. Tukeria ũhoro wa thirikari ya President William Ruto na mĩeke ĩrĩa ahete mbeũ njĩthĩ ngariganĩrwo nĩ kũgweta njuge ati ona moigwa ngiuga ndi chairman wa Communications Authority na no ni hau gabere ndirari chairman wa Athi Water ni nie chairman wa mbere mundu uria munini muno wanaheo mweke thiini wa thirikari gutongoria chairman wa Prostat undu utari wonekana ati gutire president ungi uri wehokera mundu munini mweke ta uyu twinaguo. Na oriri president erigiriirwo gucera kaunti-inĩ ya Murang'a muthi wa Jumaa na Jumamothi kiumia giki maugite ni mamunyitite ugeni guku makiuga matigũcoka gwĩtĩkĩra kũhũthĩka ũru ni ateti arĩa matacokaga kũmateithia. Naitwa Washera Miriam, wana youth kutoka hapa Kiharu. Naomba wana youth wenzangu na tusikubali kutumika vibaya na wale watu wenye wanaleta siasa ya uchochezi, siasa ya vita, kujitokeza kuenda kufanya maandamano na baadaye tunapata sisi wenyewe ndo tunaumia. So nitoe tigoro maundu maya president aroka kuruguria icera ria president nirukoragwo na uguni munene muno kuri andu a kuria athie gucera. Koguo nitukaribishite president na deputy wake Professor Kithure Kindiki. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Kĩnuthia. Tũingĩre Laikipia kũrĩa ajumbe bunge-inĩ ya gĩcigo kĩu rĩu marahinyĩrĩria arũgamĩrĩria wodi ciothe Kenya handũ ya Rũma mathukagĩrwo kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra mao. Moigĩte bunge-inĩ ya bũrũri nĩo mathugundire njama ya kũmatunyũkithia wĩigĩrĩrĩki wa kũgaya kĩgĩna gĩa gĩthomo kana basarĩ nĩ ũndũ wa ũcindani wa kĩũteti. Nĩ Gĩthui wa Wairimũ ũratũtarĩria. MCA a Laikipia nĩ mateteire basarĩ cia kaunti makiuga nĩ aciari aingĩ makoragwo macirorete igũrũ nĩguo mahote gũtũngania mũrigo wa kũrĩha bithi. Ũyũ nĩ MCA wa Marumanet Simon Kanyutu na mũrunawe wa Igwa Mĩtĩ Irene Wacuka. Wakati tunapata mzozo ati kwamba mbunge tu ndiye anastahili kupeana basari, wale wanafunzi tunasaidia, hatusaidii wanafunzi wa kutoka nje, tunasaidia wale wanafunzi ambao wanasaidia wako kwa mashinani kwetu, na mara nyingi sisi ndio tunaishi na wananchi pale mashinani, tunajua changamoto zile. Nataka kuomba Mheshimiwa Rais hao wabunge wake waambie wawashane, ndio hao wako na pesa yao, walikuwa nakataa hii pesa tungepeana mapema, lakini wanataka kuona kama sisi MCS tukipeana tutaruka hao. Sisi hatuna haja na viti ya wabunge. Maugite ona kĩgĩna kĩrĩa kaunti iheagwo kĩa basarĩ gĩtiganaga, ũguo mekoraga makĩrenga bajeti cia honge itiganĩte cia thirikari nĩguo kũhe arutwo aingĩ ũrĩa mangĩhota. Kila department tunaenda tukikatakata, ya governor tunakata kila mahali ili tuhakikishe ya kwamba tumepea wanafunzi yetu elimu ambao ni bora, kwa sababu elimu umejua ndio itasaidia wananchi wa Laikipia. Mokĩrĩria bunge nĩ kũgeria kũregana na basarĩ ici cia kaunti. Wabunge wetu muache kujipenda, hata sisi tulichaguliwa vile mlichaguliwa. Kwa hiyo wakati mnaona tunapeana basari, washani kukanyagia basari huko juu vile mnaanza kukanyaga, mpeane yenyu na sisi tupeane yetu, na yote inakuja. Kama ni wabunge wetu wa Laikipia itakuja Laikipia, wale watoto watapewa ni wa Laikipia. Ukiri ũguo moritie kuongererwo gwa kĩgĩna gĩkĩ nĩ amu nĩ gĩteithagia arĩa ahatĩrĩrie biũ. Nikiomba wabunge wetu wajue waakilishi wenye tunawakilisha ni wao tu na tunawakilisha sisi, tuko kwa ward nao wako kwa constituency, na nikiomba control our budget next time basari isisuruiwe mpaka second term. Mnyi mkienda Nairobi nani anakuwa mashinani? Si ni MCA ambaye ako karibu na Wajiko. Githui wa Wairimũ, Laikipia.
nĩ ngatho gĩthui wa Wairimu. Ja bũrũri rĩu thirikari ya Iran nĩ ĩrũmĩte kĩniĩ kiuga ndĩragũagũa na ningĩ ndĩkũhingũra gĩcigĩrĩra gĩa Strait of Hormuz kĩrĩa meri ikũhĩtũkagĩria maguta hamwe na ngasi. Mũjumbe wa thirikari ĩyo ũrĩa ũratongoria mĩhang'o ya gwetha thayũ mĩario-inĩ na mabũrũri ma Amerika na Isiraeli oigĩte ngirimiti ya hau kabere ĩrĩa yakindĩrirwo ndĩkoretwo ĩgĩthingatwo. Mohamed Bagar akindĩrĩte mũrũgamo ũcio ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa acabithĩtie mũtambo-inĩ wa X akiuga Isiraeli nĩyo ĩkoretwo ĩtororoketie hĩgĩthiĩ na mbere na mbara nginyagia bũrũri-inĩ wa Lebanon. No thingira wa iregi wa White House nĩ ũteteire mũtongoria wa bũrũri ũcio Donald Trump ũkiuga akoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gwetha thayũ wa gũtũũra. President Trump announced an extension of the ceasefire. He's maintaining and generously offering a bit of flexibility to a regime who has been completely tarnished because of Operation Epic Fury. There's obviously a lot of internal division. This is a battle between the pragmatists and the hardliners in Iran right now, and the president wants a unified response. And so as we await that response, there's a ceasefire with the military and kinetic strikes, but Operation Economic Fury continues, and the effective and successful naval blockade continues as well of ships and vessels that are moving to and from Iranian ports. He's satisfied with that as we await their response, and we will see. The president has not set a firm deadline to receive an Iranian proposal, unlike some of the reporting I've seen today. Ultimately, the timeline will be dictated by the commander-in-chief and the president of the United States. Riboti ĩyo nĩ ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ rũcinĩ. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra gũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wena mwana urenda guthoma murehe CITC Technical and Business College kuria tukoretwo tukirutana kothi kwa miaka 54. Twina kothi ta electrical, MVM, plumbing, building technology, hairdressing, fashion design, general agriculture, ICT, hospitality, caregiver, welding, phone repair na business courses. Hostels twina cio tucerere Thika Makongeni kung'ethanĩra na Polysac Limited kana waranirie na ithuĩ kugerera 0705-057-428. CITC Thika, a leading college in technology committed to education for life. Niwiharirie guthondeka rũciũ rwaku na kothi cia moko ingĩgũteithia. The Kiambu National Polytechnic nĩ cukuru ĩkũrĩkanĩte harĩ gũthomithia kothi cia technical vocational education and training. We ũrenda kwandĩkwo wĩra, kwĩyandĩka ona kana kuongerera gĩthomo gĩaku, twĩna arutwo a grade ciothe cia KCSE kuma C-Plane gũikũrũka na thĩ. Ũkothomere applied science, agriculture and environmental studies, electrical and electronics engineering, computing and informatics, mechanical mechatronics na automotive engineering, hospitality, fashion design na cosmetology. Arutwo aitũ othe nĩ maheagwo kĩgĩna kĩa HELB, TVET scholarships na bursary cia thirikari. Mena September intakes 2026 no irathiĩ na mbere. Tucerere The Kiambu National Polytechnic ũmũthĩ kana www.kiambupoly.ac.ke kana hũre 0727-807-713 kana twandĩkĩre email principal@kiambupoly.ac.ke. The Kiambu National Polytechnic, skills for self-reliance. Nĩũnogetio nĩ mĩmera yaku kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya mathangũ. Dawa ya Revus kuma Syngenta ĩgitagĩra waru ciaku igĩkũra namo magetha makongerereka makĩria. Revus, chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Niwiharirie guthondeka rũciũ rwaku na kothi cia moko ingĩgũteithia. The Kiambu National Polytechnic nĩ cukuru ĩkũrĩkanĩte harĩ gũthomithia kothi cia technical vocational education and training. We ũrenda kwandĩkwo wĩra, kwĩyandĩka ona kana kuongerera gĩthomo gĩaku, twĩna arutwo a grade ciothe cia KCSE kuma C-Plane gũikũrũka na thĩ. Ũkothomere applied science, agriculture and environmental studies, electrical and electronics engineering, computing and informatics, mechanical mechatronics na automotive engineering, hospitality,
hospitality, fashion design na cosmetology. Arutwo aitũ othe nĩ mahegwo kĩgĩna kĩa HELB, TVET scholarships na bursary cia thirikari. Mena September intakes 2026 no irathiĩ na mbere. Tucerere the Kiambu National Polytechnic umuthi kana www.kiambupoly.ac.ke kana hore 0727 807 713 kana twandĩkĩre email principal@kiambupoly.ac.ke. The Kiambu National Polytechnic, skills for self-reliance. Leo muthehere uningi niki nyina wa Kamau ino me gwicai unginywa muthenya waku wagire na kwina cai ungigirugo uru muthenya waku kaharagana horera guka cai waku mwega ni Eden Tea. Cio ni uriku cai momatu wesama unukaga wega we morio na ti mashani ma kawaida tu mena tea bag, lemon flavor, tangawizi, mapapo na girini. Hey, sayo cio ni ukereu wenyitire masani matheruma Eden Tea kuma Karirana Estate Limited Limuru. Murimi wa bebe, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩrakũrehera dawa ya kũhũrana na ngũnga kana fall armyworm. Dawa ĩno ĩretwo Benzoron, ĩrathimwo na gĩthimi kĩa 2.5 ml harĩ bombo ya lita 20 cia maĩ. Dawa ĩno ĩna ũhoti wa kũraga ngũnga hamwe na gũthatia matumbĩ macio. Cerera Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie wenderio Benzoron. Ukulima ni Green Life, your growth, our growth. Inoro ni station ya kwa ya maisha. nä thaa igä rä nehätå kie ndagä ka 13 na må thikä rä ria Orondis Ultra ĩgitagä ra nyanya ciaku itikagå mä rwo nä late blight na late blight ĩno ĩrehaga iraka kana kĩraka ĩkarehe mathangũ-inĩ ĩkarehe mũkori-inĩ ĩkarehe nginya harĩa kĩro-inĩ na ĩgatũma ũkorwo wĩna ona ũgathiĩ hathara nene mũno. No wenda kũnina mũrimũ ũcio wĩna Orondis Ultra kuma kũrĩa kana Orondis Ultra nĩ gũgũteithĩrĩria na njĩra njega nĩ tondũ Syngenta mambaga mageka ũthuthuria makamenya ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩteithĩka na tondũ dawa ĩno nĩ ĩkoragwo ĩna hinya mũingĩ mũno. Bombo ya lita 20 ũgwĩkĩra mililita 8 cia maĩ na nĩ ĩkĩirwo ũthuthuria mwega na nĩgetha ũgĩe na magetha maingĩ na nĩgetha ũgĩe na maumĩrĩra mega hũthĩra Miravis Duo na Orondis Ultra ũhuhĩrĩrie ũtukanĩtie na Ridomil Gold. Tugaga chagua Miravis Duo na Orondis Ultra. Mahinda maya tugaga nĩ Kinga Thabiti, mapato safi na deal poa. Horo makĩria 0721864340 na 0715304911. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Na mugeni wito Mheshimiwa Martha Karua nĩ mũkinyu thĩinĩ wa studio cia Inoro FM na nĩtũgũkorwo tũgĩciranga nake maũndũ megiĩ bũrũri na nĩandeithia gũtaũkwo kaũndũ kamwe ngoretwo ngĩũria na aga summarize na sentence oro ĩmwe tu atĩ o mũndũ Kenya nĩ arĩ kĩhoto gĩake. Karibu sana Mheshimiwa. Nĩ wega mũno mũrĩ agathikĩrĩria. Tũrĩega na nĩtwakena nĩ gũkuona. Ona nĩ ndakena nĩ kũmuona na nĩ kũnjĩta gũkũ Inoro. Yes. Ũtũraga kũ? Ndĩrĩ gũkũ Kenya. Tũkĩgerageria. Gwĩciria ithuothe tũkĩraga rũcinĩ. Gũceria iboto citũ. Karibu sana. Na andũ aingĩ mũno nĩ mekũnjĩrĩte wona woka ngũgeithie mũno na mũno makĩria kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga harĩ mũthuri wĩtagwo Magondu Martin anjĩra ngũgeithie mũno. Nĩ ndaketheka. Kĩu nĩ gĩgĩcũgũ. Yes. Karibu sana. Rĩu maũndũ nĩ maingĩ bũrũri. Na nĩ twathire gĩthurano 2022 na thutha wa mwaka ũmwe tũkĩambia rĩu ningĩ kũnegena na nĩho ngũkũragia atĩrĩrĩ thĩna witũ aikia kura ũkoragwo wĩkĩ tondũ tũikaraga tũkĩnegenaga mahinda kwa mahinda. Ngwĩciria mũikia kura akoragwo na kĩrĩgĩrĩro atĩ ũtũũro wake nĩ ũkwagĩra arĩkia kũthurana. Ningĩ merĩro marĩa twĩranagĩra tũrĩ andũ a siasa nĩ mabeaga andũ mwĩboko na mageciria maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Inegene rĩũkaga maũndũ macio maga. No we mũikia kura na mũthikĩrĩria ndĩrenda ũmenye atĩrĩrĩ wagĩrĩrwo rĩmwe nĩ kwĩrakarĩra. Tugaga nyamũ ĩmenyagwa na mwanĩrie na mũkubĩrie. No ithuĩ andũ a Kenya tuigagua mwanĩrie tũkauga nĩ twamĩmenya tũtarĩ tũrarora mũkubĩrie. Mũkubĩrie nĩ mũtugo wa mũndũ, maũndũ arĩa mũndũ ũcio aramenyekana mo na marĩa aneka. Ũmũthĩ ũyũ ithuothe tũramwĩra mwatũthura mwaka mũku nĩ tũkamũretera iboto cianyu, nĩ tũkarũgamĩrĩra iboto cianyu, nĩ tũkaramata mbia cianyu wega.
ciugo icio nĩ njega no cio nĩ mwanĩrie ndũkĩrore mũkuberie wone kana akorwo nĩ mũndũ ta Martha rĩrĩa ndanabewa nafasi ya kũrũgamĩrĩra maũndũ ma mũingĩ nĩ mbotaga gũcokanĩrĩria indo cianyu nĩ ikabũthĩka na mabataro manyu kana thiaga ngatua indo icu nĩ ciakwa ngaciĩbũthĩra na mabataro makwa thĩna ũrĩa wĩ Kenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwaga ũtongoria wĩna wĩigĩrĩrĩki mbeca cia Kenya irabũthĩrwo nĩ gakurubu kanini karĩa ke ũtongoriani maraciĩtue ta ciao cia mũbuko magetongia magethondekera ũtũro wa igũrũ mũno akorwo nĩ maobici magapamba akorwo nĩ makari makagũra arĩa manene akorwo nĩ thabarĩ itaramenyeka nĩ ciake mareka mũthenya ũgakoraga county irabũthĩra mbeca nyingĩ na thabarĩ gũkĩra iria ibũthĩrĩte na kĩthomo kana iria ibũthĩrĩte na mathibitarĩ thĩna ũrĩa rĩu twĩnaguo nĩ wa kwaga ũtongoria wa kwĩbokeka ndakũria mũthikĩrĩria wambe wĩrakarĩre nĩ ũndũ wa kũthura andũ ũtathuthurĩtie mĩtugo yao wĩigua mwanĩrio kuga no wamenya nyamu na ndũrĩ ũrarora mũkuberie ndakwĩra tũngĩnyitithania kũrora ũrĩa mũndũ aruga na mũrũgamo wake bau mbere tondũ akorwo wanakorwa ũgĩcukwa na ungumania most likely wĩingĩra thirikari no ũkũthi na mbere na ungumania ũngĩkorwo wanaregana na watho ugakorwa ndutĩte watho waingĩra ndũgatĩa watho ũmũthĩ ũyũ tũngĩtĩa watho na makĩria katiba itũ ĩrĩa twathondekire twĩ bamwe gũtingĩ na maũndũ marathiĩ ũru akorwo nĩ mũbũthĩrĩre wa mbeca kwĩna chapter ĩkuonagia ũrĩa mbeca cia mũingĩ ciagĩrĩrwo nĩ kũbũthĩrwo ciagĩrĩrwo nĩ kũbũthĩrwo na mabataro ma mũingĩ na tũtiagĩrĩrwo nĩ gũkoba rũni rũgokaga kũrĩwa igatuĩka nĩ ta mbeca cia mũbuko cia kũrĩba mĩcara na maũndũ arĩa angĩ rũni nĩ rwa kũjenga kana nĩ barabara kana nĩ maĩ kana nĩ thibitarĩ na tũtiagĩrĩirwo gũkorwa tukiarithia andũ raini tumabe mbeca cia thirikari urenda kũnjĩra icu ibeana kwa state house ciumaga mũbuko wa Ruto kithete mbeca citũ rĩrĩa mwana waku arengatwa thukuru rĩrĩa thukuru ĩrathũka tondũ capitation ĩtĩrakinya andũ mararithua mbeca raini mabewe mbeca ithurano nĩ tarĩa kwathurana gwa kũrĩa mbere na Malava mbeca icu meitangaga manengagĩre andũ 5,000 na 10,000 urenda kuga ciarĩ ciao cia mũbuko mbeca citũ ithabarĩ cia ndege gũkũ bũrũri-inĩ twĩragwo atĩ kĩndĩki thĩinĩ wa ibinda rĩnini abũthĩrĩte milioni bakuhĩ 200 na ndege ũngĩkorwo icio nĩcio cia kĩndĩki nacio cia Ruto cigana atĩa nĩ nyingĩ makĩria ciarĩ angĩ tũrona makĩthi na ndege o mũthenya nĩ cigana mbeca ingĩbota gũteithia mũkenya inegene rĩtirakorwo rĩrĩ abure ni boto ciao marakinyira no mũthĩ o mũthenya no nginya tuigue gĩkuũ kĩa mũndũ moko-inĩ ma borithi kũrathwo na rithathi kana gũkuĩra police station we mũthitange ndenda kũririkania borithi tondũ nĩ akenya ũteithwe ũcu mũcinga na mbũrũbũrũ wĩnacio tũgũrĩte o tũrangĩre no ti ũtũrute muoyo na mũtĩe haki cia andũ ũmenye mũndũ nĩ mũndũ otawe na tandũ waku kũrĩa kwanyu mũciĩ umĩte korwa thirikari nĩ ĩrathitanga borithi icu ĩrũgongo nĩ ciatwarwo igoti-inĩ cirotege karĩa ũcirwe nebenya andũ acu mangĩnyitĩte andabu matingĩreka ũguo no rĩu nginya cira wa mũndũ ta ũrĩa warathire mwendia wa mask abataũni batena thĩna nĩ akĩthitangirwo he tũrĩ tũigua mũico wa cira ũcio macira mathiaga ũguo makorĩra na nĩkĩo andũ maragĩa no tũrĩka na kĩthũngũ nĩ impunity ũtũrĩka wa gwĩkaga ũrĩa mũndũ ekwenda akorwo na mũne arĩa me thirikari-inĩ marũgamĩrĩre arĩa nene biũ matithitangagwo na ungumania nĩ arĩa me thĩ yao na arĩa marĩthitangwo na ungumania cira ũthiaga ũguo mũndũ atuĩrwo ta kwĩ ngavana erĩ manatuĩrwo Waititu agĩtuĩrwo ndararĩ gavana no ũyũ wa Samburu arĩ gavana tucokaga tũkĩigua mũndũ nĩ uma na ndũgacoka wĩigue cira ũcu rĩngĩ andũ megũkĩaga ũtũrĩka nĩkĩ ũrĩa rĩu tuonete Kenya tũtirona wĩra no arĩa athure nĩ tũrona ũtonga ũrĩa magĩte kaibunge kwĩna macini ya mbeca ĩthondekaga mbeca kana obisi ya gavana githĩte mbeca citũ iria iroka mbeca cia mũingĩ icio ona Ruto indo iria agũrĩte na maũndũ arĩa na mona mbia iria arabeana kayena kĩthĩi gĩa kũthondeka mbeca athondekagĩra gwake mũciĩ icio nĩ mbeca citũ
na korwa ni kambuni enacio irakithukuma tutikionwe tax records tuone no ori baga tax nyingi ona gukira brewery tondu ire mbeca aragaya ndigwicirio na gwe kambuni ingigaya mbeca ugwirare no kugwengika atia ingigwa kionereria yes umuthi muthikiriria kuro andu mareinera muthuri ucio mugoyo ona aria angi maratuthukia no murameinera ukirakarira thirikari ona wambe wirakarire akorwo we ni urami support na wina mitugo yo tamba wirakarire tondu akorwo turaceria utongoria mwega utekwireta yes ni thu tukureta tunyitanire na aria turaceria ite ndugecirie turaceria ite ni undu twina mbeca turaceria ite tondu turigwa twina mwito wa gukurutira wira na tukona no tuthondeke tani wakwa ndiariririe ngona no mbote kuramata indo cianyu na njira iria yagirire no mbote gucokia bururi wathani-ini wa kurumirira watho neo ni kuga haki ya mundu uria utena binya ikurorwa na irugamirirwe ota ya gitonga indo cianyu tukurora mabuthiro manyu nimo tukambagiriria namo thibitari ubote kurigitwa utekuruta kindu tondu ni urutite goti yes thukuru mwana waku abote kuthoma kuma nasari nginya university na aria moragia mbeca icu ikuma ku ndugitarĩirie iranangwa o muthenya wone ati bururi uyu ti mbeca wagite ni mubuthirire utena wigirĩrĩki taru miaka 3 kurarikana kuhuthiritwo ciringi bilioni 89 3 years miaka 3 ciandu cia kura State House actually ndoka ngionaga ngatheti yes kuratuika gutiri kwagia na mutongoria ungi State House gutiri ubuthirite mbeca iria Ruto arabuthira ati iria abuthirite ni ikirite iria State House iria marari na Uhuru miaka 10 Uhuru mutongoria nake deputy wake ciake cia miaka 3 ikirite cia 10 yes wanangi moru ati State House ya Nairobi irabuthira mbeca nyingi gukirira Trump arabuthira America no cio ni bururi mutongu muno na maundu mao me iguru mitugo eo yes iyo ni tutekwenda na wathura mundu tocio menye ni wewe urebura no urebura no kabura njiaro ciaku yes tondu uyu bururi wake kwa kithio ndi tutiathira ena concern ira ikoretwo igitindatindikwo ni atongoria mwe twinao makauga gatiba ino twahitukirie na wewe mwe wa andu aria mateithirie hari guthondeka gatiba ino ati ni katiba very expensive ati mbeca nyingi iria makoragwo nacio ithiaga kuriha mishara recurrent expenditure makauga korwo tutiri na gatiba ino yongereire ite nyingi tungire kundu kuraihu muno nyonate kanini no horo cio tatwambe tutithio bau tuge atiriri yes. katiba ni eriya mbeca ciaku katiba ni eraminja mbeca citu nja ikabeaga andu yarithitie raini kaneka ikaba mbeca citu ikabuthirwo na kiria acha thabari cia ndege cia guku thiini ati urathi na ndege Mombasa ugacoka ugatuma ngari 5 kana 10 ikurumirire Mombasa toni ukwenda wakinya ku guthi na ngari na ndukwenda gukomboreiria iku andu marabana ta kwithamba marethamba na mbeca citu itari mai ndirenda kuga katibete na thina nima kuri binda riri kinya twiyurie ni turabatara county icio ciothe no muthenya wa umuthi priority ti kurora county ni cigana ni kurora marima aria mbeca citu irabaruka tondu ungigia na ndo kigira mai umiture marima maya sumatiri kinya uritabaga wathi gukinya makinyeri ndo ugakora ni empty Kenya ngerekano ya Kenya ni tando yo rataba mai nayo uturite marima 10 utibidi ndo yo ngikara na mai ni twambe tutige kurora na county ni cigana turore utongoria wina wigiririki ukuramata mbeca citu wega no ririkanage utongoria uria wiku utongoretio ni William Ruto utongoria ucio mitugo yao makoragwo manyararite mawatho meitu na katiba itu gutiri undu urumagirirwa wi thiini wa katiba aragio ndu riri ugire atiriri akiga kirikaniro ndi igire kirikaniro ndi na watho agika atia akiga ndi koguo ekaga uria kwenda ta bururi utena kibariro yes ona kuria agirwo ni kuria mbunge ekaga atambite kumoria ona riria aretete ami Gen Z magi protest
amaretire atambite kuria bunge acokire kuria thutha koguo maundu make ekaga uria kwenda no uria riu urona ati Nairobi tutingika demonstration ekureta borithi ageita borithi ni ndirikanaga binde ya Kibaki tondu makiria General Ali munene wa borithi ODM binde ona matiare kiama mari movement mekaga demonstration imwe twe thirikari ni tukone itena bata ino ni thutha wa referendum 205 no matiagiragua akora ni rutira mauga ni marathi mumagaragua na horseback ni athigari ma General Ali makugiriria guku town mathiete tondu migambo ya andu mari ingi gikoragwo iguru muno makahoyuka mathaa meri town ikagea na kuborera na borithi swira mumagarite amikagiria tiangas wira wao ni kuona indo cia muingi ni ciagitirwa na aria na mumene me protest ona muno magitirwa riu mundu angitikiria demonstration igwekwa na andu menuke ni point makoragwo makindeliver ikana uria mari igwa ni uria umekite umetikirie mearie menuke mucii riu niwe uragiria biashara ithi na mbere ugeikia borithi andu aku makareta wahuni kana goons ikabura andu ikabunja nduka ira gutina kibunjwa no rira kwana bunjwa urore wega bara bothe bathukie ni ukuona goons na miti ibana takaya asubuo muthenya ucu nguga atiriri ungikorwa uruga we muthure ni andu urakimetigira niki nginya ukagiria makwire ura marigwa reta borithi no rete icuthiririe niguo gukorwo gwi kwega no ndugikiria andu tiangas makiburagwa ni goons reke bururi uborere tubururi tunini turasherwa ni andu ingi utonga wa bururi ukathie iguru no bururi andu maratengerania na borithi makiburagwa makirathagwa na rithathi no guka tariu Embu muthenya uria ungi kuria mbere kurarathirwe ciana igiri na andu ni kunegena maranegena ni uria thibitari ithukite na ni mwikaga wega memerekia muratwoni uria thibitari yewe bana ciana icwira kwira kitungiuria igakwira okuria kihoto kiao okuria kiboto kiao kai tutengoro ni mega na turenda makue tondu thirikari ino kuma ingira ni uragite andu makiria 500 kiholera neo ni report ya Human Rights Organizations ungitara kuma bende ya maandamano ma Azimio ara matongoragua ni mutigaire Raila 2023 2024 toke Gen Z protest 2024 toke makubusho ma 2025 na sabasaba na aria maroragwo muthenya ni honge cia thirikari nginya Kenya Wildlife Service andu acio ni makiria 500 no gukorwo mangitarwo wega no mathi makiria tondu tutita ringi na ringi tutire twamenya kware gukoragitwo andu egana tondu mirire arutirwe ya atumia thiine wa dam yari 42 na thirikari ikigiria kurorekana kwi mange matigara riu nguga atiriri twendaga atia mundu ekwonania ndena bata no turo wa mu Kenya ndaratabarira maundu ma githomo ma thibitari na ni arakuraga uramuthikiriria niki ndiruga arirwe uru no umenye ucio ti mundu wina bata nawe na ari othe maramurumira na maramwariria matirakwendera wega sheria utongoria ungi na ndugatucerio tondu ni twakwira ni muru rora mwanirie no rero ndui mukubirie urore mundu anabewa wira arutaga atia na nino ngwire ati demo bunge ndaragiriria ndurite njariririe iboto cia umundu niguo ona ndetere ndiratwika mu bunge ndi wakiri ginya tukendaga kuobwa ni Moi twi thiine wa utongoria wa wakiri ria ndaberwe kura ngithi bunge ta mbunge wa Gicugu ndaragiriria Gicugu na Kenya ngima na rekondi ibo ngirugamagirira haki cia kibinadamu tugitindikana na thirikari ya Moi gugiuka Kibaki ngithi na mbere na gukurutira wira ngireta ugaruruku kwa ministry ya mai ngibura ungumania uria riguo cokete na njira nene mwena wa justice ngikwaririria ngiruta wira na riria thirikari yo ndatethetie kureta ya Mwai wa Kibaki yatwika ya museto ingiriwe ni corruption ne kiambiriria
gwitikiria borithi ciurage ciana na maundu tacio ni no kuma ndumire ngiuga mucara ucu wikare ndi mbeca cia backbencher kana as member of parliament nditena bendera na nditena madaraka ngwariririe na mbote kumiruta mabitia ndugamite nawe miaka 14 ndikoretwe utongoriane wa kuthurwa no ngoretwe ngikwariria mugambo wakwa utiri wathira gukwariria te mbeca na te madaraka ni kwenda bururi wakwa na kwenda mundu uri ungi tondu Ngai atwirite enda mundu uri ungi utoria wendete koguo kwenda bururi wakwa na kwenda a Kenya tukaragiriria iboto ciao riu ungikirora mwaniria wa matha na mukubirie ni ukuona ati kweri no akurutire ndui wira o mundu ni igirirwe kagerine umugere wone ratirine wone ragwa mwena uriku na ndukarorie o giturua gia president andu itu ambiririo bara be MCA president yo no ngimuthura ndangioka gutuika ngavana waku acha thura MCA na ngavana acio no mariroraga maundu aria magukubiririe tamae kithomo maundu maingi ona muturire waku wa muthenya na thibitari icio ni cia ngavana koguo athura ngavana ucoke uthure MP athatu waku wa constituency women rep na senator acio ni marugamagirira ugai na mubuthirire wa mbia ciaku wathura andu mena wigiririki matikathi kuburira president rube makoragia ciuria na makaruta ugai mabitia ungikorwo maundu maku matirarorwa umuthi uyu mbunge ria iyurite abunge no wira wao ni kwinira na kuburira Ruto rube ungirora bunge riria rathi na mbere tikoragwa na andu ingi makoragwo mathiete na kuugwicereria ni uramariba mucara no wira waku matiraruta mathiete guceria mbeca ingi tondu marenda gutongana muthenya umwe thura andu mena wigiririki urikie na kuthura president ukubota kuramata overall indo cia bururi na njira njega na ndirakwira ni no mbote wira ucio uguo 2027 we ndeku wira faini de revenue tugete atiriri tondu kiama kira ndongoragia People's Liberation Party PLP kiama kau ki thiini wa United Opposition na kwina andu ingi maretha iti ithuothe turetha iti tugacoka twikare bamwe kuthurwa mundu umwe wa kuoya bendera ya United Opposition tondu wira wa kuruta mundu utararumirira watho ta William Ruto na thirikari yake utikoragwo wi mubuthu tutangikorwo twi ithuothe bamwe tutindike akabetukira gatagati koguo ni wira wakwa riu ni kwiendia na niguo korwo twamenyana nawe wega ukirora mwanirie na mukubirie wa tongoria aria othe marugamite warora na kiboto ndukona ungitiga Martha Wangari wa Karua na ngwire wewe kukirinyaga de kurucio njukite gukwariria ndikabota kuthi kundu kwothe no ningarugama thagana ningarugama baricu ningarugama kagio ningarugama mwea kuria ngurubani na sande ningathi gicugu ngathi kia mutugu ndikarumande na ndigwitu kimunye kiu ni kiambiriria tikirikirio tondu ndwibindi ungibota kuthiuruka county na muthenya umwe na Jumamosi mundu winyire ndukinjeterere ngoka Karatina ndinyire tauni na ndio thaya kuna kuno kubutia na nguthithitie uguo nguthiuruka Kenya uria yigana ukunjigua kirima unjigua kithumo onjigwe Kisii onjigwe Wanjia Garissa onjigwe Kenya yothe tondu nginya twaranirie na Kenya na rimwe ri nyonaga ndi wiki twina andu a PLP mugithi witu ni wa papo tondu rangi witu ni wa papo riria ringi ukanyona twina arata acio kwa a United Opposition tondu ngithi guceria member munyitanite koguo twina jukumu ya kwiendia ta kiama na cia miringi ni urona rimwe ni iroka iciki ikendia ibinda ritu ni rikinyu jeterera ndi muku President William Ruto akoretwo on record akiuga we kuma riria athurirwo ni akoretwo agika maundu no akauga andu a mung'ethaniro gutiri ndu ungi mukoretwo mukiuga amurauga one term mukauga mukamwita maritwa maria marakirwo ni aragitwo arauga mutiri na agenda kenjuge atiriri ndangituika niwe prefect uria urituthimira ina me arute wira na korono ithu athikagiriria then de wira areka atia araruta niwe wikarire gitini ni woraramata igoti riria turutaga wira wi gwake
ina me arute wira atiga thabari nyingi tariguo ngimuria arari itari gwika atia arari France gwika atia na te wa G20 athiage kunyitwa njara ni munene wa France tori ongenyita kana niguo gakene acoke athia saine ati mbiraru cia France ciuke Kenya o riria turakaya ni mitugo iria ina mbiraru cia ruraya Johnny West Africa menkata France koguo murwanyu kwa enkata mundu uramubinyiriria we omubinguragira gwaku ekare oku family-ini yaku amuthinagie ungikorwa andu acu ni marengatirwa West Africa ni twagirirwa kweri ni kumainvite guku twagirirwa ni kwamba kwaria na andu itu tondu mundu mwiru te ithue niwe twibakubi nake nyumba ya Africa tumenye ni atia no te kuthi kumareta bauba te wira urutite ni ithue urenda kubinyiriria ni atige gutwika gicero kia mabururi aria mena mbeca atuike president wa Kenya wa kurora maundu ma Kenya na tumwire atiriri atige gutinda agitwira cana iraruta wira tiba wagirirwo ni kuga ni andu magirirwo ni kuruta wira andu marakaya o muthenya guti muthenya uthiraga gutigitwe kiriro gia ca acu ni arutani muga ni marabenirwe atiru marerwa outpatient mundu ariri bagirwa 2,500 icio na no ciegane consultation besire mundu ari bagona ndagitari ni kuma 3,000 4,000 na 5,000 ungirora ari birwa 15 ngiri mwana 500 cia outpatient ni kuga ni wimwa ona kuona ndagitari mitugo yote mega turari na NHIF yari na mathina mayo no itiana kinyia bau ni abotaga gutethia andu bururi mugima umuthi uyu andu othe marakayanisha tiga ni umwere ara mekumenyeka ringi makaribirwa andu ingi matiraribirwa ni iname ambe atige kurura besi isu marorora nacio ciikirwa kithomo ni ciana citu ibote gwikatia kuthoma university ciana iria irabeagwa runi cieta ciothe umuthi uyu nyingi mumite makaga kurikia ni undu wa mubango uria araretire wa muthutukanio ciana nyingi itirona mbeca kana na kithungu discrimination ciana nyingi itirona mbeca turenda Kenya ina waragania mundu wothe arona kiboto giake Ruto akithoma na ngithoma university yabeaga ciana ciothe mbeca ira riu turaribire kana twatinirio twambiriria kuruta wira na bindi gwakire mawira kayo tangitikira ciana cia Kenya igie na nafasi teo wagire ati wakinya university muciari ndacokaga mubuko ringi na ni ndiruga korwa ni thirikari yakwa na PLP ciana ingithoma gutema ribo kuma nasari nginya university wabingurira mwana murango mwana ucu ni akabota kwiyethera rucio kithomo nikio gitwigananagia twarikia kuthoma gutimenyekaga mwana wa muthini na wa gitonga tondu kithomo kigu thomete nikio kia kubingurira murango kai tutangitikira ciana citu ciothe ithome tugarure maisha mao tugarure Kenya tondu ciana thomu ni gututethia gwaka bururi tugie na mawira Kenya na ni raithi tubote kugia na mawira na muthikiriria reke ngwire thirikari te yathondekaga mawira tingibota kwandika andu mothe thirikari yagirirwa ni kugia na tabarira igutethia aria mena biashara kuiga biashara ciao no ndu ikutherema cia therema ikagia na mawira tareu korwa nini biashara nini ni iria cia gatagatini iria mwitaga medium enterprises small and medium enterprises biashara nini na cia gatagatini ciagirwo ni kurora makini igoti riria turametia kana taxes itigakorwo iguru muno tutigatue igoti tebera the punishment ni mushango wambiria thirikari ikubuthira igikurutira wira kwoguo ugakorwa wi bandu mekubota kuriba ona mundu uria wi wira wina payslip igoti ni rikorwe rina waragania mundu ucio ni ekubota kuriba na abote gwika maundu make no riu tungigitua tebera ukarikira iguru muno mundu uyu urari na mortgage ugakora ni enderwa nyumba ciana ciake itina gwa gwikara mundu urari na ngari ugakora ni agirwa ni aria maramukobithitie mbeca ugakorwo na akorwa aratwara mwana private school ni aremwa maundu make ni aremwa na nyumba ni kwinga twarengatwa mundu kweri buruni uguthina mbere ni ukubota kuruta wira tabingora ngatheti o muthe wone ni andu mega na marenderwa indo ciao aingi muno ungiona kwa bana uguo kamenya gwi kindu kiraria kira kingi
netutige kubatiriria andu na magoti netutige kubatiriria andu ate marute housing levy andu ari ingi mararuta mawira mena payslip ni andu anini aria me gatagatini na aria anini aria me kuria iguru marabeo mbeca nyingi ni andu anini muno andu acio ingi ni morabatiriria marute housing levy andu acio na matengi bota kugura nyumba icu kana guciekara aria angi me icagine o mundu ekwao mucie akathama kwao oke kare nyumba icu uraka aria angi ni meakire nyumba nyumba ni ciakwe no icererwe mbeca ingi ira turutaga igoti o tore kwari na National Housing Corporation yakaga manyumba na wira wa gwaka nyumba tu wa thirikari nene nyambe ngwire gikatiba nikio ndirakwira ndarumagirira katiba wira ucio ni wa county niguo athiete akawoya niguo abote kuba arata make tenda ungiona andu aria maraka ona akorwo ni kundu gukubiriria kwanyu na kuugicagi ti andu uwi ni andu manengeretwo kandarathi contractors ana hau hanyu ungikorwo kwina contractor mube wira no ngabetwo wira ni contractor kinene kira kibetwo wira utaramenya nu kwa wisi ni mbeca turacunwa ibe warata aria makabota kumusupport akithi campaign ni binda ringi nguga korwo wira ucio tigirwe counties tondu wale wa kanjo na counties nicio cioire kuria kanjo yarutaga nimo magirwo ni gukorwo magiaka guteetura rite nyumba cia kanjo bandu magirwo ni gukorwo igiakwa ni county na ti andu gufoswa misara yawe igatinua nyumba icu Ruto marutaga wira na Uhuru endepite wake nionire gugiakwa affordable housing andu mategutinwa mbeca misarani niki kiratuma oke atutindike abanite mu koloni wataraga nyumba iria i compound ya mundu akambiria gwetia igoti rietagwa heart tax takorwo wina atumia ingi agatara andu acu tari mbeca akorwo wina ciana nyingi wakire tu nyumba igatarota mbeca kai utangitiga andu a Kenya magie na riera ringi matethia kuruta wira nawe uramate mbeca iriroka wega tondu nange twetia misara yothe na twetie mapato mothe tondu bau ni bwathiete ndakegania tondu ndoere arataba mai nayo ina marima te 10 marima ma mbeca cia travel kana cia gucera thiino wa bururi na nja marima ma wei marima ma ungumania marima mama bothero moru obicine gwipamba kwigurira makari na ndui marima ma kube andu mbeca marithetie raini eondo etikiyura ono ngiuraga mukenya muimete irio eondo yakwitikiyura senjia mutugo na nikio njugirio na katiba teo turanindi kugarura turanindi gucenjia watho. Very good. Thank you. Karibu sana, thank you muthikiriria ndobereri cianyu ni cia kinya twina mheshimiwa Martha Karua rucini rwa mothe na ni akwira ni arakuhoya wira 2027 na tugikorwo tukiaria icio no tugicoka ni gwenda kumuria uhoro wigie guku gwitu ni gukoretwo kwina mbukirira nyingi muno guku kirimaine uhoro wigie ga Kingpin na uhoro wigie gao uhoro wigie kuihuria gaki ni tukorora uhoro cio na kuria andu aitu marauga marathie tugicokereria riu ni thaa 3 itigitie ndagika 15 muhewa mwene gututhomera mohoro na njira ndaya wona cihanda thaa 3 rucini no reke nyambe ngutware kuria kwa andu megwitwo Syngenta East Africa. Syngenta East Africa makuheaga mweke wa gukorwo ukirima urimi uria tugaga ni urimi wina umithio na nikyo gukwira wona waguthuka ungikorwo wi murimi wa kahawa ungenda kunina coffee berry disease etagwo CBD ungenda kunina coffee leaf rust nere koragwo iri ugwati munene kuri kahawa. CBD ehutagia mbegu kana berries na gatuma magetha maku magwe na njira nene no gakorwo nduri kindu ungihota gukorwo kiona no nigetha onine CBD no nine mathina macio ma coffee leaf rust huthira Quadris kuma Syngenta. Quadris kuma Syngenta itumaga mathangu maikare mario na rangi wa green ukahota gukorwo berry ciaku kana mbegu icio ciri na uritu muingi na wona waguthuka kuria guthimirwo kuria githeine ni guthimirwo na kilo ikorwo ni cia babatira huthira gramu 4
hari bobo ya rita 20 cia mai ya Quadris na atiri undu ungi ni ukumiona nduka-ini cia kwendia cio urimi na ningine hari dawa ingi itagwo Master Crop ino ni fungicide na ninaga murimu wa coffee berry disease na coffee leaf rust na ninaga stage o yothe. Master Crop nayo ni njega ni tondu ni guguteithiria kunina coffee leaf rust na coffee berry disease nega tumari we urimi waku ukorwo mwega. Horo makiria uguthie nduka-ini ugure Master Crop 50 ml wikire lita 20 cia mai na wahota gukorwo gitukania muthikiriria ni gukorwo giteithika. Wenda kunina coffee leaf rust na coffee berry disease thie kura nduka-ini na ukamba ukarora mbegu cia kura cihana berry cia kura ihana mathangu uria mahana na no thie kwa www.syngenta.co.ke na ningine no makore pages ni ciao 0724752629. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mohoro maria turaguthagathagira na maria tugukurehera wona ciarikia kwihanda thaa 3 ni ati mutongoria wa kiama gia PLP Martha Karua ni akomithitie thirikari ya Ruto ni undu wa wagarari wa ihoto cia umundu. Kamwana ka ukuru wa miaka 14 karatangikirwo thibitari-ini wa kibururi wa Kenyatta thutha wa kuhurwo rithathi ya kuguru ni muthigari mwena wa Huruma na mundu mwari gukua na angi atatu magatigwo makihonia nguraro thutha wa gutungwo ni mutino moru barabara-ini ya Makutano guthie Thagana kuria Kirinyaga. Mukira mohoro maya hamwe na mangi maingi thutha wa ndagika 13 o guku mucii wa Tugino Tana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Mheshimiwa Martha Karua ndumirĩri nyingĩ gũcia ngomba gũthomera cigana ona haha ngeithiria mutongoria ucio wa kiama gia PLP Martha Karua guku ni Kirinyaga mwire ndakana gituriganirwo agicere na murauga Jeff ndirikanie my party leader ati andu aitu matiendaga kwirwo horo wa ma ucio ramera no maririkanie maita maingi. And murauga that's an ideal leader, the way she expresses herself on matters leadership. She's a great leader. I hope one day Kenyans will wake up and open their eyes and identify their leaders based on such ideas. Wakangara jira gugeithie muno hari murauga Jeff mutongoria amenyagwo ni miario yake na cieko ciake hendiria ari minister wa justice mashira ni mathirathirire riu ni gwathukire makiria. Jeff ni agwete horo wa state capture oria tutindaga tukiuga abunge aitu ni matahirwo mwira ni araruta wira mwega na ni turamuhoera maundu make magire. Icio ni ndumiririria a Kenya maratuma guku. Ngatho nyingi ni undu wa kunyita mbaru na ni ndaketheka. Riu ri kuri na kiundu giukite guku gwitu na to guku gwitu ni bururi wothe horo wigie atongoria mathie kundu nyanake igaitwo ikaugiriria mundu horo cio ta mutongoria uthia kwariria andu taru ni uguthie Kirinyaga na Nyeri horo cio woyaga atia? Nie ngumwira uria ndamwiraga ithurano thiru ria ndari running mate wa Raila ungiririkana ndaingira kirima ndatungirwo ni mbugiririo mithenya tena ni kwariria ndaragiria andu magicoka makiborera tukibota kuingira muthikiriria kura yaku i mubuko waku guti mundu ungiuka gugucuna yo mubuko waku na niwe ugiikia kuria kwenda otoria wiriga gwika urugiriria mundu niki rekie arie abetuke utigwe tondu ni ugubota gwiciria uria gwika ni ndingiuga atongoria moka
nĩ marĩria andũ na tũmathikĩrĩrie na korwo ndũrenda kũmathikĩrĩria ũkĩthire ndũĩ ndwĩkare mũciĩ kana mawĩra-inĩ maku utige kũmathikĩrĩria no ndũgathi kugĩrĩria kana gũthũkia mĩcemanio ya mũndũ ũrĩa ũngĩ nawe mũtongoria na nĩngwenda onani kwĩorota tiga gũthiĩ ũkĩrumanaga tiga kwarĩria mũingĩ ũru tondũ rĩrĩa ũrona rĩmwe mũingĩ ũkĩreact na marakara nĩ mũndũ wana marakaria nĩ ũrĩa araria nĩ tũtige kwĩbũraga kĩthũri nĩ tũtige kwaragia ta tũra gũthirĩkia andũ tondũ wabata gũthirĩkia andũ na nĩ ũmabĩtĩrie marakare mũno ona ithuĩ nĩ twĩcunge na atongoria makĩria arĩa me thirikari-inĩ marĩiga mĩkora ya gũthũkia mĩcemanio ya upinzani nĩ mũrĩngĩ maratũma andũ makorwo na marakara tacio nĩ twĩcunge tũrĩa atongoria tũthikanĩrĩrie ndĩrakwĩra ureke mũndũ arie na korwo ndũkwenda mũcemanio wake ndũkathi reke tũthikanĩrĩrie bĩndĩ ĩrĩa wengĩ mwerigicire twarega kũthikanĩrĩria thikĩrĩria ũrĩa ndĩrauga nani ngũthikĩrĩria thikĩrĩria ũcio ũngĩ na nĩ bokabota kũthurania ngano na ndũĩ na thawani no ũmũthĩ ũyũ mũndũ wakwa ũretĩkĩra kũbakwa ũkarũe mbarete yaku ũgwĩtethia na njĩra ĩrĩkũ ona ũngĩbewa 1000 kana 5,000 cia mũthenya ũcio tũrĩa andũ maberwe mbia makathũkia ithurano mbere mbeca icio no ũrĩaga no ũmũthĩ ũyũ nĩciathirire o hĩndĩ ya mũthenya ũcio igathira ũratũngana na mwana ĩmwe ngate thukuru ũkĩrĩkia gũkinya mĩthenya ĩrĩ mũndũ waku nĩ mũrwaru kana we nĩwe mũrwaru ũkathi thibitarĩ ũkaga ndawa tũtigane na mĩtugo ĩyo tũthikanĩrĩrie nĩ ithuĩ atongoria twĩkunye gũtũ wĩra witũ ti kũrumana no tũmenererie na nĩ ona kĩthũngũ gĩtagwo criticism no irumi twĩke atĩa tũtige rĩmwe nĩ tũrarumana nginya ciana ũkarigwo kũmera atĩa makũria nĩ atĩa ũgũkũrerwo tũtige gũtua bũrũri witũ bũrũri wa andũ matena ndabu tũtĩane ona akorwo nĩ kũmenereria mũtongoreria wa mũndũ tũmenererie na njĩra ĩroneka njĩra ĩgwete no tirumi na be mũthenya Ruto nake ararumanire na njĩra ĩgũconora obici ĩyo ekarĩre na njĩra ĩgũconora bũrũri wa Kenya ũngĩkorwo wĩ mũbege turua no gekarĩra wĩna mũrigo mũnene gũkĩra arĩa tũrethĩte ndĩrauga tũrumane ona ithuĩ nĩ twĩcunge no we nĩwe wĩna mũrigo mũnene tondũ nĩwe ũnyitĩrĩre ũnene wa bũrũri ũngĩkĩaragia ta mũndũ tena kĩbarĩro kithĩ ndwatũbaragania ithuothe atĩ ũthiage nginya ũkarumaga atumia mene ũramoria ndũĩ ndũĩ na kĩhoto ũramamenya na njĩra ĩrĩkũ nĩguo ũkathi kũruma mũtumia wa mũndũ ĩyo nĩ mĩtugo mĩũru mũno na ndingĩmĩenda bakuhĩ nani Mount Kenya politics nĩ gũkoretwo na njikanĩrio ya mĩario ũyũ nĩwe kingpin ũyũ anga nĩwe kĩ angao nĩwe ũkauga atĩa ũhoro ũyũ wa kingpin rĩ harĩ mũndũ wa njĩra ngũri queen pin kana kingpin tondũ korwo gũkĩrĩ na kĩrĩa niĩ ti niĩ ngĩkĩrĩ queen pin kenjuge atĩrĩrĩ ndwaneigua Kibaki akĩĩta kingpin ona rĩrĩa marĩ na matiba gũtĩ weraga ũrĩa ũngĩkira nĩ mũnene siasa nĩ gũcindana ingĩroceria fuasi yaku na nĩnjeri yakwa tiga gwĩtua atĩ nĩwe mũnene wa andũ ni ndũgire gũtĩ mũndũ mũnene wakwa wĩna kĩama gĩaku ndĩna gĩakwa I am the leader of PLP koguo ndũrĩ ũndũ ũngĩnjĩra wa kĩama thiũra mate gĩaku ndongorie gĩakwa andũ marore mwanĩrie na mũkubĩrie ithuothe tũrauga atĩ nĩ tũgwĩka free and fair nomination ta tũrore mĩthiĩre wone nũ ũngĩka free and fair nomination ya kĩama ũngĩkorwo ũrarũgama bandũ ũkamenereria andũ arĩa angĩ ũkonania ũmwe nĩ watigĩra andũ acio chance ya gwĩciria no mangĩthura rekei tũrekereria andũ aitũ tũtige kũmoba andũ arĩa mekũrũgama andũ acio nĩmo makubĩrĩrie atongoria arĩa mararũgama kwao tondũ nĩmo mamoĩ reke tũmere tũmatare marore mwanĩrie na mũkubĩrie manengerane mũndũ ũrĩa ũngĩbota kũmatongoria nite wĩra wakwa gũkwĩra no takathura tiga atĩ nĩ ngũkwĩra thirikari ĩno ndũkamĩthure na arĩa othe maramĩrũgamĩrĩra no gũkũ kũngĩ ĩcererie mũndũ na kũrwo andũ mariuma thirikari-inĩ moke mwena witũ mũrango nĩ mũbingũre ona arĩa tũrũgamĩte namo marakĩrĩ thirikari-inĩ ĩyo amwe koguo mũndũ wothe no erire noke mwena ũrĩa tũrĩ noka mwena ũrĩa tũrĩ andũ nĩ makamenya no muma andũ na no mwendi no ngĩ marũgamĩrĩra na no ngĩ burunje indo ciao tũbe andũ nafasi ĩyo tũtige kũbinga mĩrango
andu marenda gucinda twararamagia mibaka yes andu othe makiingira ungiririkana kibaki akithurwa 202 upinzani uria wokire na yale onayo United Opposition ikiita National Rainbow Coalition ya bingurire mirango nginyara maturumaga me mwena wa kanu twi ngethaniro magiuka tukinyitana ona riu United Opposition tunyitanite na andu tutararagia na mombere kuma kiathura no tutakiaragia na Rigathi ona uria makiaragia bitu no uria matumenagiririo muthenya ri kithio na tebe berire andu at station yakwa ndathurirwo na kure 6 no suari undu wa mabeni no kenyita andu makiambiria kuga nicio ciathuranire no kithio tutiakethanirie na tugitiga maundu acio thutha guti mundu ona aria me thirikari-ini riria makagaruruka guti mundu ni nditangikethania nake turacereria Kenya wega na ngari ino indoroni na nirabatara gutindikwa turabatara tumitindike yumire na turabatara kirindi giothe na ngwire nawe wigituruani ukarorwa na ciiko ciaku na ciiko ciaku ti uria wariririe mundu umwe kaneri ni uria urugamaga na muingi muingi niguo ukuthuraga na niguo ukuribaga tiga gwiciria ati tondu ni wariririe mutongoria either Ruto kana mutongoria ungi ukuthurwa na kiu ukathurwa na wira uria urutire muingi andu aitu mutineandikithia taikia kura ndironire ta mareyandikithirie no matirikitie matinaumira uria tumiraga wega ketuge no maraumirire youth ni tukwenda kumicongratulate no aria mateyandikithitie tondu ibinda tirithiru na no kurathi na mbere mundu wakwa wiyandikithie batebata wa kunugunaga wi mucii na wina nafasi ya kureta utongoria mwega ugekara mucii ni tuwe youth itu ne yararirikanirie Kenya ati ni turabatara accountability kana thirikari ina wigiririki ni mo mararugamire na maraita thakame ya wera itu ni thirikari ino njuru ekuo makiuria iboto citu andu a Kenya na iboto ciao tiga igwitikira thakame o muitire ikorira ukaitu ikie kura muteithie bururi wa Kenya kugia na utongoria mwega tucoke tumenye ati utongoria ndukaiganania na mbeca ati nu urakuretera mbeca na makanitha atongoria kanitha please tathikiriria tiga ing'aragu ya mbeca ya gutinda mugitwita harambe no pressure etaga no kanitha-ini gwaku mbeca iria nyingi irutagwa ni aria mokaga guthoma kuo niguo rekei mutube wira kuringana na uboti witu bururi wagira acio mokaga kuboya kanithano yaku mekugia mbeca na ndugatubatara ringi ici cia gukwa o kabinda kanini itingigana gwaka kanitha yaku twitikiriei twike siasa tutena pressure ya mbeca no ririkanagia aria angi mena mbeca nyingi muno ni aria moete mbeca ciaku na njira njega koguo nawe mutongo mu Kenya mu youth mutumia we ithe wa ciana tiga kuiganania utongoria na mbeca project ino ya gucereria Kenya utongoria mwega ni ya harambe ni ya muingi wothe itikira kwira mundu uria muriganitie nake ndukanjeterere ati no ni ndingiuka reke tucerie utongoria mwega no garuru Kenya tunyitanire na riria riothe twanacinda ta riria tu twacindire thirikari ya Kanu twamicindire ni ngwataniro na ndirikanaga andu ona matietagirira kwirwo andu mathire matura-ini mitai-ini aria angi makiinuka kwao mucii othe meraga andu ibinda riri no nginya tugarurire itikirai kwa People's Liberation Party turoiga join the liberation movement ukatwikure tondu giki ni kiama gia gukura andu mathina ni liberation ni gukura ukaitwikure mathina-ini ma kimbeca mathina-ini ma haki citu mathina-ini ma maundu maria mothe twinamo ukaitunyitanire twikure no tongoria timbia. Thank you very much Mheshimiwa Martha Karua na niagikwira na wauga rucio we Kirinyaga rucio ndi Kirinyaga Saturday niguo we Nyeri Saturday ndi Nyeri na Sunday njoke Kirinyaga ringi njeterera muthikiriria kuria nditagakinya mithenya wetatu giki ni kiambiriria ngwaci nyingi ngukorwa ngingira maturani na we otene igwa county yaku ndagweta umenyage me ni ngwingira Tharaka na nyingire Embu thie Meru nguthi kundu guothe ndakwira nguthi Kenya bandu ya Roma ona Wajia no ukunjigua na aria moragia kana twina MCAs twina ingi Wajia ni kutukoragwa na andu aria athure ingi kuma devolution yoka. Very good.
Thank you very much. Tugucokeria ngatho Mheshimiwa Martha Karua ni tondu wa guka na tugikwendera mahinda mega na tugicemanie kuu auga tukigue maundu maria tuhaririirie. Asante sana. Ni wega muno. Good day. Asante sana. Have a good one. Thank you muthikiriria. Riu ni thaa 3 cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni Muhia wa Maina. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mutongoria wa kiama gia PLP Mheshimiwa Martha Karua gukumithia thirikari ya Ruto ni undu wa wagarari wa ihoto cia umundu. Kamwana ga miaka 14 karatangikirwo thibitari-ini wa bururi wa Kenyatta thutha wa kuhurwo rithathi ya kuguru ni muthigari kuria mwena wa Huruma, na mundu mwagore gukua na angi atatu magatigwo mari na nguraro thutha wa gutungwo ni mutino muru barabara-ini ya makutano guthie Thagana kuria Kirinyaga. The National Police Service will not allow, it will not even tolerate gangs, goons, and all other criminals. Naomba wanayouth wenzangu hatusikubali kutumika vibaya na wale watu wenye wanaleta siasa ya uchochezi. Tigoro maundu maya president aroka kuruguria icera ria president nirukoragwo na uguni munene muno kuri andu a kuria athie gucera. Kuma na ngari ikumite mwena wa Thagana ithite ya Nairobi, mwanake umwe nake ekugerete mwene ote wake tondu haha ni highway hakuhi na flyover ino ya makutano, moka macemani head collision, mwanake ucio na atwaro ni ngari ingi awa borithi cioka kuhoreria maundu. Ngari ingi nayo kuima personal yoka kurete muborithi na mundu ungi yaku na andu eri kuwa andu athatu thaa ici me thibitari na amwe mati handu hega hamwe na muborithi. Rucini rwega ithaa-ini riri turi ria thaa 3 ni ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wa utugi na utana Inoro FM. Maya ni mohoro maitu ma ithaa riri, njitagwo Muhia wa Maina. Twambiririe na uhoro wigi uteti. Mutongoria wa kiama gia PLP Martha Karua ni akumithitie thirikari ya Ndagitari William Ruto ni undu wa wagarari wa ihoto cia umundu. Akiaria tabarĩra-inĩ ya Hagaria, Karua augĩte thirikari ĩno ĩrĩ kuo ya gatano nĩ icũngĩrĩire ciĩko nyingĩ cia njũragano cia andũ matarĩ na ũcuke na iria ikuruhanĩtio na honge cia ũgitĩri. Aroiga maabitha borithi magĩrĩire gũthingatithia watho na kĩhoto ona hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũingĩ, no ti kũhũthĩra hinya na njĩra ya kũhũra andũ rithathi kiundutho. Tariu empu muthenya uria ungi kuria mbere kurarathirwo ciana igiri na andu ni kunegena maranegena ni uria thibitari ithukite na ni mwikaga wega memerekia muratuonia uria thibitari iyo ibana. Ciana icu irakuire kitungiuria okuria kiboto kiao kai tute ngoro ni mega na turenda makue tondu thirikari ino kuma ingira ni uragite andu makiria 500 kiholera horera. Neo ni report ya Human Rights Organization ungitara kuma bede ya maandamano ma Azimio aria matongoragua ni mutigaire Raila 2023, toke Gen Z protest 2024, toke makumbusho ma 2025 na Sabasaba, na aria maroragwo muthenya ni honge cia thirikari nginya Kenya Wildlife Service. Andu acio ni makiria 500 no gukorwo mangitarwo wega no mathi makiria tondu tuteta ringi na ringi tutire twamenya kware gukoragitwo andu egana tondu mirire yarutirwe ya atumia thiini wa damu yari 42 na thirikari ikigiria kurorekana kwi mange matigara. Mundu ekuonania ndena bata no turo wa Mukenya ndaratabarira maundu ma githomo ma thibitari na ni arakuraga uramuthikiriria niki. Ningi mutongoria ucio ni amenereirie aria mari thirikari-ini ni undu wa kirero igane gutheremia ciiko cia ngukumio hamwe na wagarari wa watho. Ngerekano ya Kenya ni tandu eo rataba mai nayo uturite marima 10 utibidi ndo eo ngikara na mai. Ni twambe tutige kurorwo na kaunti ni cigana turore utongoria wina wigiririki ukuramata mbeca citu wega. No ririkanagia utongoria uria wikuo utongoretio ni William Ruto. Utongoria ucio
mitugo yao makoragwo manyararite mawatho meitu na katiba itu gutiri undu urumagirirwa wi thiini wa katiba aragio undu riri ugire ati riri akiga kirikaniro ndi igire kirikaniro ndi na watho agika atia akiga ndi koguo ekaga uria kwenda ta bururi utena kibariro ona kuria agirwo ni kuria mbunge kagatambite kumoria ona riri aretete ami Gen Z magi protest amaretire atambite kuria mbunge acokire kuria thutha koguo maundu make ekaga uria kwenda mundu umwe ni akuite na wangi atatu marahonia nguraro thutha wa gutungwo ni mutino moru barabara-ini ya Makutano guthie Thagana kuria mwena wa Kirinyaga. Mutino ucio uhanikire utuku wa gukio muthi hĩndĩ ĩrĩa nduthi ĩkũgereire mwena ũtarĩ wayo ĩgũthanire na matatũ ĩkumĩte kũrĩa mwena wa Thagana. Arĩa meyoneire mũtino ũcio moigĩte mũtwarithia wa nduthi ĩyo nĩ acokire gũtorio nĩ nguraro na orwo nĩ muoyo wake atanakinyio thibitarĩ-inĩ ĩyo. Na hĩndĩ ĩrĩa borithi mekinyirie harĩa mũtino ũcio ũhanĩkĩire nĩrĩo ngari ĩngĩ nini yuma ihenya-inĩ ĩgũthire abitha wa trafiki hamwe na andũ angĩ erĩ na kũmatihangia ũru. Atatu acio rĩu maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ wa mĩceni wa Karira kũu mwena wa Kirinyaga. Toria Johnson mũrĩithia aratũmenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha. Ni nake ĩkwambatĩte ĩkumĩte Thagana moka rĩu macemania head collision wanicania mwena wake no wa kiviki ndauma mwena wake. Kurari mathaini ma thaa ĩmwe thĩinĩ wa flyover ĩno ya Makutano barabara-inĩ ya Makutano gũthiĩ mwena wa Sagana rĩrĩa mũtwarithia ũmwe wa nduthi arakorirwo akĩgerera barabara mwena ũtarĩ wake na gũcoka kũringana kĩongo gwa kĩongo na nicani rumĩte mwena wa Sagana kũrĩa arakorirwo akĩgurara ũru na gũcoka gũtwarwo thĩinĩ wa thibitarĩ ya mũndũ kĩũmbe kũrĩa aracokire gũkorwo agĩkua. Kuma na ngari ĩkumĩte mwena wa Thagana ĩthiĩte Nairobi mwanake ũmwe nake ekũgerete mwena ũtarĩ wake tondũ haha nĩ highway hakuhĩ na flyover ĩno ya Makutano moka macemania head collision. Na rĩrĩa maobitha borithi a traffic marakorerwo makiuma thĩinĩ wa police station ya Makutano no ũndũ wa mũtino nĩ marakorerwo makĩgirĩrĩria ngari nĩgetha ikorwo igĩũka kabara no ngari ĩmwe rumĩte mwena wa Sagana ĩrarega kũrũgama na ĩracokera ringa Nissan ũndũ ũracũngĩrĩirie andũ atandatũ gũkorwo makĩgurara o hamwe na mũborithi. O borithi ciũka kũhoreria maũndũ ngari ĩngĩ nayo yũkauma personal yoka ĩkũrĩte mũborithi na mũndũ ũngĩ yakuna andũ erĩ koguo accident within 5 minutes andũ athatũ nĩ makorwo makũno on the same race. Borithi cioka nĩ ũndũ wa matatũ ngari ĩngĩ nayo yoka rĩu ĩkũnĩte mũborithi na andũ arĩa mauma hau witness ũmwe uma hau koguo andũ athatũ thaa ici me thibitarĩ na amwe mati handũ hega hamwe na mũborithi. Andũ athatũ nĩ marakorerwo makĩrigitwo gũkũ andũ athatũ kwa ivinda rĩrĩ matekũigua o hamwe na obitha wa mbũtũ ya borithi thĩinĩ wa thibitarĩ ya Karira. Yo nĩ yakuo na ciothe ciatwarwo borithi ya Makutano. Andũ nĩ matige kũigina barabara ĩno ya Makutano aha nĩ flyover inĩ ĩno nĩ highway ngari yothe ĩkorwo ĩkĩmenya nĩ gũthiĩ. Ngĩribotera na Royal FM kuma thĩinĩ wa flyover ĩno ya Makutano barabara-inĩ ya Makutano gũthiĩ mwena wa Sagana kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Family mwa itũra-inĩ rĩa Huruma icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ mũnene wa Nairobi ĩrageria gũkinyĩra kĩhoto gĩa kamwana kao karĩa karahũrirwo rithathi na karatihagio ũru nĩ abitha wa borithi Lawrence Mbaruk ararathirwo kũgũrũ agĩthaka nja ya kwao nyũmba thutha wa gũkorwo nĩ rithathi ĩraikĩtio nĩ borithi marahĩtanaga na mwĩkũĩro wa mahĩtia ma ũici. Kamwana kau nĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 14 na rĩu karahonia nguraro thibitarĩ-inĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta. Rĩrĩ mũingĩ hamwe na bamĩrĩ yako marenda mũthigari ũcio aikio ngono na athitangwo. Sam Njuguna nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Nĩ aikari a itũra rĩa Huruma gũkũ mũciĩ wa Nairobi na arĩa maraiyũrĩtwo nĩ matũkũya makĩrũrũngana magĩkinyĩria kĩhoto kĩa Lawrence Mbaruk kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 14 na karĩa kararathirwo kũgũrũ nĩ abitha wa borithi mwena ũyũ. Twĩna kĩeha nĩ kũmenya Lawrence ararathĩirwo kwao nyũmba balcony-inĩ agĩthaka ti nyũmba cia biacara ici mũkĩrora ũguo nĩ nyũmba cia gũikara ararathwo na ũrĩa ũramũrathire ararũgĩra rũgiri-inĩ rwa police post ĩha hakuhĩ na twabuatĩra tũrwo mũthigari ũcio ti wa gũkũ kũratuĩka mũthigari ũcio nĩ wa Gĩthũrai. Kwĩrĩkanĩte Lawrence arathakaga baranda-inĩ ya nyũmba ĩrĩa maikaraga mwena ũyũ rĩrĩa borithi arĩa nao marahĩtanaga na ekwĩrwo a ũici mararathũkirie mũcinga na rithathi ĩrakora kamwana kau na kũmũguraria kũgũrũ. Korwo nĩ niĩ mũndũ mũgima ndĩrarathirwo thaa ici ingĩigĩrĩirwo kĩgenyo nĩ sawa nĩ tũiguaga atĩrĩrĩ nĩ kwĩrĩtwo atĩrĩrĩ tũrathagwo rithathi cia magũrũ nĩ sawa mũndũ ũcio ũrathwo rithathi ya kũgũrũ rĩ kana ũcio ũrarathirwo rĩ nĩ over 18 kana nĩ under 18
mundu ucio urathirwo rithathi ya kuguru ri ni kuiara iyaga kana ni guthaka arathakaga mundu ucio urathirwo rithathi ya kuguru ri arari kwao mucii ri kana arari biacara-ini kihoto gitu ri gikuoneka atia na ndaratuhe muthigari ucio tumuone ithuĩ tutiũĩ ũrĩa kĩhoto gitũ kĩngĩoneka ũyũ tũrenda kĩhoto gitũ rĩ mwana ũcio Kenyatta na tũraiga atĩrĩrĩ tũrenda justice for Lawrence. Aikari makiuga marekwa gĩko gĩkĩ kĩa kũhithĩrĩrwo makĩenda kĩhoto kĩa Lawrence na ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kĩonekane, na nĩ gĩko kĩhanĩkĩte o mweri ũmwe tu thutha wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 21 na ũrĩa wakũrĩkanĩte ta Cheryl Odhiambo kũhũrwo rithathi na gũkua mwena ũyũ wa Huruma ona njĩra ya kĩmahĩtia nĩ maabithaa a borithi. Ngero ĩrĩa ĩtũngĩtio Lawrence nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi mwena wa Starehe Cyrus Maina akiuga nĩ marĩkĩtie kwambĩka ũtuĩria wĩgiĩ gĩko kĩu. Na yule mtoto aliweza kukimbizwa na raia akapelekwa hospitalini na saa hii amelazwa katika hospitali kuu ya Kenyatta ambapo anashughulikiwa. Hali yake si mbaya sana kwa saa hizi. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Huruma gũkũ kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti gũkũ Kenya nĩwe John Lerionku nĩ akomithĩtie mũtugo wa ateti arĩa marĩhũthĩra gũthamaga ciama o ithurano cia tutungĩria. Aroiga mwerekero ũcio nĩ ũgwati mũnene harĩ itanya rĩa kũgacĩrithia mũtaratara mwega wa mwathanĩre kana democracy ona kana ũtongoria mũkindĩrĩku. Ningĩ nĩ orĩtie ahũranĩri iturwa ngũrani harĩ ithurano iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027 metheme gũkĩrũka watho kana gatiba ya ciama iria marenda gũthurwo nacio. Nĩ Jathani Kamau mwandĩkĩtwo gũkũ Nairobi ũrahinyia ũhoro ũyũ. Lerionku augĩte kwĩhanda wega gwa ciama cia ũteti nĩ kuo mũthingi wa ũkũria democracy thĩinĩ wa bũrũri. No gũkũ bũrũri-inĩ mwandĩkithio wa ciama cia ũteti augĩte ciama cia ũteti itikoretwo ikĩhanda wega kuona ikoretwo cikĩũmbwo nĩ ũndũ wa ithurano. We have very unstable political party structures in this country. People come up and then when one cycle is over, all the parties die and then they revive in different ways for the next year. And you all know, I mean, everybody will tell you, no, in this country there will be a different formation for 2027, that will die. There will be another formation for 2032, that will die. So basically, we do not have a stable political party system, and that destabilizes our democracy. Makĩria na andĩki a mohoro thĩinĩ wa wabici ciao gũkũ Nairobi, Lerionku hamwe na mũnini wake nĩwe Florence Biria maugĩte o kĩama kĩa ũteti kĩbatiĩ gũkorwo na mĩtaratara ya gũthingata wathani mwega nĩ wakinyanĩra. We have to be intentional about who we are, intentional about what we stand for, and consistently hold to that. Remember that the strength of a political party lies not in the noise it makes, but in the impact it delivers. If you don't field candidates for 2 consecutive general elections, you stand deregistered even before the registrar gives you a letter to say you are deregistered. Biria nĩ orĩtie ciama cia ũteti kũhũthagĩra mawatho mao na mĩtaratara gũtacũkĩria mũtongoria wa ũrĩa ũthiĩte mũgarũ handa gũteng'era wabici-inĩ ya mwandĩkithia wa ciama makĩenda ũgarũrũku wa ũtongoria wa kĩama kĩao. If there are disciplinary issues, we don't expect you to start reporting each other, to the chair. The chair said this was an offense. No. Manage your own affairs in the party. Gũkinyĩria rĩu bũrũri wa Kenya wĩna ciama 93 cia ũteti, kũrĩ 3 ciandĩkithĩtio thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. We really cannot regulate all bad manners. We're going to have a very crowded framework of legal provisions. We have enough guidelines on what we need to do. And I'm just asking that as a party, let's make a difference. In this country, when you mention wanasiasa, everybody knows you are rowdy, you do all the wrong things. And I think that is not what we want our parties to be. I will also tell you that I think we will be also watching this time. We will be very keen and try to make sure that we are working within what we need to work within for this country to stay together. Ngeri Fatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Kamau. Tũmũrĩke ũhoro ũngĩ na aciari arĩa mareraga ciana iria ikoragwo irĩ na wathe kũrĩa Nyandarua nĩ mathingatĩtwo matige gũcihitha mĩciĩ-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ arigitani thibitarĩ-inĩ wa JM Memorial kũrĩa Karau hĩndĩ ya mĩhang'o ĩtarĩ marĩhi ya gũthũrima andũ 100 arĩa marĩ wathe, na tũramenyithio makĩria nĩ mwandĩki witũ Simon Ngure.
Thirikari ya kaunti ya Nyandarua inyitanĩire na gĩkundi kĩa arigitani kuma Kĩjabi gĩtabanĩtie mĩhang'o ya gũthũrima arĩa marĩ na mawathe kuma ciana cia ngenge nginyagia andũ a ũkũrũ wa mĩaka 19. Mũtumia wa gavana wa Nyandarua nĩwe Grace Badilisha akĩũria aciari kwĩmenyeria gũtwaraga ciana thibitarĩ ona citarĩ ndwaru nĩguo cigathũrimwo na gũtarwo ciĩgiĩ mĩrĩre mĩega. Tutaendelea kuhamasisha watu wetu ili wasiwafiche watoto walemavu bali wawalete katika vituo vyetu vya hospitali na ili waweze kusaidika. Na njĩra ĩno aciari nĩ mamenyithĩtio atĩ noguo ciana iria cirĩ na mawathe cingĩhota kwandĩkithio nĩguo cikagunĩkaga na ũteithio wa thirikari o hamwe na ciama citarĩ cia gĩthirikari. Ũyũ arĩ Nelson Muoki, mũrigitani kuma gĩkundi gĩa Kiua Kenya kuma Kĩjabi. Children with disability require for them to be able to reach their full potential. I just want to thank the county leadership for just creating an environment where that care can be given and collaboration to enable these children to live to their full potential can be achieved. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra arĩa marĩ na mawathe nĩ matungatwo na njĩra ĩgwete, aciari makĩũrio kũnyita itemi rĩao rĩa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũrĩ na mawathe ũraga ũtungata wa ũrigitani, ta ũrĩa Agnes Njuje ũrĩa nĩ minista wa maũndũ megiĩ gender na ũndũire Nyandarua aratarĩria. Gaka nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩthiĩ na mbere o mwaka wa mbere maciende na mabuild confidence ya ciana icio, methe opportunities iria ciana icio cingĩteithĩkĩra. MCA wa Gũthukio Joyce Munyua o hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa arĩa marĩ na mawathe Nyandarua Evelyn Gathiri maugĩte ũnyitanĩri wa anyiti itemi matiganĩte nĩ wa bata harĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre wa andũ arĩa marĩ na mawathe, kuona ihoto ciao nĩ ngitĩre kĩwatho nĩguo gwĩthemana na ciĩko cia ũnyamaria wa andũ ta acio. Nĩgetha matũrorere ciana icio na nĩgetha ciana icio itũteithie gwaka Nyandarua itũ tondũ nĩ cia Nyandarua. Then here we are able to have the interventions that are required, and then after that the children are able to lead a normal life because they're able to go to education, and after they get education even employment and the opportunities that we are talking. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Ja bũrũri rĩu na thirikari ya bũrũri wa Kiarabu ya Iran nĩ ĩrũmĩte kĩni ĩkiuga ndĩragũagũa na ningĩ ona ndĩrahingũra gĩcigĩrĩra gĩa Strait of Hormuz kĩrĩa meri ĩhetũkagĩra ikĩkua maguta oro hamwe na gasi. Mũjumbe wa thirikari ĩyo ũrĩa ũratongoria mĩhang'o ya gwetha thayũ mĩario-inĩ na mabũrũri ma Amerika na Isiraeli oigĩte ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire hau kabere ndĩkoretwo ĩgĩthingatwo. Mohamed Bagar akindĩrĩte mũrũgamo ũcio ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa acabithĩtie mũtambo-inĩ wa X akiuga Isiraeli no ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na mbara nginyagia bũrũri-inĩ wa Lebanon. Ĩndĩ thingira wa iregi wa White House kũrĩa Amerika nĩ ũteteire mũtongoria wa bũrũri ũcio Donald Trump akiuga akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gwetha thayũ wa gũtũũra. President Trump announced an extension of the ceasefire. He's maintaining and generously offering a bit of flexibility to a regime who has been completely tarnished because of Operation Epic Fury. There's obviously a lot of internal division. This is a battle between the pragmatists and the hardliners in Iran right now, and the president wants a unified response. And so as we await that response, there's a ceasefire with the military and kinetic strikes, but Operation Economic Fury continues, and the effective and successful naval blockade continues as well of ships and vessels that are moving to and from Iranian ports. He's satisfied with that as we await their response, and we will see. The president has not set a firm deadline to receive an Iranian proposal, unlike some of the reporting I've seen today. Ultimately, the timeline will be dictated by the commander-in-chief and the president of the United States. Riboti ĩyo no ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ rũcinĩ matemo no ona ciahanda thaa 4 njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gerera magetha ũrĩmi-inĩ waku wa waru ũkĩhũthĩra ndawa ya Ridomil Gold MZ. Ridomil Gold MZ ĩgitagĩra waru ciaku kumana na mĩrimũ ya mbaa nawe ũkongerera magetha makĩria. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe.
Muciari o wothe endaga mwana wake athomere thukuru mwega niguo akahota kwirugamira muturire-ini wake wa thutha-ini. Na riu mwana waku ena mweke wa kwamukira githomo kiega thukuru-ini wa secondary wa airetu wa St. Lucy Kerere na uria ni private wa Katholika wa gukoma, na mena facilities ciothe cia kiriu iria irabatarania mathomo-ini. Muthikiriria, nyitanira na ithue o muthenya wa mwambiririo nginyagia wa gatano thiini wa tabarira ya thiririka tukumenyithia maingi megie thukuru wa St. Lucy Kerere. Maetia kimaku tiga gwithikira Shudareria wona tumia ingia koro Mareire tuathaka muno cirorerwa Tugetora miaka yothe wi muiretu Gukora ni watho kuma kwa mwathani Thaka waku wothe ni ugatuika thina Warega gwicirio thondeke muthingi stuka Naigua muthingi ni ugima wa ngoro Okerenda kwera nukamenye aciari Kurigwo ni koru ndukariganirwo Mutumia mwega ni wa muthuri umwe Mitugo nere miega nenge mioru Kabogea na mego kagaya munyaka Wagea na thuri aingi ni ukerira thutha Bogo nyingi ngwere na maitire thati stuka Stuka we Mushara wa mehia ni metino mingi Na wa mweki wega ni miago na ikeno Watungata wega ni ukona rugai Waenio ni miago kwenyerirereko Gukora ni koru rugeti wa njeri Rukainwo nde nyomba itangeota kuma Wega wakwa wothe ngurianga wikatea Taremwo ni kuma tinga urengita stuka Stuka we Sikia miondoko Mushara wa mehia ni metino mingi Na mwekioga ni miago na ikeno Watungata wega ni ukona rugai Waenio ni miago koimirereko Gukora ni koru rugeti wa njeri Rukainwo nde nyomba itangihota kuma Wega wakwa wothe ngurianga wikatea Taremwo ni kuma thinga urengita stuka Sikia Banana Miondoko Stuka Waona
Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 25 ĩno nĩ kana nĩ gũkũ nĩ kwa Inooro FM arĩ kahinda kega ũmũthĩ nĩ Thursday ĩtagwo TBT na TBT ĩgũkinya nĩ Thursday kaingĩ na kaingĩ tũikaraga haha na harĩ na kaũndũ ngwendaga kũrora ndiũ kana nĩ ũmenyete kana nĩ wonete kwanyu mũciĩ ketuge kwanyu mũciĩ twambĩrĩrie hau reke tuge kwanyu mũciĩ kana hari mũndũ we ũĩ na ndĩrari horo wa mwanake kana hihi mũirĩtu hari na ngoma yũkĩte njũru mũno ngoma ya addiction na ti addiction ĩngĩ nĩ addiction ya njohi hari mwanake ũmwe njoĩ handũ na ndĩraheirwo rũgano rwake ndĩraigua tha nyingĩ mũno mwanake wathomaga university ĩmwe ya gũkũ gwitũ Kenya ona ndigũkĩmehitha ĩtagwo KU agithoma na agĩka statistics na arĩ mwanake mwega mũno werutagira mawĩra make no rĩu ngwĩciria nĩ tondũ wa frustrations ya kwaga wĩra nĩ tondũ wa frustrations ya mũtũrĩre mwanake ũcio rĩu atuĩkire mũkoni na ndakonaga andũ atĩ akarĩ aca akonaga andũ nĩgetha athiĩ akanyue njohi ndiũ kana nĩ muonete kaũndũ kau karaikaraga gĩcokagira thĩinĩ no gakorwo family-inĩ citũ no gakorwo andũ arĩa turutaga wĩra nao no gakorwo mũndũ ũĩ mwanake woĩ warĩ na future njega agatuĩkaga wĩra wake nĩ gũkũhũrĩra agakwĩra ngwendaga ũnjikie 5,000 kana ngwendaga ũnjikie 1,000 he kaũndũ ndĩrenda gwĩka kana ona nĩ thikũ icio matihoyaga 1,000 nĩ mbeca nyingĩ mũno mahoyaga ciringi 100 ciringi 200 hena kaũndũ kanyita ũguo ndiũ kana nĩ mũiguĩte andũ acio na angĩkorwo nĩ mũmaiguĩte rĩ mũrona ta harĩa atĩa kũrathi na mbere ta tũmenyithie kwĩtũkĩra 22999 kamũira tũnyitanĩre na mũgũre wa Karũirũ ndagĩka itarĩ kũnene gĩkũra agacenjia acambithagia rika na gĩkũyũ rika na nyũmba itira kagĩrwo nĩ makĩtio mũno nĩ icera rĩaku nĩ makĩtio mũno nĩ icera rĩaku karikari matuĩkire rĩka makĩgũrirwo nĩ njohi mũciĩ gwaku ũinũka gũciegera mũthuri ũyũ ta kũranĩte kũrĩa na kũiga na gũciara ciarĩte ta ciaonda na gũciara ciarĩte ta ciaonda karikari tũkũmenya na tũmenyue na ũgĩ nĩohaga njohi njega anyuago nĩ itoka ikaina mbũri ndũkĩkoma nyũmbere ciringi kona mbeca niwaga tora nyuakue waga mbeca hiũkagĩra ndũrũme gĩcegũ ũkahenania ũramĩendia ciana ithome ũkahenania ũramĩendia ciana ithome karikari mũtumia waku atuĩkire taci ngũmara nĩwe mũtu na ciana arĩ bici ũrĩa thuri na kĩmetagwo maihũria ndua ũkĩrĩ wake wahanire mũhiano ũkĩrĩ wake wahanire mũhiano karikari tũkũmenya na tũmenyue na ũgĩ nĩohaga njohi njega yanyuago nĩ itonga ikaina mbũri thiraga baba njũru mararangia gĩthaka mũgũrũki nĩoĩ ndamenyage mũrwaru akĩmenya ndĩ mũrwaru nĩahona akĩmenya ndĩ mũrwaru nĩahona karikari tũrĩ mwanju tũrĩ kĩgũta wĩ mwĩhagĩri no
gĩtiĩka ngombo ya njohi naka mũkamwega na njohi hĩu thĩno itikaga mũndũ mũgĩ nĩonago gwake ũgĩũka mũndũ mũgĩ nĩonago gwake ũgĩũka karikari tũmũmenyua na tũmenyire na ũgĩ nĩohaga njohi njega yanyuago nĩ itonga ikaina mbũri mugithi na jerike huruto munana kio kimure na wasuka ciana ciake cithome ciaku ciage githomo magimara matuĩke ategia guko magimara matuĩke ategia guko karikari ici njohi ingĩtũra nyua tokora maitho ici ndawa cianina njiarwa citũ mwendia wacio ndakenda mwana wake aturume tondũ nĩoĩ nĩũrogĩendagĩria andũ ici mbeca irĩkũ nina rũrĩrĩ karikari tũkũmenyua na tũmenyue na ũgĩ nĩohaga njohi njega yanyuago nĩ itonga ikaina mbũri Halalalala ndomereri ciangane ciaingĩha mũno Arauga alcohol is just a scapegoat. Kuna mmoja huku na amesomea udaktari, last year amesaidiwa na mtu material zote za kutahirisha boys, watalikunywa zote, anapiga mawe Kwale anakunywa zote. Wakwani umwe wa Shiode Kagema Jeff Mwagaduke hore ne wa na waginyire cia debate monaboro Jeff githania muno nitukauma mutodo. Karibu sana Unizi kuma Korea. By the way, Unizi mugore ndina ngeithi ciaku from where? Kuma Kabati Youth. Kabati Youth mena ni maragire munyaka urari ho kwina agreement irekiranirwo ni FKF na aigithia fulani na mararega sagati ga timu 6 teams National Super League iragunikire na ciringi 100 matatu ugo fans ugu nikarite wega no matatu ri ni mwe uthie Mombasa rimwe tu mekuthie marikie no at least no kanyamu wega kumahura buso no mafikigithie nigetha icokie at least me hado fans ugu na ido Radu meto githini fans ugu ndagithika muno sana yes na wachunge sana memenyere ndi mutumeni mashabiki matienda kuharurukia ugathi ni mathakari Kabati Youth mathaka nimekuharukio masses timu nyane cikuharuruka niyo mahigi mambiririe record yo ya kuharuruka uguo cie timu icio nya ni mamenyerere muno gwetwo Arnold coach assistant na Haji ya mashabiki marogo matienda kuharurukio ugathi marafutire matirafutire coach mena ruwe uretwa Gasimiu ni mafutire Haji wai kotoraga kiria Kabati kotoraga ko Arnold Kariuki junior assistant wai riu mena coach agoretwo Simiu waga ndiri uguo ni muthuri ugitwo kai nao Ben nake wira rake banga atia no mathakari matirathie wega no menya Sade mekuria Embu Stadium mukahurwo ta ngombo na thirike waliwazoea to ni mama guthire memushie first leg stadium na ruma coke matungane na okuria Embu cikaurata maga kwimenya no makahurwo cikaurata bura makahurwo ta ngo no menyerere matikahurwo ta ngombo tunawapenda Kabati Youth na no twende muno mukoro mukiremain ni warigi ya NSL kimera giukite so all the best on Sunday. Karibu sana. Pigo lazima mtapokea. Pigo kabisa. Pigo. Netuva wa madhako. Right, bamba mwana michezo tuigire haro-ini nani the Super Lady mugure wa Karuiro
Amwandiki mukaru kiama-inĩ kia muthako wa ucoceri wa tutaru kana water rafting guku bũrũri-inĩ William Kinuthia nĩ acagũrĩtwo bodi-inĩ ya thĩ ya muthako wa World Board of United World Rafting. Kinuthia kuma kaunti-inĩ ya Murang'a akoretwo ari muhari-inĩ wa mbere gũtambia na gũkũria uthaki wa rafting gũtungata kwambĩrĩria mwaka ũyũ nginyanagia mwaka wa 2028. Ndeto ĩno ya gĩkeno kũrĩ bũrũri na endi ya muthako ũyũ gĩũka o rĩrĩ bũrũri thĩte na mbere gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa mũrurumo wa macindano ma thĩ ma rafting mweri-inĩ wa mũgwanja rũĩ-inĩ rwa Sagana kuria magĩtarũ akia Africa makorirwo magĩtabanĩrio mwaka mũthiru mweri-inĩ oro wa mũgwanja. Na rĩrĩ mbĩtĩka cia irabu Africa muthako wa volleyball mwena wa airĩtu irakinya mũthia ũmũthĩ mũciĩ-inĩ wa Cairo Misri. Kenya ĩretĩĩra gũkorwo ĩnyitĩirwo itemi-inĩ irabu ta Kenya Pipeline na KPC, KCB, Kenya Commercial Bank na ahiki a DCI. Na kuona KCB marĩ thĩinĩ wa final hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ magĩtũngana na Al Ahly. Hihi nyarari cia thaka atĩa thĩinĩ wa ngaragano ici? The center forward Robert Wamaina kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ aratuithĩranĩria. Mbĩtĩka-inĩ ici kereka rĩa finals igakorwo gatagatĩ ga timu ya airĩtu wa bũrũri ũyũ wa Kenya thutha wa timu ya KCB kwanũra mang'etheria ihinda nĩyo Kenya Pipeline na seti 3-1 na kwĩgatĩra tigiti wa gũthaka finals. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere harĩ mĩaka 3 Kenya gũkorwo na timu ĩraingĩra ikereka rĩa finals. Ndeto ĩrĩa ĩkũngũĩrwo na njĩra nene nĩ kocha wa Junior Malkia Strikers nĩwe Jacqueline Barasa. Arĩ na mwĩhoko mũnene KCB nĩ megũkua gĩkombe rita rĩrĩ. Watakutana na hiyo Al Ahly na kachukua hiyo goal. I'm very sure naileta nyumbani na Pipeline hiyo bronze naona wakiileta nyumbani pia. DCI kwa mara yao ya kwanza kuwa kwa mashindano kama hayo wamejaribu sana. Kũringana na David Lungaho ũrĩa nĩ kocha wa tene wa Malkia Strikers augĩte timu ici cia muthako wa volleyball nĩ irabatara kũgacĩrithio makĩria nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia mĩaka yũkĩte. Kweli ni kwamba timu za Kenya zimeimarika, lakini bado tunahitaji msukumo zaidi ili tuweze kufikia viwango vile ambavyo Tunisia na Egypt wanacheza sasa. Hizo zao zimeimprove ya kutosha na watakaporudi hapa utaamini utakapona ligi ile itakuwa ngumu. Rungaho arauga KCB nĩ irabatara gũthaka na ũgĩ mũingĩ kĩng'ethanĩra na Al Ahly mbĩtĩka-inĩ yao ya finals. Timu za Arabu hiyo akili nyingi inahitajika tu. Bora akili iwe nyingi. Na vile nimeona KCB wamecheza kama wataweza kufanya service zao zio nzuri ziweze kuwashinda wale Arabu wako na nafasi kubwa sana ya kushinda, lakini kama watalegea kidogo upande wa mapokezi itakuwa ni ngumu sana kuwafika wale Arabu. Maana Waarabu najua mpango wao sasa watakuja na zile very tough targets, maana huwa wanakuwa vile timu za Kenya hucheza. Kũringana na kocha Jacqueline Barasa arauga timu na irabu cia Kenya nĩ ikoretwo na ũgondereru harĩ kwamũkĩra mũbira mbĩtĩka-inĩ cia volleyball. Na ũcio nĩ ũndũ KCB ĩbatiĩ gwĩkĩrĩra mũno mbere ya mbĩtĩka yao. Mambo ya reception kwa sababu ukiona kama Pipeline walikuwa na shida ya kureceive mpira na pia hizi timu zingine kama pia DCI iliwasumbua sana ilikuwa hiyo reception. So wakirudi nyumbani tuweze tu kuwekea maanani kwa sababu hata unapata kwa hii national team hata kama sisi kwa junior Malaysia hiyo shida ndio tuko nayo timu za Kenya. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tubo wa mathako kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina. Kuma Naikuru, president wa kĩama kĩa FKF bũrũri-inĩ Hussein Mohamed nĩ watongoretie ũjumbe wa bũrũri mũcemanio-inĩ wa CAF wa athagania mbĩtĩka cia AFCON mwaka wa 2027 rungu rwa mũtaratara wa pamoja bid mũciĩ-inĩ wa Kampala, Uganda. Ũmũthĩ ũkĩingĩra ndukũ ya kerĩ na ya mũthia. Kĩgomano gĩkĩ kĩrehete amwe aharĩrĩria mbĩtĩka ici kuma Kenya, Uganda na Tanzania. Muoroto mũnene arĩ kwĩhũra gabirũ harĩa meharĩrĩria makinyĩte. Ũyũ nĩ Hussein Mohamed. Today is a unique opportunity for us, an opportunity to showcase to the world what is possible, what East Africa can do, what Kenya, Uganda and Tanzania can deliver. For us, it is so important that we must now think beyond AFCON 2027. The fact that we are congregated here today is a testament to the seriousness and the importance of this event. As my brother President Magogo has alluded to, that this presents not an opportunity for Uganda or for Tanzania or for Kenya alone, but for the entire region and the continent of Africa. For the CAF team, we've seen your capacity. Na ja wa bũrũri itanya rĩa kĩrabu kĩa Arsenal kũmatha ikombe nya kĩmera gĩkĩ nĩ kĩhoretio ta mwaki wa thigara. Kuona rĩu nĩ akerĩ mũrũgamo-inĩ wa metha ya ligi nene Ngeretha EPL na pointi 70 arĩ thutha wa nyanake cia Manchester City kwanũra hwaĩ Burnley na bao ĩmwe gwa gĩbũgũ kĩharo-inĩ gĩa Turf Moor. Bao ĩno ya mũmwe gĩkunĩkwo nĩ mũthaki na mũgĩmu wa bao wa Erling Haaland ndagĩka-inĩ ya gatano na gũtiga anake aya a Pep Guardiola agacũmbĩrĩka metha maiganine pointi na the Gunners magĩtigithũkanio nĩ ũingĩ wa bao iria
iria mabungite. For Semenyo, ball back inside. Oh, what a save that is, Dubravka to push it onto the bar. That's Haaland away. Big chance here for Erling Haaland, driving through on goal and clips it in. Comfortable finish. And Erling Haaland has scored again. The opener inside 5 minutes. Kuhoca guku kwa Burnley gugithie na mbere kumathinekania riri ithano ria kwarurukio ngathi kimera giukite rithite na mbere kumakurira maitho. Bamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutarie njeta the Super Lady mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Kamarĩtwa njĩtagwo Faith, nyendete timu ya mũbira haha Mombasa, nyendete Bandari FC, and internationally I'm a Man U supporter. Andũ othe family-inĩ itũ othe masupportaga Man U. Ho kuma ndĩ mũnini kinyagia thaa ici nyendete Man U, and it still remains like that. I'm a Man U supporter by blood. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa Madako na Noro FM. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro Stoko erigana Wabateire maine Oikuruka mekuruine Ona kanotwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mwire uguo. Yes. Mwire etagwo mashabiki ma Arsenal ri. Ni haundu maraigua karugo keho ni undu wa gukorwo me. By the way tareke ngwira undu umwe andu aria mareciria ni mekuona kindu ni Man U na guti kindu mangiona matiri kindu matirari thiini wa Europa. Ngoja mari kiri number 15 last time. Matiri thiini wa Europa. Yes. Matiri thiini wa Champions League. Not interested. Matiri thiini wa FA. Yes. Matiri thiini wa Premier League. Yes. What do you mean? Mutire kuo kamwena mwena bashigana. Nweuga wega. Mwena bashigana. Nweuga wega muno. Muko namba gapi? Jeshi 001. Muko namba gapi? Tukirikia namba 10 itio. Ithano. Kimera githiru. Kiu kingi mwarikite shigana. Turioru. Inyanya. Mwaka uria mundu gwitwo Ferguson umagarie tuko vibaya. Bas. Lakini sasa mwaka uyu kimera giki itanya ria Manchester United na ni twamurire hatukiambiriria kimera giki gya 2025 2026. Tikindo mungiona. Ni kumatha kanya guthaka thini wa ligi ya Champions League kimera giukite. Ona gutiri handu mathabu maitu mari tucinde English Premier League gutiri handu mari. Mane atiriri. Na ona tondaga tuteterega kombe gaitu ga Carabao kana ka FA. Na mutiri kuo. Gukirema. Ithui at least una mwihoko tondu wa riri. Ithui at least una mwihoko. Stop it. Itanya ritu ria guthaka Champions League. Champe. Nironekanire 2026 2027. Ni hoturugamire koguo ithui haitu ni twachivite kiria twendaga inyue mweno rio. We wish you the very best. Ithui by kuma quadruple guka kindu gitagwo treble guka ni goja kuma turari double to turake na bado turi ho tukire ho turi thini wa UEFA Champions League tukacemania na andu megwitwo Atletico Madrid moto ya kuotea mbali na tukamahura na twina kindu gigwitwo Man City ru turangangana hau tutikanite na points tuhore Newcastle oi mwathadi tuhore timu igwitwo Fulham hedi hadu na gatithio Fulham West Ham tuhore timu ngetagwo Burnley tuhore Crystal Palace twikiro tutuike champions munegerio gikombe mutuike champions no nducio kenie mundu gwitwo Mary Hector ena birthday yake muthenya wa umuthi. Happy birthday Mary Hector na mashabiki wa Arsenal musikie bado mtu wa nyumbani. No reke ngwire mwathani makai ugikireka matukenerero ni thu citu ma gai thu citu ona one marona mati ni turona matirenda ikombe na Chelsea Chelsea marafutire coach wa by the way ndone mena coach hakuya tano Nige ke guthomera hatu kuria arama hundu
ndurite ati since 1912 ucio ri ucio ndari riri ucio ndari na itherũ reke ngwire mambire na mundu witagwo riri uyu ni Ancelotti mari na Ancelotti no uyu wetagwo atia uyu ha mwisho-ini uyu okay ucio hana tari Hans Flick hena Antonio Conte hari ungi wetagwo Mauricio hari Lampard hari ungi wetagwo ukoragwo kuria ligi nene ya Ngeretha etagwo Tuchel hari Graham Potter hari mundu wetagwo Pochettino hari Maresca hari uretagwo Royce karetagwo atia Liam Rosenia no tumabe na Liama tuhararukite na thutha 9 nendo ke coach keda mahana ta inyuruka mathekero na nyimu na coach 10 in 6 years maragerera ndira andu Chelsea atiriri kare haria maragerera Manchester twana kurwo hau twambiririo go tuthiite tucokete tugikora nginya 15 no ruo ni egegai interim ri auta kumateithia thini wa gucenjia cia tigara ithano makorwo makiridim na mamathe tu point twa ucoka thini wa kuhitaitanira Champions League kimera giukite it is not far too gone kwi kirabu gia Chelsea na Chelsea mambo yote sababu ndio tuli okuo na tutikuruto guthie tuko hapo tutakaa hapo mpaka dakika ya mwisho ginya mathafu maitu maingirane na twaga kuria tugakorwo ku Arsenal next year ona twaga kuria kama kawaida next season by the way tatiga nguria tiriri angikorwo tutiri aoru uguo murauga ri niki giatumire Man City makene marohie niki giatumire marohie matuhota angikorwo tutiri aoru uguo muragweta thina wanyu ni riri muri oru but mutikorwo na intention ya kuhotana tari huwa ni roni rora push for too much mocoka mukarekereria tajira tari roni rora andu acio marakenire Asemenyo agukena piu ni kuga atiriri timu yo ni noma zaidi ya noma kuna muratu tupati matunda ihinda ria Ngai muru ithe witu Abraham aretereire wira ucio wake miaka hakuhi 90 mwaru wa ithe witu Hana aretereire Hana areterera mwana wake ihinda iraihu ona we hau etereire muthuri kohalo taithie wetera gikombe miaka 22 timeiki Man City irakarite miaka 40 ciana cio ciarirwo ndio ni aciari miaka 40 miaka 30 niki kinyumu tigana ina ithwe wachane na sisi ona toka gucinda mutigane na ithwe wachane na sisi ndigai mungi wa mothe ucio ndoragio kiuria Witikithie mwendo wakwa kuri kiruru giakwa kiria njui gitikaniga no ni ndariganirwo ati ona kiundu maingira ndikiugaga kwa heri ndigumiriria mwendo wakwa tondu ndikioya kamba nikaba wendo ukihana ta maguta magari kana ngasi iria ya kuruga yathira kariviru okuni wathirire gwakwa no kihuka gia biu guteire ugururagia tutumbiria mbomboe mugo wako igi yo jororoko turaga kombora kario kuma jororoko kukanga tinda timboroa tulia mwali wa mbogwa pero nduri kukiinuka ngoro yakwa tiuga gabu ndewathire no giturukia tutingiona na ringi mwendo wakwa ni ucoka ukura wajamithagia wendo niki ndurekumaga thutha ikiarotete ta kiroto nikiacenjirie mbau no riu ni ndatukirirwo tondu turakarimo nikaba wendo ungihana ta maguta magari kana ngasi iria ya kuruga yathira kariviru okuni wathirire gwakwa no kihuka gia biu ndiguteire ugururagia titumbĩrĩa mbũmbũĩ Karisi Majeki ũrĩa kĩnyũmba mũndũ wa muthoni angĩkorwo nĩ kũhika waikire nahoe mũno nyone mwanake ũrĩa wakũhikirie nĩguo hote kũmenya wega kĩrĩa we wandigĩire ningĩ maitũria ũhoro waku ndikanage wakuga korwo nĩ niĩ ndathire wendo nĩkĩagarũranirie nĩũtue
gũtirĩ kĩndũ kĩngĩcenjio kana kĩngĩongererwo. Mũndũ kwenda gũtangĩ mwenda ũcio nĩ ũgwati mũnene, na ũcio nĩ uge wa Ngai na ndingĩmũria kĩũria. Nĩ kaba wendo ũngĩhana ta maguta ma ngari kana ngasi ĩrĩa ya kũruga yathira ũkaririru. Waku nĩ wathirire gwakwa no kĩhuka gĩa biũ, gĩgũtĩire ũngururagia atĩ tumbĩ rĩa mbũmbũĩ. Kaba ũngĩanjĩrĩte baby ndikinyĩtie kĩrathi, andũ reke tũmenyerane ũcoke wĩtue ndũ njũĩ. Cira wa wendo ndũrĩ mũico no Ngai ũĩ wega, mweri mwega geraga kwangĩa tokorwo ndwarĩ wakwa. Wĩtĩkĩtie mwendo wakwa kũrĩ kĩruru gĩakwa, kĩrĩa njũĩ gĩtikaniga no nĩ ndariganĩirwo. Ona kĩondu mahingĩra nĩkiugaga kwaheri, nĩumĩrĩria mwendo wakwa tondũ ndingĩoya kamba. Nĩ kaba wendo ũngĩhana ta maguta ma ngari kana ngasi ĩrĩa ya kũruga yathira ũkaririru. Waku nĩ wathirire gwakwa no kĩhuka gĩa biũ, gĩgũtĩire ũngururagia atĩ tumbĩ rĩa mbũmbũĩ. Wendo ngĩrĩ maguta-rĩ ndũngĩtũraga kĩnyuĩro. Magua gĩthĩria tata mũthoni na waithĩra gaitũ. Kirogo toothpick nĩ thaa inya ĩtigĩtie ndagĩka inyanya. Ndũmĩrĩri ici iroka haha cia ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa njohi, na ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa njohi we Jeff, okay, I have it now. Mambo Jeff, confirmation no nywire njohi. Yes, nimesema hospitali zote Murang'a County mama apewe bima ya kujifungua watoto bila malipo. Jeff murefu umwe arekirwo maena thakame kagema kunywa tekũrĩa Ngai. It's unbelievable. Morning Jeff, itatumalizia watoto wazee hata wa mama all Rongai wa Gitao Center. Kuna ndugu yangu akiamuka ni pombe tu kutoka asubuhi mpaka jioni. Kazi yake ni kupora bibi usiku na mchana na kuzipeleka kwa pombe. Pombe Kenya itangazwe kama ugonjwa sumu. Jeff, mimi nimesema youth wanajiingiza kwa pombe na ndio itawaharibu. Ni Jeff Thakira Nserwa Kajoni Esther. Jeff, nimesema youth wanaojiingiza, tafadhali malizeni pombe, vijana watakwisha. Ni horoyo wajo ya gani urahire githina kingi muno. Gugucokera karogana kau orege gukoretwo kwina mathina ma unyui wa njohi. Mwanake woe kana muiritu woe, mundu wari muthomu, mundu wari na future, waroraga muturire wake ukauga mwanake oni agakorwo ekindu maica-ini ma hau thutha. Ugacoka gokira one day one time ukaigwa kuhurira thimu, hello, kwendaga ujikie ciringi 200 thie ngeke kaundu. No madakwira mbeca icio ndari kaundu athie gwika, athie kuinywa makombe. Na ni andu aria ukoragwo tu na mwihoko nao nio maragerera kahinda gaka. Niki kurathi na mbere, hari muthuri ndaria nake wetagwo murata wako muno wetagwo Wambugu ari na thina wa unyui wa njohi. Na riu natwandikira hetagwo Wambugu wa Kahora. Most of the people suffering from drug addiction disorder become pathological liars to maintain their addiction. The effects of these lies is shame and guilt, and the cycle continues. Wambugu wa Kahora kuma kundu gwitwo Nyahururu. Icio nĩ ndũmĩrĩri iria cirathi na mbere na gũtukinyĩra moja kwa moja kũrĩa kwa 22989. Na tondũ wakarĩde mũkinyure wakarĩde. Good morning. Morning. Good to see you, boss. Good morning. How are you? Dithayo. Ani ndairie mwaki. Oh. Eni. Okay. Ndigithayo guthukuma. Ndigithayo kia job. You see, nona andu araingĩ onaga mari extreme urevi-inĩ kana ũhũthĩri wa ndawa cia kũrevia. Most of them makoragwo me genius. Yani nyota yoyagĩrwo o harĩa ĩritũhĩire. Nĩ hinya mũno ũkore mũndũ ũtarĩ na kĩoneki, mũndũ ũtarĩ na maũndũ maingĩ aingĩrĩire ũhũthĩri-inĩ wa njohi kũhĩtũkia
kana ndawa cia kurevia nini njiguaga tha nyingi muno he mwanake murata wakwa Mondoi na nä andutagira wira tene nä acokire agithie nä athire guciathire South Africa nä arä na ihinda iritå muno akigeria kwĩyeherania na addiction arĩ mwanake mũũgĩ mũno maũndũ megiĩ social media maũndũ megiĩ technology arĩ mwanake mũũgĩ mũno ona ũngĩkora nginya arimũ arĩa rĩngĩ mũndũ anyuaga excess ũkoraga nginya nĩ arimũ a sciences subject iria nditũ na makoragwo me ogĩ biũ ũkoraga nginya mawakiri na mandagĩtarĩ karĩ thirĩ ũrĩkũ tũrĩhaga ngai ciana citũ ciothe atumia mamamwire na gũciara ciana icio cream ya society nĩo makoragwo maingĩrĩire ũhũthĩri wa nyamũ icio I don't know what happened niko ithanga wa gwitũ tugaga nĩ korogwo Jeff nĩ thĩna wa Njohi nĩ thĩna wa gĩkuũ warĩ wakwa nĩ nderebathagia Jeff okay ũhoro ũyũ wa Njohi anga nĩ na irathio tarĩu tũrahana mheshimiwa wa nĩ mheshimiwa wa Sabina Wachege na aragweta arauga kwa Njohi irabu ihetwo kwendia mathaa 24 hours operating jirigite kugena karogano kage ka mwanake da save handwe nake ucio anetwo ngiri 124 athi ari school fees nake akiuga atiriri hekate mwaka getako gatege akiobokia gatege so thina witu tuigirire either called gambler ni alcoholic anyway gaima tuigwire tha muthe ni ndaigua anyway karibu sana Kamode Simeoni wewe nie kurathi atia niko wega muno America ri America irabu nĩ cikoragwo ciĩ hingũre no citikoragwo na andũ aingĩ irabu America mũndũ ekoraga eika nĩ nĩkĩ because people are working andũ me busy so na ti oro atĩ na kuga atĩ Njohi nĩ njĩtĩkĩ so nĩ rĩrĩa wathiĩte nĩrĩa wonire ũguo no nyanaga haha wakarĩndĩ muthuri umwe ri muthuri umwe tutagutira tukianira gikaro he muthuri umwe tutagutira tukianira gikaro giki riu ri amuhunjia karugama uhunjia horo wa Ngai akiuga ni iguaga America uria kuhana ndari athi ri muthuri na ni kwa ina harambe muthuri ucio ni wana kuu the country arugama akimwira atiriri hunjia ni watuhitiria muno watindo gituhe horo wa kundu tare wathi ugituteagira mathaa guku ungitwirie turugame tugutariria America kuhana atia ugire wenda kugatia boss ugire yo tindo kutigara ngiriri vai nawe no de mano rare tondu Jeff nĩ athiĩte America bore nĩ waingĩoririe nda kuga nĩ waingĩoririe ri boss okay ana cia America na arĩa mathiĩte matiraria cia kuihana akioria na kutika hoke keji no ririo rimwe akioria atiriri muthuri ucio akioria atiriri muhunjia reverend ukugite thina wanyu ni wa mbia cigana rwe rumenye rwa kihana karugano kanigetha mbia ciume ndiwe kande ati muhunjia ni ongagerera kio ona ageni na jiri kake marigo he umuthe achanga nginya kuhunjia by the way hari maundu meri mahanikaga hindi ria tariu kanitha ire ikiroga maundu ma bishop hindi bishop aracera ri ni gukoragwo na energy kwina life kwina life ndukuna ni marerekia piu ni marahoya nginya makamwe makahoya na thiomi na kwaya magekira uniform mate magathioma bishop bishop weko na makaina muno na kwa matinaga riu ri hindi kwina harambiri muhunjia ni ahunjagia piu kona ai na gakonia the importance of giving ai atiriri muhunjia uyu nowe riu ri akiwa tuma na thina muingi no wa 800 muthuri ucio akiuga ati tathie ngari ni urehere bus ciata riu hau andu makiruma induke andu makiruma tigage mundu ungi ukurita makiruma induke na wewe hao wewe na muro ithe witu ri ukihana horo wa America ri wendo nyua Njohi ti America ndure wathi America
Ndeto icio ũraciheana cia nginyanĩrio na kwĩna andũ mathiĩte ara nĩ mahoreire mũrata kwa America wĩtagwo Bethu nĩwe ũnjĩra tigana na mũrata rĩu tuna Jeff nokoro harĩ mũthuri wĩrĩgĩte gũtũhenia gwitũ gĩcagi na twamwĩkĩire harambĩ atĩ athiĩ South atĩ athiĩ America rĩu niĩ ngĩkiuma haha ngĩthiĩ South Africa mũthenya ũmwe nikaona ule mũndũ na mũjua amukoria kũu enye mwe akoragwo the United States of America Durban amukoria Durban aka mũndũ nĩ ũgathiĩ ngai mũthiri akuo nawe bye bye nĩ thainya mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa nĩ akomithĩtie thirikari ya ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ũndũ wa wagarari wa ihoto cia ũmũndũ akĩaria tabarĩra-inĩ ya Hagaria. Karũa oigĩte thirikari ĩno ya gatano nĩ icũngĩrĩire ciĩko nyingĩ cia njũragano cia andũ matarĩ no cuke na iria ikuruhanĩtio nĩ borithi. Augĩte honge cia ũgitĩri ciagĩrĩire gũthingatithia watho na kĩhoto ona hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano ĩrathiĩ na mbere no ti kũhũthĩra hinya na njĩra ya kũhũra andũ rithathi kiundutho. Mũtongoria ũcio ningĩ nĩ amenereirie arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa gũtheremia ciĩko cia ngukumio hamwe na wagarari wa watho. Tariu empu muthenya uria ungi kuria mbere kurarathirwe ciana igiri na andu ni kunegena maranegena ni uria thibitari ithukite na ni mwikaga wega memerekia muratwoni uria thibitari ewe bana ciana icwira kwira kitungiuria okuria kiboto kiao kai tutengoro ni mega na turenda makue tondu thirikari ino kuma ingira ni uragite andu makiria 500 kiholera Neo ni report ya Human Rights Organization. Ungitara kuma vede ya maandamano ma Azimio. Aramatongoragua ni mutigaire Raila 2023. Toke Gen Z protest 2024. Toke makubusho ma 2025 na sabasaba. Na aria maroragwo muthenya ni honge cia thirikari nginya Kenya Wildlife Service. Andu acio ni makiria 500 no gukorwo mangitarwo wega. No mathi makiria. Tondu tuteta rengi na rengi. Tutire twamenya kware gukoragitwo andu egana. Tondu mirire yarutirwe ya atumia thiine wa damu yari 42 na thirikari ikigiria kurorekana kwi mange matigara. Mundu ekwonania ndena bata no turo wa mu Kenya daratabarira maundu ma githomo ma thibitari na ni arakuraga uramuthikiriria niki. Ajumbe bunge-inĩ ya Laikipia nĩ mahinyĩrĩirie arũgamĩrĩria wodi ciothe mathukĩrwo kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra mao. Maroiga bunge nĩo mathugundire njama na magĩtunyũkithio ũigĩrĩrĩki wa kũgaya kĩgĩna gĩa gĩthomo kana basarĩ nĩ ũndũ wa ũcindani wa kĩũteti-inĩ Gĩthui wa Wairimũ ũrahinyia ũhoro ũyũ. MCA a Laikipia nĩ mateteire basarĩ cia kaunti makiuga nĩ aciari aingĩ makoragwo macirorete igũrũ nĩguo mahote gũtũngania mũrigo wa kũrĩha bithi. Ũyũ nĩ MCA wa Marumanet Simon Kanyuto na mũrunawe wa Igwa Mĩtĩ Irene Wacuka. Wakati tunapata mzozo ati kwamba mbunge tu ndiye anastahili kupeana basari, wale wanafunzi tunasaidia, hatusaidii wanafunzi wa kutoka nje, tunasaidia wale wanafunzi ambao wanasaidia wako kwa mashinani kwetu, na mara nyingi sisi ndio tunaishi na wananchi pale mashinani. Tunajua changamoto zenye ziko. Nataka kuomba Mheshimiwa Rais, hao wabunge wake waambie wawashane. Tu hao wako na pesa yao. Walikuwa nakataa hii pesa tungepeana mapema. Lakini wanataka kuona kama sisi MCS tukipeana tutaruka hao. Sisi hatuna haja na viti ya wabunge. Maugite ona kĩgĩna kĩrĩa kaunti iheagwo kĩa basarĩ gĩtiganaga, ũguo mekoraga makirenga budget cia honge itiganĩte cia thirikari nĩguo kũhe arutwo aingĩ uria mangihota. Kila department tunaenda tukikatakata, ya government tunakata kila mahali ili tuhakikishe kwamba tumepea wanafunzi yetu elimu ambao ni bora, kwa sababu elimu tumejua ndio itasaidia wananchi wa Laikipia. Mokiriria bunge ni kugeria kuregana na basarĩ ici cia kaunti. Wabunge wetu muache kujipenda.